Ria kiundu gitu kina kindu tugutamburukagiria guoko niguo onawe ukenanire na ithue na nikio twitaga mucii wa tuginotana tugikungwira miaka 23 kuma riria twambiriirio memerekia witu turacokia ngatho cia mwanya kuri Ngai niwe utotithitie gutuma mwaki wa mwanya uthie na mbere gwakana na nduhore. Ningi ngatho ingi ikinyire aramati a ceceni ya Inoro FM ni uramati wao wa mwanya na ningi we muthikiriria witu uria wamukagira umemerekia witu ukawiyukia na gitio. Ngai wa muoyo wa kurathime na arathime Inoro FM hindi no turakungwira Inoro FM at 23 Inoro ceceni hakuhe nawe. Nibindi tura celebrate miaka 23 kuma Inoro yambiriirie. Uyu ni patron wa mashabiki ma Inoro Kenya na diaspora Dr. Muriithi wa Kang'ara HSC OGW. Tucokerie Ngai ngatho ni undu wa Inoro gutuba Inoro na tucokerie Dr. SK Macharia na Mrs. Macharia ngatho nyingi muno nondu wa kwambiriria Royal Media Services. Inoro riu tura celebrate miaka 23 ni thomithitie andu aingi muno biashara demokrasia ya bururi andu makamenya haki ciao bonjoria aini othe gukuria koguo tuikoro twi bau na tukoro twi thiine wa Inoro na ithuothe bau Ngai atuteithie ateithie Inoro na rithereme kwikira ni ithuothe number 1 Kenya yothe Inoro na mashabiki turumie Inoro na Inoro bau ni buturi na mutikoma Inoro ceceni hakuhe nawe Inoro FM muge ni mutare ceceni hakuhe nawe. Iguyo ni tonyitane kiabio atari itheru kano nako karaguthwo niko yuria gekwigita nituraimire Misiri twerekeire Kanani kaiko niroriru ona mbere yaku kawe none kumena gwalendwa kamenwa tu muthamaki gagirwo bu thutha-ini akoigirwo ngemi aririri yakae aririri gikuyu tutiecoka Misiri nyumba wajagio maene yenyene doti komeno temene kamuinge kwa ya bandiri ikoyo geleno kimwe tiga kya muserithanio ndugeriane ne borori ne ya mubidiri itheru ole komena gwalendwa kamenwa tu muthamaki gagirwo bu thutha-ini akoigirwo ngemi aririri yakae aririri gikuyu tutiecoka Misiri ne tore okwo na toikia maitho kabere tweciria kuria tumite na kuria turaturaga turiganirwo ni ciama turiganirwo ni ndini ira gitugayanagia kiroto kirotoma turi kumena gwalendwa kamenwa tu muthamaki gagirwo bu thutha-ini akoigirwo ngemi aririri yakae aririri gikuyu tutiecoka Misiri menya tene o hariku torare agaro iteki tokionagio matanuko ario ndogwenda mumenye otire no nyoneriko ere aga muguruki na ndagiragia ndumendie ore komena gwalendwa kamenwa tu muthamaki gagirwo bu thutha-ini akoigirwo ngemi aririri yakae aririri gikuyu tutiecoka Misiri
Gikuyu ni mwisanure Weru wenda gambe ya yu Ono mothe wina menyo Nialeonera umithio Irikana ngerekano Eile tu aria marioki Na waria ke maria kigu Makioya na maguta Noli kumena walendwa Amenwa kamenwa tu Mutha makiyagirwa mbu Thugainia kujirwa kemini Aririri Ivanoe Aririri Siakae Aririri Gikuyu tutiesoka Misiri Akibidire muteti Na andokire kugamba Niendaga gugituirio Ya utagukorwo na ndu Nikurĩrĩra bururi Nikurĩrĩra Gikuyu Ruo rũrĩaga mwene Tutigacokio Misiri No nikumena gwalendwa Amenwa kamenwa tuhu Muthamaki nyagĩrwo mbu Thutha-inĩ akũiyĩrwo kemini Aririri Iganoe Aririri Siakae Aririri Gikuyu tutiecoka Misiri aya rwimbo rwega muno rwa Makivi James Gikuyu tunyitane noguo ni kuga tunyitane ni undu wa wagiriru wa mundu wothe wa Mukenya wothe wa muikari wothe wa gitaru kia Mount Kenya ni rwimbo rwega ati ni kumenagwo mundu uri coka kwendwo muthamaki ni gwagirwo mbu gacoka akaugirwo ngemi muthenya wa muthe twenda kurora uritu wa githurano kia Ol Kalou githurano kinini kia Ol Kalou ni kirathingithirie uteti wa bururi na njira nene na muno makirio na uteti wa gitaru kia Mount Kenya na kuringana na thathori matiganite ya kiuteti marambi kuga ino ni dress rehearsal ya 2027 ati uguo niguo gwakorwo ndioi hihi nie kana uguo niguo monera waku hana no ni turonire uhotani uria candidate wa kiama kia DCP kama ugo thora ndikithirie thiini wa githurano kiu na kura 35,000 na 440 against candidate wa thirikari kana wa kiama kia UDA Muchina Wanyaga uria urandikithirie kura 5,450 ni ngurani nene muno noguo hau niho haroka ukona nima utati ni uthingithite kana ndama iria cirareirwo andu ni mekwambia kwarira weru na ni turonire ona mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi wa Gachagua agitamburukie guoko kuri munini wa president Professor Kithure Kindiki na rera jeshi yake tige kwamba kumwanura for now nigetha ndagakorwo mwana uria ungi naguo ni aranyarirwo nigetha angicire gucoka na mucii manyitane matuike kirima kimwe no mahote kurutirane wira na turona nake Kindiki agiukirira minister wa tungata wa muingi Joyfrey Ruku ukoretwo akihunjia nyamukano ya kirima gatagati ka west na east na rauga uguo tiguo kungithie kirima giturite kiri hamwe andu a Mount Kenya maturite mari hamwe na riu ti hindi gutuika ati ni megutigithanio na muthenya wa muthe turi na ageni abatare megututeithia gukorwo tugitaukirwo ni ndeto yegi uteti wa Mount Kenya na hihi ni message iri kwiratumiro kuria Karau thutha wa maumirira maria marakireho ma githurano kinini kuria kama ugothora kiyukirio hotani Mheshimiwa Pragia Muthoni ni areketie gukinya uyu ari MC wa guthuro kuria kaunti ya Murang'a ni muteti ni muthathauri wa maundu megi uteti na toguo tu akoragwo ari deacon wa kanitha uguo hau ni hokagira siasa safi tondu tugaga andu aya makoragwo na na uigiririku mangia kuingirwo uteti-ini mundu uga uteti we na giko gutire hindi ugathira giko uguo nikio kuona ona Pragia ni yumiritie akoretwo ari mutongoria thiini wa gisiasa na kidini na kauga ni arenda na gutongorio na makiria na hau igaiguru nigetha agakorwo mugambo wake ugikinya haraya gukira hare hihi wana korwo ugikinya oho turi na ndagitari David Gitahi ndireriga guku ndatuikite ndagitari ni gutwira aratuikire ndagitari ri na ni turatanya ndagitari Peter Mbae nake ne gukorwo agikinya nigetha tucire maundu maya megie maumirira ma kuria Ol Kalou na mena effect iriku kuri uteti wa bururi na uteti wa gitaru kia Mount Kenya ndo mbere yo bodo gwitwo Gordon
tumenyithia andu kuria gwa cheza ri kwina mbia kuri na mbeca ciao na mundu arahinya star 779 hash waingira kuo angikorwo uri mugeni ni hindi uraingira rita ria mbere ni ugucagura ceceni ya Inoro FM warikia gucagura ceceni ya Inoro FM ri kuria gwa cheza box ukore mathanduku mana meri mena mbeca meri matire no ucagure ithanduku ro riothe itha ri mbeca kana ritire ni tondu we ukuingira kuria ukuyandikithia kugera star 779 hash ndina ciringi 10,000 ciaku na ithano gukorwo ngiheana oguo tutanye hihi mundu uri gukorwo ingirite na draw ikwo ni namba yake ikumira na muthuri gwitwo ndagitari Peter Bayaranjira ni gukaroka ari akwamite handu hanini ni gukorwo agikinya ndaikoro yothe ni njui nderigite mena na Nairobi atu kuma mahotana kuria olokalauri nderigite guka utuhe horo na ni ndakimenya ni gwikinya nigetha manyitane na ndagitari ungi David Gitahi na Pragia Muthoni tu ne composition yo ni njega muno ni njega fiu so mundu urabatara mbeca ningire kure gwa cheza star 779 hash ndina ciringi 15 ageni ako ndarikia kumanyita ogeni ni tukuya gafriki kanini njetha muhotani kana njetha mundu uria tuguheo namba yake ndeka draw ya bonathi ni cheza ndimu nengera ciringi 15 ageni ako karibuni sana na tondu kwiragwo muriganio ni uri thari Pragia tukwambiriria nawe geithie muthikiriria na ugitamburukia wega. Thank you muno muthikiriria marito makwa njitagwo Pelagia Muthoni kana Pragia Pragia ni rurira juga Pragia riokire ria kwagirie na kibindi kiria gitagwo gia Kukumbagia gwikoro kwina Pragia buki na hau niho andu makire makiona ritwa riakwa no ri nyihio makienje kujita Pragia na ndimuhuraniri wa giti thini wa Murang'a kia Maitwa county kana nikio gitagwo kia Umanep thini wa Murang'a ndio kuhiriria kau nigetha andu a Murang'a maikuigwe wega na Kenya kia makiakwa ni kia DCP ni tutugaga Skiza ground amunene wakwa ni Rigathi wa Gachagua uguo ni mura harariria andu kuria Karau Hindi turahararia andu Karau na gutirari kuhuthu murambite hema kuu turambite hema kuo no tutinaikara muno ni ndiikarire muno kuo na no ni ndaikarire 2 weeks ciumia igiri 2 weeks 3 nini ni 14 days na ni ndacerangite o kuu ngiuriagiriria ngirora uria kurathi na mbere na ni mangona gutiari kuhuthu aca gutiari kuhuthu kuringana uria maundu mari ri gutiari kuhuthu no tugaicokeria Ngai ngatho tondu maumirira ni monanirie ati no andu no mahotane ona matari kindu. Okay. Asante. Bwana David. Yes. Karibu sana geithie muthikiriria na witamburukio wega. Ndaigua wina ngufia ngi utari nayo the last time wari haha. Riu ningomba ngeithie andu a bururi uyu witu haria hothe maratuthikiriria na ndimacokeria ngatho ni gukorwo marugamite ona gwikuritu tondu ti kwega no ni tuyumitie ta mwana wa kahi nigetha ndumeria ibere ri to nginya tugitindikana nayo nginya tukione otheri niguo na hu ni ho turi twina Madam Pragia ni turera ruriri tuyumie hamarito makwa hihi uri utakinjui kana utari kuhindi wengi njitagwo ndagitari David Gitahi na nindaigua woria ndatwikire ndagitari atia ndietigite ndagitari ni ngoretwo na ihinda riraihu muno ria gukorwo ndi college kana ndi university itagwo Global University of South Africa na ni ngoretwo ngifuata course ya ubaciriri wa maundu ma wonjoria tumitaga business administration na thutha wa miaka mugwanja na ri Ngai arakindana na gukorwo ngitwo ndagitari mweri wetano mama miaka mingi uguo ni no menya riu riria we muciari we no teti we na biashara maundu macio moka makro magikuhe gathina kidogo no nginya wiganie no nawe ni uranyenda guku handu hangorwo ndi kirathi tondu hindi ngi wanjitire ndari na dissertations no riu no turagitindika ro kahora good koguo Ngai kurau na maundu macio mweri 6 na Ngai agikindana na gukorwo ngitwo ndagitari koguo na tondu bururi uyu witu ni wa wonjoria uyu wa Mugikuyu riu ni nguhota kuheana consultations
kwĩ mũndũ wothe wĩna wonjoria o wothe enaguo koguo manjethe. Good. Gwĩciria nĩ ndĩkũhe namba ciakwa ũmatangathĩre. Nĩ ngũmatangathĩra ona he kĩũria ndĩkũria kĩa wonjoria ĩthiĩ no ũrĩtũcokeria. We ndũrĩ gĩturo wendaga? Pragia nĩ rĩrĩa nĩendaga kũrũgama kũrĩa Mũrang'a. Niĩ ndĩna gĩturwa ndĩrirĩirie na nĩ gĩtĩ kĩa mũmbunge wa kũrĩa gwitũ Nyandarua Kinangop, tondũ kahinda-inĩ gaka mũmbunge witũ ũrĩa twathurire hĩndĩ ĩyo ĩngĩ-rĩ nĩ arambĩte kũrĩra kũrĩa Karau na ndarĩ aracoka, na ona tũtirenda gũkĩmwetha tondũ o rĩrĩa akiugire yes kwĩ finance bill ya 2024-rĩ mweri 24 June andũ aitũ nĩ mamũregire magĩkĩnjĩra gĩtahi we nĩwe tuonaga kũrĩa Nairobi na nĩwe njamba ya rũrĩrĩ gũkũ ũka nĩ tũgũkũhe gĩtĩ ũtũtongoria. Koguo andũ a Kinangobu ndĩmahe assurance ndĩ tayari na thauti cianyu nĩ ndĩciguĩte o ta ũrĩa mwathani ekũrĩa matu-inĩ aiguire kĩrĩro gĩa ciana ciake na akiuga nĩ njugĩte na nĩ njũkĩte na nĩ moĩ ndĩkuo tondũ ndĩrarĩ kuo. Mwana Pragia kana wewe mwana ũrĩkũ? Niĩ ngoretwo ndĩ kĩama kĩa Jubilee tondũ ũcio nĩguo ũma. Ũthamĩte kuma rĩu hĩndĩ ya Olkarau kana ndũthamĩte? Ona ndithamĩte. Ona ndithamĩte. Ũrĩ mũrakirĩrĩria Kichapo? Rĩu-rĩ ũhoro wa gũthurwo takoyo na igũrũ nĩ tondũ hau nĩ hena ki. Ũhoro wa gĩthurano-rĩ nĩ ũkorwo ũkĩringana na mũndũ binafsi. Tondũ ithuĩ ta kĩama gitũ kĩa Jubilee information ĩrĩa ndĩnayo current nĩ atĩ mũrũĩri wa gĩtĩ kĩu gitũ ithuĩ ta kĩama nĩ aheirwo ũteithio ũrĩa wothe angĩbatara. No hihi andũ a Karau-rĩ magĩkĩona hinda kĩagĩrĩire na ti kuona ndagĩrĩ hihi no ko nĩ mwena ũrĩa arĩ kana ti ũhoro na mwena wĩ sawa, ti ũhoro na mwena tondũ tarĩ ũngĩkĩrora gwitũ Kinangobu-rĩ na Olkarau ĩyo-rĩ we went against the wind of the UDA that time na tũgĩkorwo twĩna gĩtĩ kĩa Jubilee gwitũ Kinangobu na Olkarau. Hau nĩho kĩũria gĩakũgĩra gĩturo kĩu kĩarĩ kĩanyu. No gĩtahi mũtanakĩihũrio na merĩ. No mũmenye atĩrĩrĩ onakorwo tũtinaihũrio na merĩ-rĩ ũmenye ti kĩama gĩthuragwo nĩ mũndũ ũthuragwo. Koguo mũrũĩrĩri witũ wa gĩtĩ kĩrĩa-rĩ thutha wa kũheo ũteithio ũrĩa wothe niĩ njũĩ aheirwo nĩ kĩama-rĩ ngwĩciria andũ a Karau nĩ monire ihinda gĩkinyĩtie na ngwĩciria andũ acio mamũheire 180 icio kura nĩcio ahotire kũgan na nĩ njega. Ndũrona tarĩ kĩhuhũkanio gĩa kĩũteti kĩa rangi wa ngirini gĩrokire kĩra mũ disadvantage, yani kĩra mũiga siasa nĩ irĩ dynamics nyingĩ including what you are telling us today. Kĩhuhũkanio kĩu-rĩ kĩrĩ o kuo na no ta kĩrĩa gĩokĩte hĩndĩ ya UDA versus Jubilee and the Azimio and others. Na rita rĩrĩ-rĩ kĩratũ disadvantage whereas last time-rĩ nĩ twakorirwo tũkĩhota gũkonga. By the way thĩinĩ wa Nyandarua gatagatĩ ka mbunge 5 ona kwĩna wave ya UDA 2022 ambunge erĩ mathurwo na kĩama kĩa Jubilee. So kĩarĩ strong then tondũ andũ-rĩ Nyandarua-rĩ nĩ moĩ andũ arĩa marenda matikuoka kwenderio mũndũ nĩ kĩama. Twĩ ciana ciciarĩirwo kũu aciari aitũ nĩ matũĩ, our brothers and sisters nĩ matũĩ, relatives na mũingĩ wa Nyandarua nĩ ũtũĩ tondũ ciana icio arĩa marathura no mũthĩ-rĩ nĩ atũthomete nacio mathukuru kũrĩa. Koguo nĩ moĩ gĩtahi na nĩ moĩ ũcio ũngĩ na nĩ moĩ ũcio ũngĩ. Koguo makiuga tũrenda gĩtahi-rĩ matirenda kũmenya gĩtahi kana ũkĩte na rangi ndune kana ya green kana ya blue. Onakorwo nĩ tũgwĩkĩra kĩũndũ kĩrĩa gĩa kuga atĩ kwĩna kĩhuhũkanio-rĩ na nĩ kĩega kĩhuhũkanio gĩkĩ tũtirakĩmena tondũ agenda itũ tũrĩ ithuothe-rĩ Kasongo must go. Kana tia Pragia nĩ one term tũka kũrĩ we rĩu harafu karĩa tũ mũrekire mũrahota kũhota candidate wa thirikari mũramunanĩra ndiune maita 7 kana maita maigana nĩ thiriri kwĩno mwĩnayo na hihi nĩ statement ĩrĩkũ we wĩta mũteti na mũtongoria ũngiuga maumĩrĩra ma gĩthurano kĩa Olkarau ĩratũmire kũrĩ ũteti wa gĩtarũ kĩa Mount Kenya na kũrĩ ũteti wa bũrũri wa Kenya at large? Nĩ nguĩte Jeff atĩ nĩ ndĩrarĩ Karau na nĩ ndaikarire 14 days na nĩ wiki igĩrĩ na niĩ ndiaumire Karau kũrĩ andũ twatũmĩtwo nao na mathiaga rĩngĩ thikũ igĩrĩ magacoka Mũrang'a
kana ona amwe magakorwo hi mundu athire agicoka agiuka muthenya wa mwiso ĩ no ni ndathire throughout na ni nda observe maundu maingi na ndenda kuga one ona thiu tugithie ni twari na guoya tondu hindi iria gwatuikire kwina githurano ithu ni twa expectaga ati opposition yothe ikuruta mundu umwe ni makwa agree marute mundu umwe tunyitane DCP na Jubilee na ciama icio ingi cire thiine wa mung'ethaniro nigetha against the UDA candidate no riria tuonire othe ni maruta candidate ni twamakire to tuonaga kura ici ni kuganwo muno na tugithie ni twari na guoyo ucio na tugicoka ni tuonaga maendeleo maria meketwo kuo na twagithomaga ngathi na tugakirwo kuo ni twathiite twina guoya ria wagatatu umenye candidate witu ndari mbeca ona ni mu mucangitheirie mbeca ni aginya ruginya kinyururio na agitucokora na agikorwo ni ginya ni marongania mbeca ati nigetha agurirwo thuti na twathii ni twakorire ni makamau ethi muno koguo hindi ya twathire ni ithuĩ twathire na tukithie tugikora amethu Senator Methu kana gitungati 001 Kenya Ndarwa ni marutite wira muno na ni turamacokeria ngatho mena Wanjiku wa Muhia ni marutite wira fiu tondu ni magikoretwo kuo mahinda manene ithuĩ no kumajoin twamajoinire na tuikora uria mabangite na no twacemanagia na musafara wa andu a Jubilee na tugakenanira muno tondu gutiari undu ona rimwe no akoraga mena ngufia cia green o magikira mundu wao campaign andu acio tutirare na thina ona hanini no ni ndenda kuga andu acio a Nyandarua akarau ni marahetwo indo fiu indo marari nacio na agikora andu mwe ndirakenire ni atiriri barabara ni njake kaba kwaria ma ihinda riu ria campaign ni njake ni njake barabara ni ndirakeni tondu ndeuga ona githurano gia thirari barabara nduri no ciatigwo igutigwo hau barabara ciatigwo tugicoka tugikigwa mena meri tutaruni twikuo tugituona na waria na andu acio kaigwa ni ma indo ni mahetwo tondu gutikiri kindu batahetwo kuringana na nginya gas na matrethi mari na gasi na ugaciona na magakuonia ona hena mutumia ndathire gwake ngikora akinjira ino gasi ndiraheirwo ino irahetwo muiritu wakwa ire nari na mena ithatu aya marai na ithatu nyumba na gacoka akanjira matresi mena 4 mirigitia nga mena 5 ngiona mekorera ng'ombe nginya iratu mena cio no ni ndamuragia atiriri na mwina mutigarurukite no mutumia ucio anjirire atiriri ona manginjakira nyumba ona tiga ici maratuhe ona manginjakira nyumba tugacagura Kamau tundu maramenya indo ici ni cigigo iguretwo na igoti ria muingi so no ciao harafu na ni mamenyaga atiriri ne kuo marauo nigetha macagure mundu different kuringana no na riu maundu maya matiatũire kuo uria atiriri ati ni continuation ya maendeleo ni monaga ni maendeleo marehwo nigetha mawinwo ngoro ciao nigetha macagure mundu uria matendaga koguo ngakiuga andu akarau ni maratubundithiria ati no mureherwo indo ona no mwirwo njira nino no mukimenya ngoro cia nyuitire hau na makaga kugarurwo ni indo undu cio tondu ni twamoragia ni undu cio ni urabundithirio nani ati andu aitu no metikire guthi gacira karia makwenda karia matuite no macagure mundu uria marenda ari kindu kana atari no marugame nake na maugiyo niwe turenda gutari kuringiririo na gutari kiria maheo na gutari indo iria mereirwo kana gacira karia maroretio na no marugame na mauge uyu niwe turenda na niwe tugucagura na undu cio ni uratubundithirie muno harafu ona undu uyu wa kuga ati ni maguikia kura na marangire undu kageni muno undu cio kiri mugeni undu cio ni mugeni na magaikara na makarangira kura ciao koguo no nyende ikono twibundithio undu ucio turani from them tuthome kuma kurio tuge ni mani tugaikia kura no tutikagarurwo ni kiria tukaheo tutikaga gucagura mutongoria tukwenda ni undu wa intimidation kana ni turathire teno kana turoirwo micinga kana ni turerwo tugwika kana ni tukuimukina bururi wa Kenya wina ihinda riega ria kwihaririria na gucagura atongoria aria mangienda irrespective
of intimidation kana wathiririo kana kuonererio. Asante sana. Bwana Gitahi. Yes. History kwiragwo ni icokeraga. Na okara woyo hindi iria yari njari nginya kibeberire. Andu akuri matwarirwo ikingi cia thitima hindi ya githurano kinini hindi ya Moi. Na matiathurire candidate wake. Abotigane na hau. Thini wa history ya by-election dire cieketwo gitaru-ini kia Mount Kenya ri. Tutire tuona by-election thirikari investite muno teo ya Karau. Uriguaga mundu akiuga ngithi guikia kura ndigire ndarua na ngasi ya thirikari ngomeire mukondoro wa thirikari njikirie kiratu gia thirikari ngithie ona mugate uria ndeire ndagurite na mbeca ndirahetu cia thirikari. It was a very expensive campaign. Yes. No ado matina cenjia resolve kana mrugamo wao wa mundu maratuite meguthura. Kaundu kau gara gubundithirie atia uri ta mutongoria? Riu ri githurano thiini wa bururi uyu ri ona tiga kia Olkarau ri gituika nikio githurano kimwe kia iria ciigoro muno thiini wa thi tondu agikorwo ni turaspend gukira mabururi maria mangi to equivalent na America ri githurano gitu ni kigoro muno. You cannot be spending to a tune of over 65 billion just for one election. Just one ginya baro tutupurintagira jana ku na maundu mothe tutugate tupurintagira na kure na maundu macio gakorwo githurano kina goro muno taru kia last time giki gia tangathagwo giki kia wici mutherire ya Kasongori. We spent IBC had requested over 65 billion just to run one day. Utagutara ukukungi. That's a very expensive affair for this country. However, githurano gia Olkarau kia gia gorori ni kirari ki no tigithu ta campaign campaign ya Olkarau irari na goro muno tondu ndirari ya Sammy Douglas ndirari ya mundu wa Jubilee ndirari ya mundu gwitwo Mushina campaign iyo irari ya kionereria kioria 2027 igakorwo ihana. Maybe thirikari nirendaga gututumira message by hook and crook githurano gia 2027 ni magatucinda niko marahuthirire bill ciothe mangienda kuhuthira to a tune of 14.5 billion kulingana na party leader wa DCP na statistics of course makahuthira all the state machineries makahuthira all the necessary development that they could woo the people of Olkarau with whatever would happen an extent of intimidating people nigetha tukorwo twina guoya kuguoyohia itungati William Ruto na thirikari akariganirwo ati Nyandarua ni mucii na kihumo kia mau tutiguoyohaga uria wareheo kari muingi hari ithuiri niguo na ithuĩ mori itugiaga twakorwo turi akari muno haria turakinyita handu ate we are going to bite the bullets and we did not care na tutirendaga kumenya even if we are going to die there, let us die there. Watho wa IBC ugite wona waikia kura yaku mita igana rimwe ukorwo away from the polling station. No tura decide that 100 meters away from the polling station ne gate ni ya polling station ja nigetha turigiririe wici. Na ndirona nginya he kada itagwo thabo na ndio Kimani Thabo ndona no urakua nyororo cia kuhinga gate. Yes, ni tukuiga watho ucio wa mita icio murauga no na cio gate tukanyire aria me thiini mari kiwira no gutire andu mekuma na jama ingire no ria nani ingithie na mbere kwa advice githurano giki kingi giguka twaria ndauga kirari kionereria ri thirikari ni ronanirio guo naguo muingiri uria watho wa bururi kana constitution ya Kenya that all powers belong to the people ado Olkarau ni reflection ya bururi we wothe kumwonia atiriri we are the people we got all the powers we William Ruto we IG Kaja we sijui DCI Amin we orio gioretwo na and you goons you belong to us. Goons muri ciana citu muciaritwo mwe brothers na sisters we Ruto ni tukuhete wira IG Kaja ni tukuhete wira ithu angi ni tukuhete wira koguo githurano giki it's not about you
it is about us. That reflection igukorwo ho ginya mwaka wa 2027. The people shall speak through the ballot. Let me put it this way. Demonstrations iria oronaga cia Gen Z cikoretwo ho twice or thrice. This time loud, it will not be there. June next year, it will not be there. We shall protest in the ballot box against this government of William Ruto. In the ballot box. Haya, Pragia. Tukwerero hau bona David Gitahie akinyia. Ohoro wigie mbeu njithi. Ndituronire ndetone ya kugitira kura ri. Tutiramimenyerete. Turamenyerete mbeu njithi mathiaga marumira street-ini makarorongana. Mauma hau maingirie mitambo-ini nenda-ini cio kinyaniria kutetia thirikari mari ku thiini. No this time round twarora population nene ya andu aria marangandagi votes na aria marumagaragi mathanduku ni mbeu njithi. Wenda kuga hihi ni makinyite handu makona riu kururungana ti kuiganu, reke tu act tuthi tunyite itemi ria kurehe mogaruruku maria turenda, tuikie kura na aciari itu hamwe na tucoke tucigitire. Hihi tokorwo hotani uyu ni boost murahirwo ni mbeu njithi matarakoragwo makinyita itemi mbere yo. Thank you muno. Na hindi yo the 14 days ndari kuo ri niguo ni kwari na fununu ati ni magithurano ni gikaibu na ni njui no ni waiguaga uguo na kwari na undu ucio wa kuga atiriri ni guguka maguns auka ku intimidate kana guthirete ni andu na tondu undu uyu riria twari mbere no wonekire ri ni mokire ikono uririkane na makirehe bara na magikoria mekire ri na makiingira na makihura andu ri kwiragwo atiriri experience is the best teacher. Undu ucio wari wa mbere ni watubundithie ati ona guku no moke na mahure andu na meke uria mangika na andu mari ready na andu ni maritie na andu makorania atiriri tungika atia. Undu wa mbere mari atwari atiriri ni nginya tukahinga bara. Undu ucio wari ho ni twabangite nigetha mita cicirerwo ri gutwike atiriri ona we uguka gwikia kura ri igangari yaku na ku mita icio kurero ona hario kaundu ungirora wone thini wa mitandao mundu kuaneirwo agithi gwikia kura ti ati mundu ucio okite akuaneirwo acha ni ngari ria amurehete no nginya giakinyire hau yakinyire ha muico wa harehetikiritie ni muingi haria yetikiritio ni muingi na anake akarao hari undu mwe unique ndironire ati hindi iria gwokire tondu nani hakuria ndarugamirire ni gwokire na gwita thukio micinga na andu acio ni mokire ri na mari na ngari nyingi ri anake matieherire acha ona mwanake umwe ndaiguire akimuria atiriri mutaua wa gapi yani they are that courageous atumia ni maiguire guoya makiamba kwehera magititumuka makiura na guthu ni magicoka gucokire rita no ndenda kugira anake aku okarau marugamitio uguo na makamoria ciuria na hindi yo andu aya mena micinga ona ni maratharukia iguru koguo ni kuonania kwina ucambongi andu magite naguo na ungithingiriria mundu thutha kona ri mundu ucio ni ariaktaga uria wira gwatiriri wahota kuingira kanyau nyumba ukahure wonetaga kuhoteka no gatingihoteka tondu nikagire gwakumira no karirika atia no kaririact ona no kirago ona no gakurage andu aya ni Kenyans ni tuhinyitwo to the end na nikio gukwiraga undu uyu wari kuwa kwindu kuwa atiriri no tugiikie kura andu acio macoke moke matwike ni maiya githurano kana moke matwike hihi ni makerehe nginya hihi maratathi mama kite moke moke mongerere kana meherie iria tugugiikitie marehe ciao tondu ni nginya makihingiriria maabitha borithi makimahingurithia bagi ciao tondu gwatwikire utari wonekana yes tondu ni andu mari na thithi mona mundu othe okuite kindu ri nimenda ona he mutumia wokite akuite mwana na ngiona andu ni maracuku atiriri mundu no mwana tu akuite atokorwo ikindu kingiahithanitie atokorwo ni kindu kingiahithanitie ona andu ni marahutie magenda kumenya na ngiona ni mararuta kabocori gaka na nigetha barore kana ni mane mwana andu mari that sensitive magenda kumenya we waingira atia ukona nginya ndu nginya mehuko ni marenda kurora
neo nĩ sigino ya kuonania 2027 gĩthurano nĩ gĩkarangĩrwo wega biũ, andũ nĩ magakorwo marĩ sensitive, andũ nĩ magĩte guoya na andũ nĩ makarũgama na ũrĩa andũ marauga gĩgakorwo kĩrĩ gĩthurano. It is about us. It will not be about which party kana leader. It is about the power ĩrĩa ĩna andũ na andũ nĩ makarũgamĩrĩra the truth na nĩ makaakti na nĩ magacunga na nĩ gũgathiĩ ũrĩa kwagĩrĩire tondũ andũ nĩ makarũgama na andũ matiretigĩra aca agĩkorwo karau, that is a reflection of the way forward. Kana ũrĩa gũgakorwo andũ nĩ makarũgama na andũ nĩ makaria na mũgambo na andũ nĩ magaikia kura nĩ makarangĩra. Thank you so much. Na the right people nĩ magacagũrwo. Good. Tukomba twikĩria hani tũgũcokeria kũrĩ we mheshimiwa gĩtahi twambe twikĩria hani nĩgetha heana ciringi 15,000 ciha cia cheza nĩgetha otũgĩthiaga na mbere na gũcira nake mũndũ gĩre kanyamũ na agĩkorwo we mũthikĩrĩria nĩ gũbataraga 15,000 cia bonathi ya cheza na ndũingĩrĩte kũragwa cheza ũrahinya *779 hash warĩkia kũhinya ũguo ũngĩkorwo nĩ rita rĩaku rĩa mbere nĩ ũgũcagũra ceceni ya Inooro FM. Rĩu tũracerekera birthday ya mĩaka 23 onawe ũkĩrũme kanyamũ gaitũ nĩ tondũ twĩtagwo mũciĩ wa ũtugi na ũtana na nĩkĩo tũkũigĩra ciringi 15,000 cia bonathi ya cheza warĩkia kũingĩra kũrĩa gwa cheza nĩ ũkora cheza box na ũcagũre box yothe ĩrĩa ũgũkora igĩrĩ cina mbia igĩrĩ itire iria cigũkorwo cina mbia woya ĩmwe yacio nĩ ũgũtũmĩrwo mbia hau we woya ĩtarĩ ndaingĩra harĩa ha gwĩka draw rĩtwa rĩaku riuma na namba yaku ya thimũ nĩwe ngũtũmĩra ciringi 15,000. Nyumba ya mũbici nĩ kũharia tondũ na ndakira no ikario kawaiti tondũ nĩ ũtaũkĩirwo nyamũ kĩrici-inĩ cia mũciĩ wega ona kemi na ndathimi nĩ tũya tĩcimaga mũciĩ twaga ũrũmwe tũgayũkanio njerwa igakamagĩrwo ikaya tũkĩamũkĩria rũrĩa rwakũywo nĩ tũigage wendani mbere wĩngĩ witũ nĩ thahabu ithe tũkĩrega kũmenithanio gwĩtwo mũgĩkũyũ tikũrumwo tũtikũmenwo na twĩmene gwĩtĩkĩra na kwĩenda nĩ kuonagia ngoro na ihenya mokana thayũ nĩ mamũkĩrwo no maiguithio wendani mbere mokana itĩo mathikĩrĩrio no mamenye ũrũmwe mbere thayũ wendani ona ũrũmwe nĩ ngoci tũkĩrũmenya mbo mũndũ mũgeni ataũkĩirwo atĩ tũmĩtagetanakĩra kaigũ na komũ nĩ maiguithanio ciana ceithio moitirũaga kamatimũ na njamba nĩ tugĩ nĩ monio gũcokia rũirigo tũtikarekie tha cia rũrĩrĩ tũkarigia kũrĩithio mara tikanua gothe kaigaga ngemi karongoragĩria ndathimi gĩkũyũ ikarai mwĩiguĩte mbũgũ ya thiganie rĩnjĩra thiria nyũmba nĩ nyumbũranie tũtoragia nĩ kwaria kĩmwe tũgonderera tũhurunjanio tũkarigia twĩ njararũĩ mokana thayũ nĩ mamũkĩrwo no maiguithio wendani mbere mokana itĩo mathikĩrĩrio no mamenye ũrũmwe mbere thayũ wendani ona ũrũmwe nĩ ngoci tũkĩrũmenya mbo tũmire nyũmba cicirĩrwe no nĩyo ndũmĩrĩri ndehoya mũtige kwĩenda mwambe mũcokie maitho na mũciĩ mũkĩaranĩria kwenda mũmenye atĩ mũciĩ ũkuaga kagũro tũkũiyũria ikũmbĩ twetia rwĩga tũgatahĩrio na kameni kĩo gitũ ndĩkĩo twamenerwo tũnyũrũrio twetahĩri na tũkĩraga arĩa ngĩmetwo Robert kwerwo atĩ mũnene Ikũrũ wĩ mwena ũrĩkũ wa bũrũri? Ndĩ mwena wa Limuru Ngarariga. Niĩ njĩtagwo Jeff Mũnga wa Waithĩra ndĩrakũhũrĩra kuma kwa Inooro na ndakũhũrĩra nĩ tondũ baba itũ ndaingĩra kũrĩa gwĩka bonathi ya cheza rĩ yandutĩra rĩtwa rĩa Robert Njoroge na namba yambĩrĩirie na 0118 karigie na 006
namba ĩyo yaku nĩ ndamĩkĩra ciringi 15,000 bonathi ya kwa cheza nĩ tondũ nĩ ũkũingĩrĩte kuo. Nĩ ndakena mũno. Na ũgĩthiĩ na mbere na kũingĩra kũrĩa gwa cheza kũgera *779# ndũngĩaga kanyamũ ũngiuma nako. Aya. Na ũkĩgeithia andũ a Ngarariga mũno. Nĩngũmageithia mũno. Asante sana. Aya. Yagwo mũrathire tũgĩthita tũtigatagwo mũruĩra kwene ndomaga nĩtwambe tũnine ruo ngoro tũtanakinya gũtua matua ona nĩahũrwo acoketio mũciĩ tondũ mũciĩ arenda teagwo mũkana thayũ nĩ mamũkĩrwo no maiguithio wenda nĩ mbere mũkana itĩo mathikĩrĩrio no mamenye ũrũmwe mbere thayũ wenda ndio na ũrũmwe nĩ ngoci tũkĩrũme nyambo ũrũmwe witũ nĩ hinya witũ wendani witũ nĩko itũ naguo wĩingĩ witũ ũtũgunaga. Aya ũrũmwe witũ nĩ hinya witũ rwĩmbo rwega rwa Samido featuring Ka White mwana wa White na rotũkinyithia thaa 5 ĩrĩ na ndagĩka 2 ndarigwo mũndũ gwĩtwo ndagĩtarĩ mbae kayaroka na ribathi no tũrakĩhoka no egũgĩkinya tũke kũrĩ we mũthuri gwĩtwo ndagĩtarĩ Gĩtahi. Yes. Hĩndĩ ĩrĩa ũkũigua andũ nĩ meyumĩria kũrekara kũgitĩra kura ciao. Yes. Nĩ kuga nĩ magĩte confidence na honge iria cithukĩirwo wĩigĩrĩrĩki wa mbere wa gũtabania ithurano gũtigĩrĩra kura nĩ ciatwarwo wega ciĩkwo tallying na ciacokanĩrĩrio na mũhotani anĩrĩrwo rũhonge rwa ũgitĩri kũrangĩra na gũtigĩrĩra gũtirĩ na infiltration ya andũ kuma na nja megũthoga kana meke ballot stuffing. Yes. Kaũndũ kau ga kwaga confidence na institutions cia thirikari na mũno makĩria tũmũrĩke ũhoro wa IEBC kara paint mbica ĩrĩkũ ũrĩrĩ tũtigĩtio ihinda rĩa mwaka ũmwe tu twĩke ithurano nene cia 2027 iria tũgathura president, tuthure governor, tuthure senator, tuthure woman rep, tuthure mũmbunge, tuthure MCA. Ngwĩciria na njĩra hũthũ rĩ Nyandarua kũgerera Ol Karau marenda gũtwĩra na njĩra tũkũigua wega atĩ ihinda rĩa politics of deceit kana siasa cia maheni siasa cia gũtũnengagira atongoria arĩa ithuĩ tũtanathura siasa cia gũtũrehagira andũ maumĩte Nairobi na tia gũkũ gwitũ tia ciarwo a gũkũ gwitũ siasa icio ciatĩ we wĩ party leader nĩ ũkũimpose candidate ũrĩa ithuĩ ta enyeji arĩa tũrenda gũtongorio atĩ no tũrehere icio nĩcio siasa iria cirenda kũhũranwo nacio na nĩ nĩkĩ kĩndũ gĩtagwo civic education nĩ rakoretwo very high kũgerera siasa cia Ol Karau. And I want to thank the machineries of the DCP party and the strategy iria ciratũmĩrirwo nĩ kĩama kĩu kũgerera their party leader and whoever else was involved in the arrangements. Marahotire gũcora na makona ũrĩa gun cioparĩtaga ũrĩa ciraoparatĩte through previous other elections since times immemorial. Marahota kũmenya ũrĩa kura ciyagwo marahota kũmenya ũrĩa acũcũ na atumia akũrũ magaga gũkorwo mena hinya gũkinya harĩ ithandũkũ-inĩ magathiĩ magatuĩka am twisted ũgathurithio mũndũ ũrĩa we ũtarende tondũ hihi ndũrahota gũthoma strategy yo na kũmenya atĩ no nginya kura ici twaikia ti cia thirikari tondũ tarĩu tũgĩũka gĩthurano gĩa 2022 na 2017 gwatuĩkaga kura yaku na hinya waku wathirĩra rĩrĩa waikia kura kuma hau atĩ mũtari ũrĩa ũgũtara kura ũcio na ũrĩa ũkwanĩrĩra atĩ we nĩ mũndũ ũrĩa mũnene mũno high and mighty live long tũgakumia andũ acio mũno icio nĩcio siasa iria tũrahũranire nacio kũrĩa gwitũ Ol Karau atĩ kura yakwa ndamĩikia nĩ yakwa all the way nginya ĩnengere we ndĩrenda kura yakwa ndĩrathirĩra hinya aca nĩ no miumagarie nĩndĩmĩikie ndĩmiumagarie nyone nĩ yakinya gwĩ Sami Ngotho kana nĩ yakinya gwĩ Gĩtahi tondũ andũ akina Ngofu marauga no Gĩtahi kana nĩ yakinya harĩ ũcio ũngĩ
maundu macio ona mekika ri riu nie ndi korwo na gitahi guku mucie ndathi wabici ni ndi mwitaga ni ndi muhuragira thimu no ti unjira ati ndaki gakura gakwa gathirira hinya hau acha koguo nie kiria ndira ando very highly ni civic education na civilization ya voters twambe thirikari imenye andu aria iradiru nao ti awagui aria mathia ngumbaru ti ngomi thirikari iradiru na andu tuingirite kirathi tugathoma turithe mabuku muno technology twinayo tariu ri heka mwana kraumira technology ati he was studying people's IBC. Yes, people's IBC. Irakorwo far much faster gukira ginya government IBC. Nera huthira ugi wa AI to verify form. Even the genuine ones and the fake ones. Koguo ri na njira nguhiri githurano kiu ri na moving forward ri ni ati we own the process, not the government. The vote of no confidence with the government happened. Natikamete IBC. Natikamete IBC. Na ona kiri ngienda gutara mugathe William Ruto. Akorwo ni mugi. Eherere githurano giki na njira nene muno. Ni arisaini tene. Ndakana ingire irebe-ini. Akirisaini ndike. Ona ngikorwo munene tondu rita rira Croatia ni akoraga na keri. Akoraga igana. Wakimwira alizaini ni kena dakininite dakina ni ehere githurano ndakana urugame githurano areke ithuo ria turaria tondu ni mara githurano ni gitu tigiake na tike ABC areke tuke githurano tujite mheshimiwa bae ugeni mheshimiwa ni kweru atenda gitari utina uru na etako thijo dimenyerete ni njuyu uguo ni ugu mane mana ni uwe nduceragirwo we ngiona hekite ati no nginya haiko hauma kaundu ndahoya thijo na nikukuhe details ringi ni wakiona tiriri kautuka mutugo abogeithia andu ndageithia aria othe matuthikiriria kuria wothe maruma arumiria itu ya DCP na tukona arumiri to guku Kenya Africa ngima na diaspora aya DCP ni international koguo hendo igwa ndi mwandiki wa mibango ri na maundu megie wonjoria ri to guku Kenya ati onage ndi mundu wake akinungia hoguo ati igwa ati ni mundu wa haroko inde turabanga ri thabari ta icio igwa cia UK na US riu mibango ni ho yukagira mibango ya gubanga thabari cia guthi kunyitanithia andu no tiga karogara no tiga no reke ngwire na by the way reke ngwire munga mundu atu tutiga celebrate turi mbugwetaga o muthenya mwako uyu wothe uthire na mbere etiguo tuthi na mbere koguo ni mageithie na ningi andu agutu kuria na Ikuru tujua guku ri hena mundu wareririe andu magithomithia makindumana guku koguo ri ndamageithia ku ni kuria aruga magitigia senator na njoke njuge atiriri ni ndera kwamba kuga twacokeria Ngai ngatho na itanoga hau ni tuona mohoro na ihenya muno ni wega kugweta ndehuria atiriri ndona mwiri wa Albert Ojwang ukirutwo cero ahuritwo gakuari guti kindu muka kingituma gakorotini kana mwana waku kana uri ungi tungiakwaria cia Albert ri koguo ndenda kuga atiriri tutiwe kana uria wanyitirwo uria wi hau igotini tha ici erirwo wethi igotini tuguteithia twija no uria wathanire Ojwang uraguri no escape the story na mahinya ne hiye thirikari-ini no ngai atuteithia tukiriki uguo mwaka ungi mwe utanathira ni tukamenya no waugire Ojwang oragwo na ni akorwo hitu uria waugire oragwo no mathihi makinyite OCS no he maundu maigi turathi na mbere mo wakere na ihenya muno tondu ni undu muhiu muga ni tuona muthamaki umuthi araria biyo kauga haiya tutikwenda ngun na ni athana ati ihonge cia thirikari cinyite ngun atiriri ngun iturari horo wacio ri tiana kere makuaga ndotono na mahiga twari horo wa muthigari wina civilian uri command ya mutongori wa bururi tondu niwe chikai wa kohana to kumakata ithui handu uge umuthi ndeheria Sierra simple just umuthi tukwagirie president aode the dismantling of Sierra group tonio iratutori nio iraratha kugemishingi kurukarau riu ndari gwatirire aroka kuoda na kindi mwire hindi ngimunga mutikana buri mu comment please ti kuburi mu IG orders come from above ne etago reverse ecology ni okahana tamaka ni ahaya na orders tiria mbere na tiria mushiro kurikana ko hindi ngiuge ti oro uguo no riri gunici ni thigari cigekiro civilian cigetwo Sierra kero inyu iranyu ni kuraga nio makauto makiruga ciana guku make abduction na disappearances aci kigikuri ko gikundi kiu mukomiro kira kiuga atiriri ndiramenya ni ya mata kiki All Saints akiuga uguo ni manyitirwo nini nio
tonori ai komukia nyitirwo ri then you are the master of goons heda goons iciumagaragia borithi ri ni thigari ko cimethete mukomire akakiuga atiriri on the eve ya Gen Z ni turamenya atetira mabangite rucio go sponsor goons etiko tugire tuithindro ciana citu mabangite mathi ma infiltrate maandamano koguo President William Ruto ni twagucagurire no riri he kindu goragia atiriri wajinga walisha Kenya ni no ndimwire atiriri president either uge dismantle ni Sierra kana goti uguo uti no ndo tuguthaitha ikara nacio no tore maronirio karauri he mutumia wagenire muno nyadundo athira kira borithi atiriri nyamuciro wathukia iguru ri wathukia ciaki ogo ni wikiti atiri gatha ni mutumia na kiuma githi so tenda kuga atiri president oro cio ri mwega ndiki na kuga atiriri ni ndoka ndenyihitie muno mbere ya Ngai gucokeria Ngai ngatho nyoete mako mako iguru ndu wa karau tutikwihura githuri tondu nama aikociana niciro agitwo magana matatu Kenya hari undu ungiokikire andu acio mokite na ngari njiru mai na mishinga na maratari ma baroti ngari-ini icio matanjitite 10 polling stations mahurira thimorage andu by the way tondu wari ku karau yes na ithui prado ici njiru turacionera TV-ini na video-ini guku nenda-ini ri maugi ngari icio guratuka ciratũrĩte kuringana na expose irekirwo ni session ya NTV ati ciratũrĩte kuu ciatũraga kuu uguo tondu ni iria ciarĩ na atongoria kindu magana matatu atongoria we mega tu kuma CSPS ngari cia black na namba ticio imwe namba imwe ri cia cigacenjio no riri maugite atiriri karwimbo gaka kamucira ni gacikite atumia makona atumia ni mahatoria kura kaundu gakiuga atiriri atumia maroke tene mahore kura mendaga kwa jabare o thaa thita-ini mugwanja no rwa atumia ri of course ri makia ikiro wekiro mekire hende ya Moi tondu kuu ni ko bara ya ruiro ya wiathi wa mbere bade ari jesi ni ko bara ya ruiro koguo ri ndocio ni manona rithathi thiherere ya mbere makona rithathi uguo wa keri remekire Moi kuga ati tutikwenda siasa cia bribery etiguo wagatatu wana ihenya muno 2022 Karau na Nyandarua ni kwari bedroom ya Ruto kuni the most homogeneous county ira Ruto anyitire kura ci hamwe ndio kukugire andu matukanite ndakura Ruto watuikaga magumu andu makamweterera mathaa 8 matekunoga andu nio marihire agency cia Ruto kuriha agents gutiri ndari na bia no riuri makiuga atiriri tukumuthura marwani atiriri ikai tuguthura utai na kindu oyo twakuhe mahinya uthi thondeke indo ukiya indo ciothe cia bururi wicire no tugure kione uria moyonire 1995 guka kuga atiriri hindu maina karibu gaka kamucina na karibu katugitwo ni mundu wina tha ukaigwa ta karahutonya ngoro uguo kamucina kaundu keho uguo ona ndona mitarbo mati maretikia maragathaka makago no mutwiki uguo ayo othe mari fake karibu kauni karajira muno oi riu heka nduga gatambire 48 hours tukimenya ati andu aya maugite atumia na makamahurira kura mathiete ne matanajia bara riu githikiririe ni tundari command center gutiundu tutamenyaga by the minute my agent maitu na andu itu thwamerete undu wothe wona ari ugai tumenyaga tugwika tukahura thimu githikiririe Ngai ni mwega atia ciakinya thaa 7 tukiona message mandikite timu-ini yao WhatsApp-ini ya UDA mundu mwakiuga atiriri ndathiro kaituo ciothe na hagitige ni tukurusi ni mundu munene muno wa UDA we ni vegine yao mundu agitwikiria ni tukurusi ni tuthie plan B yari ya kwataki itu 10 na mathanduku tondu no kuririkana tukirwo kuria indo ciramakirwo imwe na haha Thika makawe ngigirigiri ukina Ikuru kuria cia makagirwo maratathi mari kuu mari karao maingi niguo tondu wa mbere mambite kugeria riri kugura ibandi na nima kwina andu maguri ibandi kugo voter suppression igoka he ni ibandi cia guriro of course no tukiamba tuicoka tukiugiriria point ya keri ya assisted voting assisted voting ni nyamuria matumirire mbere urogi ucio wothe eri ndio urogi nducokagirwo ndukicokera urogi no mahoya ma mwathani ni ugucokera ringi na ringi mahoya no ki urogi mundu uria Kamanzura uria onaga ekite nyamuria cia Nigeria agita burugu tumetha-ini ndangicokio uria cihana ringi riu ri maundu ma mbere tutuire na heno ithu tuturitwo muno ri tani ku ndathenikire muno wiki igire thiaga maguru na munene eri tuthiaga oko wani 5 tukagira monywa ndubia tukinywa ndubia
kuria mici ene ri uyu ucio wanonire riu ni ndoire na henwa riu mwathani agiuka ke gutari ni hinya niguo mabangitwo mbere assisted voting matuguthire 1,000 mbere kuga we ndui kwandika na twakuona u ni paragi na we kwandika niguo uthie kuria uikio mbeca yo tukiugiriria andu kuma nja ke tucokere ringi haha kwina andu akuma makautita matano mahurie kura mbere andu a mbere ni maikirie kura niwe gajuge for record na nini njuga ngai andeithia gauma seneta ngihoya giti na ikuru mama mathi mbere kandi twa discipline mwikire campaign niguo njokeria andu acio ngatho ndimere andu itu ni kuhingicio twahingicio ithuothe nginya inyue tukiiwo no kura ni maike maundu macio mothe twa mavutari riu makiona atiriri kira giatigara haha ni horo wa ballot staffing ngari ciaumire 50 kumanya hururu tundu haria twakiriwe handu command center handu fortified way ginya ngithi hau geti ngira mundu itu oi tuketongerero security ya hai andu mangimenya twi guku no matutharikire ngari cigithie nikio waiguire andu amandikio mohoro manje kuhuru na tia gasi na andu ni marakarire riu no ruthina ri andu mathire makimera atiri twari kuhiria mukoroni ni twaregania na moi riu micingiro twamionire ya mukoroni tige na ru ya 1960 ino ya 2025 micingiro ya mukoroni yo tuonanie nayo mutigo tonya kituo andu makirega ugu niguo mabangite tukiona tinde maugire plan B ri ni atiri tuingirie mathanduku tondu riri kuri citirathi wega tondu thene marakiuga uria macagura riu kwenda gukwira atiriri kwi Tuesday utuku twi handu twari we tukiona message kuguo the gutikire gwako na girigiri na ikuru ndakinyita uria kurathi abunge eri umwe ni wa Nyandarua na umwe ni wa Nyeri macamanitie na presiding officer 12 president officer niyo arugamiriri aituo kura thini wa polling station me hau uguo ri tukirwo me hau riu ningi kiuga atiri mwathani witu tungai ututeithia ri ni kwambura ni gitana kinya ngiandika message Facebook yakwa ngiandika kiuga thahi twaria na inyu andu angai mubunge fulani ngimugweta ritwa ungi wa Nyandarua na wa Nyeri me handu na president officers aria maroka uthurithania ni ndiru mararia metha igu uria mekuthi matangathe mahore meke confusion mucina wao tangatho gitangatha ndiriro ni andu akwa turi mari hau mukawa mwigirigiri maumire hau within message ya makinyiria maumire hau within 15 minutes makihio ngiri 15 makiro icio ngini makahio ngiri 50 ithrono giathie wega what are the reasons emuga one ngainya gituteithia uria ungi wathire mbere meterire gatuma twatongoretie wega pio by 6 twari mbere no orori mwe tukiona ituo thate itiratangatha koguo pio eriro abothime utangatha onengere thirikari ikiona tumacindite na kura ngiri kana magana maigana ona itiguru CS eriro atonye kia hinya riu itago robari ya muico riu tonya no nikiandirite no kai makihote tuta aiko majini ari kura magana matano ri agikone cia kiiro kai makire maire nyingi atia meire we ukire mathandu kwa etiwie nginyo balance na ugena wa shida akiro mataraga magitwarukiti kura what did we do nikida ko lessons that is important na joke juge haha ringi mutikanerire ni mbere ya hapenire for reason nigo tuthome nayo tuhinge kimarima ni ndida kurigirete ni ndandu makirigirete maundu maingi muno ona ruto gucagura mutikanarigirete andu aitu ngai ni oyenda oke amwanike kahora ru andu othe aria mamuhuriire ithu twambe twehere haraka muno ithu tuhana Paul aria wari Saul ithu ni twina ruo muno twekwa ni mutungate thirikari ni nginya tugatonya tukiria kumuteithia ngai tukemenya guku andu makenja kumunyonja ngiuria haiya kai mundu uyu twathia kumuteithia na Uhuru ni amukiririirie one Uhuru akimenya he Kenyambe jaguro ya keri tucotanage ki nyone Uhuru omugaga ke kwira mundu ni ari uge wake akimenya guku ndahutia mahitanire 2015 no uyuri ono asubini mahitania weta favari no manager kama muci na magikatia magite manager ukwira atiri muga guthio gwathie tukihura thimu iyo tukiharagania ya PO no turaharagania leo ndio tugite nderite munene ni munene reke ngoro command center matundu litariri uria twikirwo mbere no mwaka nderihirie na kumake sure ikumine mwe na andu tusigikinya kura ni twatangatha riwa ri iguru niguo horo ucio turikanie na guo tene matha matugure magoma leo twari na handu command center mahuragira ma agent ngai mwathani ni mwahoya tigai kuhoya muno tukuhoya maruhini tukuhoya baadaye aje igutara eturu mapio mamajite kuga tutiki kabreki kabreki ga 15 minutes 20 gamera oi breki enori eno ni mapio maria amwe aria moneto ngemera gutiri cigitaru hinde twaje kuri risk 540
within by 6:30 ni twalizite itu 1:30 out of 1:00 andu turamenya tu safe tundu nduma ni metereire nduma yoke tu matajeti tu ire 10 iria andu magiririe muthenya tu ni maroneka ni umoke na meshinga maruthukie matonye meke kiundu we aikoro mundu mugima munisa ni arugire na ithanduku rigimari niki matangikana mari kuwothe na reke nguire aikoro Gen Z magana matatu ni makuite kuma 24 niki na ni undu wa kuigwa ni aruzigitiri anything could have happened niki ndacukire ngai ngatho njokerie ngatho mungando ria mafastire tuni hakinya hinde ndoni mapio ni maja gucemania nao ndandikire page ni yakwa ngiwa ndo itu ekaike ndwetagwo chain fasting irethiago throughout nginya results ciume ndimacokerie ngatho no they may not have come to Olkarau no ni meku ni mahoire magifast agi magioka maguru tana ikuru yothe at least a third mati guti mundu wa ikuru o mucie gutiagite andu no oria mundu ndi Karau riu mundu ahoire bagi atonyo okuo riu ri ndo amenye kuri athire no aigwete riri ni arire mundu riu aya mathire matiathiete kuri indo cia thirikari agi na agi ni itu agi ni tumathie guteithia candidate mathie guteithia Sami na mundu macio mothe munga njokerie ngai ngatho kwihura githuri no ni karece ni kanini reke ngura ni kariku gaku gatu ndatuika president iri ngikona bia nyingi na mathanduku uri korona na thigari iri never mind thigari ciakwa cirigire tu thini wa police station ni tondu ona mukuheago andu NYS mena thibu na forest ranger tondu matiko maiganite horo eheria nguni ici ciothe aria marehire ri ikurehe properly reke njuge nguni maita meri he ici cia borithi ici ciera na andu ici cia ikomandagwo ni atongoria gwitu akirima na hena anake ukaigwa ta gwitu ndimugwete tondu ni akigwete tondu ni andu aingi muno mbunge wa gwitu na Kuru Town East Ngirinyima tondire roba ni hindi twauma ngari ciekirwo maguta toka Karau riu yo ri mo commission ya riri ya uguni wa anake aria matai na mishinga ukaigwa uri ongi Kiambu Murang'a kwari na andu kwari rete andu ta ngiri 5 marathi uka kuguo matireikia kura na tia matireikia kura no mena mission ya riri bara yake gun level he level area na he na level ya thi thigari cia ngirigiri riu thigari ci tondu ituo ni cingihire muno ori ngirigiri cia rangagira polling stations aria matai na uniform makomete mikao ugu mearite ku meterire action ya hwaini haha ndirakura haguthi kuia riu coke njugi atiri ugu no gwathire ngai ni wa uratuteithie tutikuhura githuri but one lesson is this munga ati mama haria maturari ati President William Ruto togisha githiro no gitirare kia mucina no ria na Sami acio no wale marari ndu IBC formality kirari kia William Ruto na Gachagua na kirari kia ruriri kia andu ngai arokara honokia mugikuyu ucio ni gujitika ngai wa mugikuyu ekuo arokara muruta aturuta thoni na turona ni atiriri Kenya ngima not just DCP but one time at President William Ruto next year tukithi tuikie kura rucini tuikie kura na fujo na tuikare o hau tugiririe ngari othe ratonya citaro gutanagia nduma itagathwo na fomu isaino oma tondu ugu niguo President William Ruto acindire riu reke ngwire tondari in the team yake gutire kura William Ruto aire reke andu tumumiririe gutire deep state na system ndaire one emwe kire amekire sure andu nimaikia kura na cigitarwo haria ino ndo kanu horo wa manifesto ni twike yugwa andu itu tuyumiririe ntonani atirire ni possible korwo matwathi githurano twina memory ya mbere na marafa emurudikil magarini etugiako twina thina ngai ni atuhonokia gutwira atiriri it is possible murimu igwa kundu ngai okambari ni cia andu athino riu Karau ni arokire aratuonia andu itu mutikamake oguo mwekari niguo gugathira haria hangi that is the response land munga thank you Pragia ketucoke kuri wende tondu ni rona momentum ino murasetire kuria Karau tego sustain nginya 2027 ati andu ni makaumira oguo maraumirite mathurane oguo gurathuranirwo kuria Karau na marangire kura ciao oguo mararangirire na metirie intimidation ya goons nuna te guthikana kahinya kiwivu kiwi ugu kihoerere kire andu mauge rutige na cio uri ugathurwo ni according to me ne ndirona undu cio ni gusustain tondu githurano gitire kunene na maundu macio marekikire no ithu twakuri andu makoretwo makirwo tugakorwo ni turamathomithia tugakorwo ni turamahe experience ya mbere na tukamera uria riu tungi improve tondu uria gukwirete ria mbere gukwirite atiriri we learn through mistakes na experience is the best teacher andu aya tondu no aituri na andu aya ni maronire no gwikikeri no na ni hindi magukorwo mena bidii ya kwenda undu ucio ugekika wega makiria tondu
Tariu githurano giki kirari kia only one candidate kana gya gite kimwe kia MP riu no nginya tugakorwo tukimera atiriri riu giki gigakorwo kiri andu atandatu na andu atandatu ri no itarwo na ikinyi utuku giki kirari kia utara na ihenya gigathira gutanatuka tondu nima andu aya nimonekaga metereire gutuke nigetha moke meke iundu ciao moke marehe bara mareke mongerere maratathi maria mamakite moke marathukie micingano utuku ni gundu namenya mugwi waumira mwena uriku no tuguthi tukiraga andu aitu ati ona ko giki no gigakinyia maybe late hours ni undu wa gutara tondu citaragwo ciothe ri no tukarugama na utigetikira no tukahinga bara at police station itikaigaro kaigirwo ni strangers tuguthi tukimaririkanagia na tukimaririkana na tondu ni andu ni akenu Kenyans are happy kana ona mauti Kenya ni akenu tondu ni tureheririo giconoko tondu ni turonire mo gikuyuri aracokerio ni gikeno kana gitio giake kiracoka gikeno kiu gigu continue o andu makimenya o tugithi tugithomaga na tugithomithagia andu aitu na undu ria wari interesting wa ukarauri ni uguo twari tene twiraga atumia maumire mbere this time tweririe anake na andu ethi maumire mbere mavuti nigetha moke marire riu and like before uria twiraga tugaga atumia ri atumia maroke tene andu ethi nio mokire thinacara nio mari raini ni mbere nigetha moke ona hindu no guo tuguthi tugirehaga that experience no ndu cio twathomire tuthie tukibundithagia andu aitu nigetha marugame tanja na nigetha magitire na nigetha tontumere matikagie guoya taru ni ndia kwira gwakwa kuria ndari tondu ni wokirwo ri hindi za micinge yo yatwithikirio na hari na iretu maumite LSK aya mokite nigetha mako mari observers mari among us acio tondu nio mathia kwa ya bica ni bahurirwo na thimu ciao ni ciakuirwo no hindira micinga yatuthikirio gukwirite atumia no magire na guoya na makiura no anake marugamire na makiariria andu acio kumoria kwani mutaua wangapi ni Gen Z era turari uhoro wa Gen Z aria matathuranire gitutu anacio amiaka tugetha 35 gucoka nathi one acio na nake acio ri ni andu marathi magithomaga ni tugathi tuguthi tugithomaga na tukimathomithagia na ni the we shall do it better tugakora now with this experience tugakora do a better job na ni ni tukarangira na riu tiga uguo riu ona atumia ni magakorwo nita gwakwa reke ngwire ndakwira gwira atiriri hindi ria kwahingagwo bara ni ndonire atumia nio marehaga mahiga he mutumia goca mukuru roneka hau nio makumoga na kondo ng'ong'o na maricu ya maricu mundu agekira mahiga meri matatu guka koguo ucamba uyu no ndu uyu tondu tubundithitie na tugakenari it will continue na mwaki ndukuhora ni guthi tuguthi na mbere kuwakiriria ni guthi na mbere na kubundithia andu aitu ni guthi tuguthi na mbere na kuma encourage na kumena atiriri no tuhote na it can even be better than the way it was. Mheshimiwa Daktari Gitahi. Yes. Mheshimiwa Daktari Baye auga ati githurano kia Ol Kalou ati kiari between President William Ruto na Rigathi wa Gachagua gitiari kia gatagate ka Muchina na Kamau Ngotho hihi we kuringana na woni waku rita mutongoria na muteti na muthathori wa maundu megi uteti ni ona githurano giki takiraheire Rigathi wa Gachagua a political lifeline yani takiramuriukirie kiuteti handu ararita ari mundu enda gukondemwo ati ndari undu angihota kwikira gitaru-ini kia Mount Kenya to niuga nenie nyitirire gitaru kia Mount Kenya no thirikari ni renda kuga kana atongoria me mwena wa Kenya kwanza marugaga we gutiri kindu gitongoria ona kuri mamunyenyaga makauga ona ndungituika ona ciamani ona wa kindu ni ona takiramuheire a political lifeline ona itana bagucokia hau ri muthuri uyu gwitwo Daktari Baye ri ndiro ndimugeithie ni muri wetagwo Ciku akanjira ri wari boss yake formerly hari urautaga ha thirikari ni tohoi akanjira ndigeithie women rep wako kuria Murang'a wetagwo Pragia gacoka ngero ni mundu wetagwo Kanina ni MC aspirant kuria gwitu
ni atuthikiriirie na muthuri ungi witagwo Softy ni araturutira wira maga kuria na mundu ungi witagwo Steve magacoka makanjira atiriri toguo Mheshimiwa Bayauga Nyandarua ni kwari na MP omwe waikarite kuria Naikuru kuria mabangaga andu aria meguguka ta goons na aria magikarite na returning officers IBC makanjira ngari KAS 417G ngari yo niramenyekana ni ya mundu mwe thiini wa wabici ndwatirio kimugweta ya ndiragweta gwitu kina ngofu na makagwa ni arakaru muno tondu ngari iyo ni mwe ya aria matwaraga goons andu aitu mathie moragwo kuria Olkarau icio nyambe nginyie hau ngiuge atiriri honge cio gitiri njoke kiuri-ini giaku of course ona uria Mheshimiwa uga haha William Ruto kana president ni atige gututua ta turi akigu ati okaga hakwibakithio umuthi niguo menya ni gukoragwo na goons kwina Mheshimiwa haha Kiambu nake aratuika ngari ciake ni ciikaine we want action Mr President we want action Yesia mane parastatos we want action tiga ukakwimakithia riria augire uguo organs icio cia thirikari na cia security cikurwo cigwiriire andu acio othe tondu mukamenya ngati andu aya othe ni ndramatuiraga ithi ndirakionirio ni ceceni imwe ya TV ndakimagire tumenya andu me thiini haya njoke kiuri-ini giaku Mheshimiwa ambaye ni uga githurano giki kirari between Mheshimiwa Rigathi Gachagua na William Ruto largely yes largely yes tondu Ruto ni endaga kuonania na hinya wake wa machinery na uria hana na hihi njatukano iria makoretwo menayo na mugathe Ligi G no okuwin contest ino rihana ta iria yekagwo kuria mbere for example tariu mbere ona DCP ndari na candidate ndari wa DCP candidate wa wacokire kuoyo ni Moses Kuria yes no ruracoko kona gatiriri kuratuikaga ati DCP ni yacindirwo matirari kana ti DCP ni DP yacindirwo kuria the contest there was all largely between the government versus the opposition leader and the mountain kingpin who is Ligi G apparently no na niga da ku extend kaundu kau jugi atiriri besides that githurano giki kirari government cartels versus mwananchi na githurano giki gigukorwo hori gigukorwo ki winywe mwe thirikari na ithwe ni ithwe aikia akura ni ugo nigo gwenda ku put that information ati inywe aikia akura ri ni inywe ene hinya wothe tondu ona thirikari iyo ndiriho inywe mutariho kwoguo ri haha tuturite tuhenetio njoki hane ta gucokera ndiracokera ri ati we wona waikia kura yaku inuka wira waku wathirira hau iyo irari propaganda kana narrative created over the years ati githurano ni kindu very sacred no ri tumenyete githurano gitikuretwo very sacred ru ni hindi turenda go sanitize the process of voting na tukamenya wona waikia ballot yaku thiini wa ithanduku itari rakinya muisho igakunengera mutongoria uria we uthurire either mutongoria waku ni acindirwo justifiably kana mutongoria waku ni acindire justifiably kura yaku ndwagirwo ni kumitigithia na toguo Olkarau kurahanikire tuthie na mbere kwira muingi wothe wa bururi tondu basically this Kenya Kwanza government ndire na andu itigitwo nao itigitwo na 50% ya na kuria Nyanza na almost another 50% ya kuria Rift Valley wakiugo ugo na atongoria akirema maihurite ku thirikari-ini ndwe ni tumoi atongoria acio ri ona rucini ruru angaira ri mutongoria witwa DCP ri arugire marafurika kuria munyorotu kutama Nicodemus mararire mugate marahinguka maitho hakuhi mathime njaga nigetha ati makumirie na imenge so na reke ngwire bona munga nona gwikinya December wait till you are going to see mundu wothe we Mount Kenya na ni mutongoria
ukuona othe maunĩkĩte magũrũ magĩthiĩ wa Munyoro arĩa angĩ magĩthiĩ gwethana na gũkũ Icaweri na kwa Matiang'i no nyambe njuge atĩrĩrĩ ta mũndũ gwĩtwo ndagĩtarĩ haha twĩna thĩna ũmwe kũgerera itangatho rĩratangathirwo nĩ mũtongoria wa kĩama kĩa DCP atĩ wona woka-rĩ wona wecũrania ũcoke mũciĩ-rĩ ũke-rĩ nĩ tũgũkũiguĩra tha handũ hau gwenda Puragia tumenyerera muno mwena mbae haha tondu gutingĩtuĩka mũndũ atũre endetie rũrĩrĩ agoka harĩa agathambi mũkona nĩ mwega na rĩngĩ Puragia tondu ndakoretwo gĩtĩ-inĩ na bwana ndagĩtarĩ amatikoretwo itĩ-inĩ hihi matirĩ na kĩndũ mangĩhota gwĩka siasa nakĩo ũrĩa agoka na kĩũndũ kĩnene atuĩke nĩ okaheo certificate bwana Ligi G tafadhali ũrũĩrĩire rũrĩrĩ rũrũ ũtarĩ kĩndũ ũrũĩrĩire rũrĩrĩ rũrũ tũhinyĩrĩrĩkĩte tũkwenda mũingĩ wa bũrũri ũyũ wa Mount Kenya reke andũ methurĩre atongoria mekwe na arĩa meho nĩ ũramagwetire na ũrameta outcast mũndũ wothe sympathizer wa UDA government mũndũ ũcio ndakanarũgame na kĩama kĩrĩa gĩkoniĩ kĩa rũrĩrĩ tafadhali nĩguo ngenda kuona bwana Mbae tondu wende amenyo harĩa riko kidogo rora handũ hau mũno tondu hatigakorwo hehega hatirĩ bata wa andũ makurumithanie gũkũ tarĩ nyonaga andũ aitũ kũrĩa Nyandarua merutĩire mathiĩ ũtukũ na mũthenya magĩthiĩ gwaka kĩama arabu niĩ ndũrĩte hana ndandĩte ngoka gũthebera wa Munyoro hiyo haitawezekana. Aya, asante sana thengi mũno ndagĩtarĩ tahi nĩtũroka kũrĩ we no nĩ warĩkie nĩtũgũikĩria hanini nĩgetha aheane ciringi 15,000 nĩ tondũ tabarĩra no ĩragĩthiĩ na mbere na ndereti nĩ hiũ wega. Mheshimiwa Mbae nĩtũronire His Excellency Rigathĩ wa Gachagua aki-extend an olive branch kũrĩ mũrũ wa nyina in politics Professor Kithure Kindiki toiguo nĩ tone down na aramwatha inyuĩ mũrĩ ta foot soldiers mũtige kwanũra mũthuri ũcio mũtige kũmũruma mũtige kũmũingĩrĩra na akiuga atĩ hihi nĩ arona ta atarĩ na thayũ wa kũigana mwena ũrĩa ũngĩ na ndaigua akĩmwĩta na mũciĩ tarĩkĩ gĩkĩ Rigiji aronire na matũrĩte matonanaga rũheni na Professor Kithure Kindiki na toguo tu Professor nake turona akiruta mukana kuri Minister wa ũtungata wa mũingĩ Joyfrey Ruko ũrĩa wĩkũranĩire na njĩra njũru mũno ya gũtheremia njatũkano ya kĩrĩma mwena wa irathĩro na mwena wa ithũĩro twaigua kĩmwĩra aca tũtũrĩte kĩrĩma gĩkĩmwe gũtirĩ ũndũ ũngĩũka kĩrĩma kĩahũkane na mĩtugo ĩyo wĩnayo ũtige ti mĩega nĩkĩ gĩkĩ kahe kaũndũ mũraruga rĩu rĩ ngũkwĩra maũndũ mena ihenya njoke njige thaa ici rĩ mũndũ wa Karaũ aracera handũ auga no akara ũtukana rũthĩ nĩ marũgama okerwo aikarire gĩtĩ na arĩa kĩrĩa ararĩa kwĩna a lot of respect na andũ a Karaũ ona he mũndũ augire atĩrĩrĩ no anyita he mũndũ augire atĩrĩrĩ atĩ Ngai ndakomaga Kayole no nĩ maramenyire rĩu akomaga o Karaũ rĩu Bishop my friend mũno Apostle Kimani rĩ niwe ũkenete makĩria athire kanitha yake ĩkoragwo ĩtagwo Kingdom Seekers na Ikuru ararũgama aroria atĩrĩ toria mũndũ ũcio mũikarĩte nake we aumĩte kwa rauga niĩ mwere nyumĩte Karaũ he is very proud of that ndakorwo akĩaria ũguo no it's good to celebrate something good na mũndũ wothe no nyoe ma please ũngĩkathi ceme na mũndũ wa Karaũ tũgĩthia na mbere na mĩeke no tũgũthi na mbere ũkamũra arũgame anyue cai tu nĩ ũndũ ũrĩa marahotire gwĩka wa kerĩ he mũtumia etagwo Watĩri ndamunotire thiĩte kanitha wa PCA Naivasha nona andũ mainaga nĩ akũrĩrĩru we kĩndũ 65 years na araina harĩa mbere againa kwaya rĩu ngĩmũnoti ahũrĩa thimũ ndacokia rũcinĩ anjĩra niĩ rĩ hĩndĩ ndĩronire atumia nĩo maragitĩra kura anjĩrie njũke ngũire atĩ we aratuire itwo next year no gakorwo wa mbere onake kũgitĩra kura kũrĩa hakorwo agĩikĩria aranjĩra hau ngĩkagĩria kura hana na niĩ hĩndĩ ndĩronire wathiĩ koguo this thing is the message is going home na andũ ũndũ nĩ wanyita na andũ na njĩra njega mũno wa mũico he kaũndũ agĩauga oria kĩũria kĩega mũno next year na yes no tũhote gũtangatha before dusk ũgathiĩ atĩrĩrĩ wega wa next year nĩ ũmwe agent IMC methini wa rumu yo MP andũ ta 5 MC ta 5 MP ta 5 governor senator women rep gakona ma agent hakwĩrate nyũmbereku karatathi kamwe mũhũri waku ũmwe akwa akĩota arĩ thahabu
andu acio othe maikara hau na gutikurwo ne mwekayo riu ndakurwo guo no heka ndaigure makiaria ira ngwire ni wega twa he ndu turanutire karau kaba kwandira kaundu ithuire mumianiriri tumumiuragi tumumioni tumumioni niguo uri wakindara turiu ne kugira ndagaria niki muga ona kuruta ikogia kwa magziata no menya nyuma thomire uko centro muga mage gikuyu ginya strand 3 ndathomire Rift Valley naroko no na eno ikite tizi no ukoro media inde nduko ndu wa ukoro ithio twanjire guthoma githweri from word go ndia twathomire gikuyu riu ukura gatiriri agent acio the macro thini kugo mako ene magitiganira todo MCA ma MP ni atano o mundu na riu kura yothe igakora ikithurimwo ginya muico. That is an advantage na ihenya muno hekoria oria ati CSS na PSS nyakirima tutira tugikirio kanya mukau ni andu ana guko guo ati CSS agani makinyete kenda kana na ruru rwa ma PS na ma CS atiriri muthamaki witu ri ekirio guo akimenya Gachagua no kumuteithia bara no akimenya ni akamuigata tundu ti mundu wa yes riu karugano kwa kajirie tene he minister afata muno maigatirwo ni kumaririkana Professor Ndungu mundu expert wa World Bank acio akiona ni mamui muno leke mathie arehe andu arire loyalist to mundu uci narona woi nio ndia guthurire ni gite wahe ni kio ni guti undu mekaga aria maracaguriru makirire ki riu ni royote yesa uria munene endaga akorwo ni andu ara control kugo tumwira gatiri andu acio wenda kumoya moe ona matiratu tei ithi matiratu ile tundu wari maundu mothe ndigo make keri no mwaka mahoro muhuri kuma State House njoke kiuria giaku kuhana atiriri he kindu kiugaga gather all scatter none hida twaria kirima ne milioni nyanya hari tutingage milioni nyanya andu matukanite acha no mukatugerie as much as possible ekejugire haho mothe ni ndienda kuigwa munga kindu gitao mungiki tondu mungiki ni ciana citu atumenagiriria andu ukimeta gutiri andu othe no makatukare metha-ini imwe mundu othe wari guturaria nikio twi radio ni reto inoro tutire nyamu tutiraria githweri ha niguo mundu othe urari guturaria ni mwa ogo ni mwana witu no makatumucokaniririe koguo ri Professor Kidikiri already na bara tondu andu amakoto makimucema ri makoto makimucema njira ya riri ya ati mundu ndatuteithia ketumuingate riu ri kame ukigata andu igana ndirakwira hena andu meho mangiurio Kidiki agiumite tha ici mekire uri ongi wa kuria Nyanza ni ukumenya uria marenda yani ri in short ri we ndwi na bata na value ni nie so long as interest yako ni rekatia riu turauga atiriri in our spirit na nikio turauga mundu tarukuri tutira mu blame ni mundu excited ende atukire MP uguo na atuka minister riu na ka excitement kagia uthondeka ni araria muno ti gun for hire ni riu hau no hoturi ni tubesha akanega kero we liwira waku ni kugaya niki kirima na nyambe jugi on record kuma hede ya moyo wake baki kirima gikoto kiwa isto story to isti na westiri tuguthirira ha by December ndo watu igwa ringi riu enyambe ngwire tutiguko uguo na ithu ni twatara ruriri secondary mundu wothe uraria ruga itu no magakorwo na nikio mugathi araugire rigathe wa Gachagua arike thiko 45 akoya ngari thie Shaweri niki Uhuru Kenyatta is our elder statesman na ni above Uhuru Kenyatta thaiciri ti mundu wa Mount Kenya ni mundu wa national na regional na international tugathie in that way na nikogwe tungira andu a Jubilee tigai kukucagia hinda murari tweka siasa cia kunyi kure gicagi-ini ri ti kucagia Uhuru hau acha Uhuru yes he may be the party leader but is above na nikio ni ndauda ngithie ki karau tondu ni arathaka level ingi ya national ayo theri moka kuri we riu ndenda tuthie tukiriete na njoke njugithu tina thina na ciama acha nikio turaugire ciama ciothe ni ciamanie ki friendly niguo na ciana ni cienda cikaheana gitio no wimbere na no withutha tutina uru hau na please I insist Uhuru Kenyatta is not a villager mundu wa region wa Gitaru ni mundu nikirona Gachagua kiuga ni ngathie kumuona arathi kumuona Kenya ni party leader waki wa Jubilee no he maundu mafata muno maruriri magiro ni kwariririo Uhuru we handu hariku riu kwenda kuga ati Kidikiri is our son ni njiguagira Kidikiri muno tudu ni professor scholar professor wa wathuri titheru ni ugathi ukarikia school of law ukarikia degree ya Kenya wa school of law ugathi PPH ukaje nyamu yaku ugachukua ugeka doctorate ya law
niguo achoka gathomithie miaka ingi 10 hakuhi 5 niguo tuke professor riu ri kuona mwana tocio one of the best sons agikuani uguo athomagirwo ni andu ri uhoro wa urohi diui ngore kuo kaidi tramenya no he kaundu gakirite ginya ruhi kuri mauga ni akunikirwo ngwire he kaundu gakirite ruhi uri uratiritwo wi mundu mugima kogo twenda kuga atiriri no watiritire gacagwa uru priest ya ugitiritaga mwana witu uguo tondu finally we are talking about the mountain kwina andu muno marenda mahande to hurubaru na rumena rwa east na west majia kuga ine Kiambu riu tacio ni ari ati muge ati Kiambu yikarie riu ati no uwe matomito kuma iguru moke magayanie ndondere kuga atiriri ndende twenda kuhoro wa 8 million ndende kuga not 7 but 8 8 million strong icio ciothe nicio turenda ithuĩ cikocie kindu kimwe professor ni acoke na mucii ithuĩ guti mundu kumuruma ringi tutikumwita soprano ringi tondu ni mwana witu na finally ingenda ithuĩ tuko twingioko kimwe iyo niyo message itu na ikio turauga atiriri kegwe mungana nayo ukwira ithuĩ haria turoreretie ri tutiraria uru tukiuga atiriri twenda magavana twendi maseneta twendi we must have a plan ugu nigo tubangite tuikarite bururi wothe tukaubanga haha tukona ite kuria tukuona cia andu aitu ha mathai ira tukuona ingi kuria tukuona it is not wrong no thirikari no ito iragibanga ndigura makiuga ru ni back to the drawing board riu ngwire magibanga na no ta hena body riu hindo ukiuga back to the drawing board there must be a board to go back to we no ta hena body ya guthii back to kamoire body gutire body kana everything hari haratigarite hanini ri ni andu kuona kana Ruto no ahoteke githurano-ini akiwa na miaka 31 na waro miaka no 31 ri dini kiki happen na andu mona my create who created Rigathi it is Ruto who have created Sifuna Koro Sifuna rigeri aikarire ODM ri agrani na nirio uria Ruto ndako ni na ODM agiani na nginya Sifuna no we niwe wa mu create amwe sympathy aya ndenda tukiri hani no gacuhi between arori atiriri Rigathi gacagua akoragwo a brand ta tribalist ni atia mureka nyumu ta kiama kia DCP nigetha gushik tag yo ya atene tribalist hese kodi that how very important the moga wa mbere ni ndienda kuga ringi na muthikiririe please andu aitu na nikio turaria hwaini mundu akirite kahora tana koma niguo ndu ucio utukuri asingi utukuru ucio giukira kone ndu muhiu moga issue ya Gachagua gwitwo tribalist ni kiundu kia State House NIS ya handire hindiria rutonire ikuni giathie akiona the only thing I can do ni twite mundu mukabira ungiona kandu karagwitwo ni Faruku maita matatu ni Asudi iyo ni kitchen cabinet yake maria endelea kumuita mukabira niguo Ruto onekana no aguthe 41 against 1 niguo ni andu ari angiatiriri hao ni wakabira mahana nikiona habara ya ruori hedia maandamano wacinago na indo cigacinwo muno kirima gukuna ni atiriri aya nio matarenda thirikari yakwa ari angi makoni uguo koguo narrative yo ni gwira andu itu please kei kumitenderia ai tu ni narrative ya State House ya kumeneria Gachagua hata ina gitumi but number 2 na ihenya mukareke njui hatha umu turauga atiriri hektiri uru community kunyitana niguo cicoke cithi cinyitane gitaifa reke njokere ringi Kalonzo ri ndetagwo mukabira hindi arauga atiriri ameloku kambani niguo ndetagwo mukabira niguo ari angi othe ni mathi manyitane etagwo regional mobilization omuni athikia kiama kiria gi strong koduri gikoki ku Rigathi augire atiri ngomba kunyita milioni 8 njoke thi metha-ini na Kalonzo na Mijikenda na North Eastern na Rift Valley na Githii na Mathai na Ruo Nyanza so uhoro andu matire makiwoka birari uria tugwika kumania tha ici ukuona Rigathi akiumaja akiona na andu Rift Valley ni aguthukite Mijikenda arero abiarikie Rutharo wa Fortify ne gucoka ni ukuona akiona andu North Eastern magioka kumuona ne gucoka Western ne guthirwo Nyanza ne kumira nja tururi uri moresiri ithiro ni kia next year mugari yetete Kipsigis ni githiete already na bado yo ni shadow etereta wiki imwe ngoni oro mandu meguka turathi county ciothe cia Rift Valley all of them niguo tunine ukabiro urerwa thiriri ni andu Rift Valley ati apana ni ngumuherutha muikare guku uramaherutha kari we hoyana garutha we waciarwo juzi wakora ndu kumaikaite miaka 50 ati sudi ragu ati andu othe aguku gikugo the giuku gikiwe gi free we no uguthie tu andu cio matuire hau so tutirenda andu agutisha andu aria angi Gachagua ne kucemana na timu cio ciothe county ciothe mugwanja cia Rift Valley othe maida ukakumuona ni appointment meterio maheo maje kumubuka 1 month ago so ni ukuona akiumira ni watu wale maragwo horo wa ukabirari maconoke hamwe na munene ithe wao
Good, thank you. Tobe tukiri hanini muthikiriria nigetha nguhe ciringi 15,000 we utari uraingira kure gwa cheza star 779 hash igiroro riu nigetha rwimbo ruru rugithi na mbere na guthaka ngorwo ngiethana na ritwa riaku na namba yaku ya thimu nigetha nguhurire ngunengere ciringi ici 15,000 nigetha tukiugane tutirihe tabarira ya kera hwaini wa muthi we nawe tugutigana kanyamu mondo huririkane no turathie na mbere na gukungwira birthday ya miaka 23 ya Inoro FM miaka 23 yo memerekie kauti kaundu kanini noguo ni tondu twitagwo ceceni hakuhi nawe muci wa tugino tana kanyamu kara kanini tuona tukagana nawe na nikio ndenda gukwa ciringi 15,000 cia cheza nigetha nawe tugikungwira onawe ukungwire hamwe na ithuĩ. Aya ndanyita Simon kwerwo ate munene kwega biyo ni jitagwo Jeff Muga wa Ithirai ndakuhuria kuma guku kwa Inoro we wi mwona uriku yedere muru wire muru handu hetagwo atia go Karaji na mundu gwitwo Robert Njoroge nguhete mbeco nake na auma wa Limuru ngandu ari muru mwena munyaka muno muthi riu ora ndikiriria kera thaiti ni ithuĩ guthikagiriria we uri mundu wa munyaka wa waitu we wi wa munyaka riu namba ĩno yaku yambĩrĩirie na 0791 ĩkarĩkia na 808 nĩyo ndekĩra ciringi 15,000 cia bonus ya cheza na nĩ njũĩ no igũgũteithia gwĩka kaũndũ baba witũ ada amuka wega ni thengiũ mũno no kĩgĩe na ũtukũ mwega no ngeithĩrie andũ a Karaji sawa asante sana nemo weke nyiwa mbia cia haramu no reiko ike wagora nguo wikagire ngarie kana mahoya makwanga yake maigwe utore othe kagirirwo ni tutu utore othe kagirirwo ni tutu eni aya ketucokereri ni tondu mathaa namo mathiete guthie matietagira muthamaki tuguthie he mweshimiwa tukwaritie aya nguciria nganiwe tuma hariwe uhoro wa gutuika ati Rigathi wa Gachagua ni atonete down na runi aratamburukia guoko kwi professor Kithure Kindiki na gumono uyu Kindiki ni arera ruku we maundu macio raria ti mega wacoka ukaigua ure mweshimiwa ndagitari Baya twira ati wona rigiji arikia thiku ici yake 45 ni abangite thabari ya Icaweri andu ayo othe ni andu akirima kuri maumite east kuri maumite west ni urata hena hope ya kirima gugathie
ithurano-inĩ cia 2027 kina mugambo omwe uria gikoretwo bururi uyu witu wa Kirimari is a very unique side of a region todo ithuĩ twaragia na kĩndũ gĩtagwo consciousness nĩ tũĩrĩa twaragia na mĩario itũ ndĩkoragwo ya kwanĩrĩra aca no ũkorwo wĩ Mount Kenya East wĩ Meru ũkorwo wĩ Chogoria ũkorwo wĩ Embu ũkorwo wĩ Naikuru ũkorwo nginya angĩ makorwo na gũkũ thĩinĩ wa ma community no mwari witũ nĩ ũmwe tondũ nĩ tũrĩ conscious ya Mũgĩkũyũ na iyo nĩyo ĩtũ directaga na nĩkĩo hĩndĩ ĩrĩa Mũgĩkũyũ oka ahana tegũthirĩrĩkĩra kĩũndũ kĩrĩa kĩa ũngai gĩkoragwo thĩinĩ wake nĩ kĩhotaga kũmũriũkia na agacoka na akagĩa hinya rĩngĩ rĩu gũtambũrũkia guoko kwa mũgathe Riggy G is one fundamental aspect ya gũthiĩ 2027 na ithegũrano iria twerekeire ũguo ndagĩtarĩ auga tũtigũcoka kũmwĩta soprano tũtigũcoka kũmwĩta nĩ moiga njũgũma thĩ tondũ mũthamaki witũ nĩ aria na mũthamaki ekwaria ithuĩ yangĩ wĩra witũ nĩ kwombe bwana Professor Kindiki is our own nĩ mũndũ twendete mũno hĩndĩ ĩrĩa akoretwo akĩruta wĩra wega na kĩama na magatindĩkana wega na Uhuru tiga no harĩa airwo maiyo ta mũndũ ũrĩa ũngĩiywo maiyo o rĩngĩ akerirwo kĩndũ kĩega ahana rĩrĩ ahana Jesu hĩndĩ ĩrĩa Jesu acuririo kũrĩa karĩma igũrũ nĩ shaitani akirwo nĩ wona kũrĩa thĩ kũrĩa indo irio thamaki ũrĩa wothe rĩ indo iria irametameta manyũmba marĩa rĩ indo icio ciothe ũngĩnyinamĩrĩra rĩ indo icio no ngũhe ũngĩtĩkĩra tu woe makona igũrũ tu ũngoce indo icio no thamaki wothe nĩ ngũkũnengera ũguo nĩguo Kindiki ekirwo na ndikwenda kuga he mũndũ shaitani kana he mũndũ Jesu no mwana witũ nĩ ahenereirio na maũndũ ma thĩ atekũmenya nĩ kũninwo araninwo tondũ rĩrĩ indo icio ahenereirio nacio rĩ akirwo we niwe mũthamaki mũnini wakwa niwe mũtongoria niwe mwega tigana na ũcio rĩ akĩtĩkĩra kũiyĩka rĩ rĩu rĩ tũrerirwo nĩ Riggy G mũndũ ũcio emenyere tũnyamũ tũrĩa ararĩa emenyere gatege karĩa romboka nako emenyere tũmaũndũ twĩho tondũ kageri kanagerwo no agerwo hĩndĩ ya bwana Riggy G aratambũrũkia guoko akinyita mũndũ wetwo Kindiki nĩ kũthara tũrathara mwana witũ wa rũrĩrĩ na Kindiki aigue thauti ĩyo ti mũndũ oroguo wamwĩta no na tithio tũrathire turera Riggy G atĩta mũndũ ũyũ nĩ thauti ya mũthamaki ĩraria yonete mũtino ũrĩa wanagerwo nĩ tondũ rĩrĩ rĩrĩa mũndũ agĩokire kũgaywo muoyo rĩ mũndũ ũcio nĩ gũgĩtigara gatĩ gaka rĩ nĩ karongoririo mũno nĩ andũ kadhaa nĩgetha gatĩ gaka makorwo menako 2027 rĩ nĩ atĩ megwĩka hihi tũtiũĩ no menye Riggy G wona kwĩra we wĩ na ihu anjia gwetha nabi anjia gwetha kĩ menya ona gũthondeka nabi gũthiĩ ningĩ kwa mũndũ wetwo Riggy G agathiĩ kwĩ mũgathe Uhuru that extension of olive heart is what we as mountain that unity na nĩyo ĩgũtũtwara thĩinĩ wa gĩthurano gĩa 2027 na njugi atĩrĩrĩ nona kũrĩ icio cirerwo milioni 8 icio nĩcio tũgaikire rebe-inĩ this ĩgũkorwo a momentous election ĩtarĩonekana number one we are making one term president ever in this country it will be historical and it will be great massive wikia wa kura ũrĩa ũgaikio Mount Kenya is to a tune of 98%. It's a wait and see. Mũkandũ cio marauga atĩrĩrĩ kambango karĩa menako ategithĩti kĩndũ 7 to 8 million rĩu ũrĩa maranjia kuga baadaye no ithuĩ tũthikagĩrĩria tũthomete siasa ya rĩrĩ gũthikĩrĩria ũgaconnect maũndũ merĩ ũkanja gũcora maracora marauga atĩrĩrĩ atĩ marenda only 10% in the mountain magatara atĩ 7 million iria cingĩikio rĩ
mone milioni mone ngiri magana mugwanja to plan ya ule mareciria ni ati no ule moyathanire 92-97 from the smaller communities mabanga icio mangiona moerere no na mubango niki na no ni wega kumugeta tondu ni mundu ukiri in the public mutahingunyi ndakire advisor wao araugire atiriri tigana na gikuyu thie Western na Nyanza riu ngai nake nu agikinya Western egukora county ithano ni roke inatembea ni Sifuna ni Marara ni Eugene Wamarua na timu yitu agithirwo Nyanza Orengo na Babu Wino tumerethie either kiama giki ya Sifuna mukoro nakio tuije twerie Sifuna ati na natembea thie kure mwibange ki Western uria mugwibanga kiama kiria mukuma nakio ni nyumui muma na kiama ri Sifuna ni arugame presidential candidate atangathe kuria andu othe matangathe ithuĩ muri ungioroka ngai atuteithia ri nituratangatha Rigathi Gachagua ta presidential candidate na tuiguane hindi othe tugwetaga Rigathi ni arugama president andu itu makainaina ni tugwika ati ndimuria atiriri onongo ni gubanga ibanga uri mubango banga othe ici githono gikiamo kamugima eti twambe tunengere Gachagua presidential candidate na DCP magabanga ne mbere how do you the negotiation table a presidential candidate na ne to kahare gitwaranirio ndu cio to tugutangatha date twiri andu itutigai kuinaina tuga ati Gachagua ne arugama president oyi ni gutire guthira Gachagua ne arugama presidential candidate na ithu niguo tu ithui maundu macio mangi magubangana no gathi gitikiri kuri na titha ici ni January ngeregerie ngwire mabangite uguo na ithu ngai ni atuteithia mijike mena kiama moke metha-ini me mijike North Eastern ire kuri remnants mutigatishwa ati andu othe niki ati ni methirikari-ini Rift Valley no haha he maundu tugutangatha very soon ni twanjiriire na andu a Kipsigis amwe no menye Kipsigis kia na kirugitie kiroka na gutire na andu a Keiyo na Nandi othe ni marathi wa Munyoro niguo tukorwo still kuuri tukone party na party itu ni iri kuyoko ikundu ku uguo ni very important wa keri marauga maraugira atiri mundu very senior wa kitchen cabinet arauga atiri sawa wanacheka wanafurahi kwa sababu ya kiti moja hapa sisi tumepanga huko mbele marafanga atiriri mageciria tutigakona agent Rift Valley North Eastern Nyanza Coast kuria moi ni kwao again the smaller communities ndaikwira atiriri mungeto haha tuno makatwira andu itu ithu twakona agent kurugo itu 55,000 na ndiguteteria mo ndikurikia agent makorwo kuo na ni agent amatendagirio guoya hau goda gutigira hau kejari na Prague Prague darora hindire ya campaign cia all kala wirathiega na mbere inyue mwena wa DCP agitahima mwena wa Jubilee aragi mwena wa PLP na cia mairingi gutiri bare rari hau ya candidates kana miaho mureka campaign cia nyunya na njira thayo muno haya hau hakarehe horo wigie unity ya kiama moving forward nona kiu tigo ndenda urore muno athathuri aige maundu megie uteti marauga 2027 igakorwo largely Bantus versus Nairot. Bantus turario horo wa Gikuyu, Baruya, Githii, Ikamba, Mijikenda. Nairot twakiario horo wa Jaruo kuria Nyanza na Kalenjin na Nandi. Nigetha swing vote ikoro ya Kushite mwana wa North Eastern. Nirona ta mathabu macio makaigira na mahote guteithia opposition kugia no hotani ugika mathabu macio mothe woganirie Bantus onokorwo ti ciothe okorwo ni Western ni gukage na arĩa magĩkorwo mwena wa thirikari no namba nene hihi ikorwo mwena wa opposition nona mathabu macio ta magateithia opposition kugia na landslide victory tere muragiri nayo kura karao taru ciama icio gwamba kuga uhoro wa ciama iria ciothe ciranyitana hamwe ri ni very important agikorwo okiama no gikona presidential candidate tondu the minute we presidential candidate ri no command respect na ni kuonania ni ugoka metha-ini wina hinya kuri mundu tauma presidential candidate na ni kwithu turauga atiriri DCP reke tukona presidential candidate witu na witu ni Rigiji na ako ne Jubilee ri na one makona presidential candidate wao either magwikira Matiang'i or whoever na kia korwo ne kiama kia Wiper ri matikire na Kalonzo reke tukorona as many presidential candidates as possible nigetha mundu akorwo na hinya na mundu akorwo na andu mamumite thutha na nigetha ukorwo wi command respect na nigetha ugiuka metha-ini ugakorwo wi mundu a principal ti principal wa gucariririo wi principal ucaguritwo ni andu kiama-ini na wi principal wina andu thutha waku na wi principal atiriri
wena hinya wa community kana whoever andu aria kiama-ini kiu giaku na undu ucio ungigakorwo kuo ni ugakorwo ri ukirehe hinya tondu ni tugakorwo na as many presidential candidates aria riu magaikara thi na makorwo mari andu aguthikiriria ground tuthi tuli andu aguthikiriria ground na ni njui ni magakorwo na mekite experts akurora mawoni ma Wanjiku uri Wanjiku angienda tondu no nginya makafruit moge atiriri twina president candidate mugwanja na ni waya Wanjiku ori atiriri ona kono sampling nyumugienda among them no mugienda na onigetha magaikara thi matuhe mundu marute ki mundu ko mundu ari president candidate ni akwo ena hinya wake na ni akwo ari principal wa ma na ni agakorwo ari abakitwo ni andu ake na ni ngono ndu cyo gate na uo Rigiji arauga atiriri reke to welcome every one of us thini wa Mount Kenya yothe ri na nikio roigwa akiaria softly about the deputy president na oguo turauga atiriri tutikumwita maritwa tutikumuname tondu ni mwana witu tondu Jeff ongiheko ohetwo ni mundu ngiri imwe ona ruto ciringi 10 ndingiteka ngiri ringi koguo aigo ni turauga kura citu ni 8 million kana plus ri kana 7 million na bafu ri tugienda ku include as many of us as possible reke turehe andu irrespective of where tuke tunyitane hamwe na nigetha riri tugakorwo atiriri tukiaria uhoro wa milioni 8 ri kana nake ayangi makiaria akoni Wiper kiuga ni ararehe milioni cia 2 kana 3 cianyitanirwo hamwe ri niguo igakorwo ri these ones against aria so ruga mundu o principal wa kuma region icio kone no ni atuike kiama-ini giake reke tukorwo na president candidate akora kungi mundu oke kiama giothe kura ciake kiama giothe ni gikorwo na presidential candidate na kura ciao nicio makaigira metha-ini tondu uigi wa mundu niguo gakorwo ri hinya wa na kiugo na ubakitwo ni hinya waku gakorwo ni kiria warehe metha-ini na nigetha undu ucio ugakorwo wina hinya ni ingiuga uguo manyitane na uhoro waku gati mundu ni tribal gutire tribe etari mutongoria wao niki politics is local nigire gemicuma na mucie ikoru Gachagua ndambiriirie na mucie ri angiambiriirie kwao angianjire kwao na kuingatwo gwake ri ni ari kumaririre ni andu akirima twaririe ni ari kumaturirwo ni andu akirima ari angi ni gutheka mathekire ari angi ni gukena makenire ari angi ona nio makenagirira undu ucio makiria koguo ndenda kuga atiriri ni ambe acokanirie au aracokaniria Mount Kenya kirima giake ni acokanirie kirima ithuothe atucokaniria rikia ri na ni ukuona very soon ukuona tariu nona uguo arathire turari na githurano karau ndanathikuo acha andu ake mararugama andu ake mareka campaign na candidate araingira koguo oguo ri noguo agututigira ithui riu tumwire atiriri riu kirima ri tutiri na thina gisawa kirima tukumira gisawa riu tukumuhe rutha tungumire atiriri ingira Rift Valley tumwire atiriri ona coast ri no mijikenda urathire thiwone acio angi tumwire atiriri ona Rift Valley ri acio maragwita Kipsigis na ari angire ona Bomet ingira ona Eldoret tithu ingire cyo tumwire ona kuria kwa Baruya ri ingira no kuingira gwake ithu agututiga guku tondu agutiga kirima ki solid githai na miatuka tondu ni ahotete gwicokanireria andu no cio ri uingi witu ri ithu tugugako hinya witu ithu tugako na voice njega ithu tugukinya handu acio mamwitaga tribal magukimaka monete Gachagua riu ambete guthie amamoiguage Western makamoiguaga Nyanza o acio mamwitaga tribal nio mariko oria maratwikire surprised ne victory ne rokire na maramakate ndanakinya okarao na ni kurathire kuroka na ucindi noguo makumaka ona riu tondu aguthia atutigeire na guko ni tukunyitirira asante na gutire hindi turi korona riri ati east na west acha ndanduka ikuhendio ni mu kirima kirima ni solid na kirima ki hamwe na kinyitanite wega asante yes thank you ndagitari David Gitahi ndenda ugie horo riu mundu ndaikia mwe mutuge horo tondu mathane mathirire okay your parting shot tukiuga horo tuthietie uguo ngwenda kwira muthikiriria
wothe wa bururi uyu hihi wiciragia ria gwatuika kwina githurano ukoragwo ugithie guthura ucio urathura niki gwenda umenye ukoragwo ugithura mundu ucio urathura nigetha akurugamirire thiini wa ugai wa utonga wa bururi tondu ungiaga kumenya kiria kiratuma uthurane nikio uteaga kura yaku kana kura yaku ndikoragwo ina value tondu nduramenya kiria ureka no ngimenya kura no waikiria mbae athiaga kurugamirire thiini wa utonga wa bururi ukigaywo mbae akorwo hau nigetha ugukinyire wathura Pragia nigetha akurugamirire haria bunge iragaira indo cia bururi wathura Gitahi nigetha akurugamirire haria bunge iragaira indo cia bururi ni ugukorwo ukimenya mundu ucio wa muthura ni mukinyaniru ikero icio ni mukora ni ugukurehera indo icio kana eguka kuongarithia magoti na kuragithia ciana citu na maundu maria mangi mekagwo koguo njire muikari wa Kinangofu ndimwendere thayo na ndimwendere maundu mega nitwa kuria gwitu Nyandarua niturarucire anake eri afata muno kuria Olkarau na basically ti Olkarau ni Nyandarua Kipipiri ward admin witagwo Gideon Gitonga na our senior ICT thiini wa revenue witagwo Ben Joroge poleni sana tuge pole muno ni undu wa kurus anake acio marari anake machachari na anake ega koguo twendithirie family icio kuhorerio ni Ngai na maundu mega kuria gwitu Kinangofu niturarucire mwanake ongi munini muno na nindirona hena kaundu maranjira na nitukunyitanira nitukanyitanira na inyue muthenya wa Friday ni undu wa maundu macio membere koguo andu a Kinangofu nitumwendete na nie ndi njamba yanyu asante Ngai amurathime Daktari Baya nguga na ihenya muno parting shot ukiwa horo ukiwa kimwetu wa mbere niguo tuthi na mbere na kuona uria Ngai aratuteithirie ri mubango uria andu maye naguo ni ati macinda Karau kana maiya Karau kana matangathwo Karau marendaga mubunge wa Mathira atuike CS niguo ma occasion by election gwa Gachagua muci niguo mone uri haria Ngai aturuta tarurire thina uria ungiakwo guku ngakwa thina munene wakeri ndironie mutongoria wa bururi ni araunchire report wa mwiri atuhe report ya mbeca iria tumikite miaka we nari trillion 20 ukirwa igotiria na ne ye kombetwo ri handu okia atuhe report indo iria ndiku miradi ra miriku ira twamo propose iria keri aje gututirikirwa tuoni bado reke hure ngienge mubango wa 23 wa Kibaki wiki aja arehe wathadu wa first world wake ni ambe okia twire kuria bia cio theithiete na miradi ni irikumiriku ngurikia na kugo ugu heka kamuhwa karaumire agiri karaumire State House kaidi muria maundu maria maruma kuria muga ngurikia na kau atiri uturuga Gachagua ni umire ni kwaga bathi ya guthii uhikiri na bathi ri na ni ahota ri matikigithanie na Ruto kejuge hangirikia Gachagua ni uyu undu umwe mutongoria wa party leader witu onake mwene ni oi ati agithi agithanie na Ruto kirima gitingicoka kwi Ruto kirima ni giathire muikuyu amuaga kaundu acomokeire no hindi ria Uhuru magithanie na Raila andu makigwa tha kwi Ruto hau no ndamenyire Ruto ni akona kura cia kirima no Ruto areke the same mistake hindi Gachagua ainukire uguo kirima kiarika na Ruto hau na Gachagua no twiraga onake we mwene ni oi angigeria guthie mugaru na Raila egutigwe ika so ndenda kwira andu atiriri ucio ni muhuhu wa NS andu athirikari kweria gucoka kuonania ati ta Ruto mangihota kugeithania na Gachagua that thing will never happen reke tuko tu focused oro one term joke juwe kura citu milioni 8 turacitirira bururi-ini wa ndurire yengi ciothe it is not about us gwa kwa movement ya 2002 hindi andu othe mokire hamwe kuma every corner of the country na makigata wathani wa Moi asante sana Pragia your parting shot ukiuga go horo thank you so much no nyende gucokeria andu a Murang'a ngatho ni undu wa ihinda riri mara kweni trust ukwihoka marajihoka nigetha ngoro ndi maitu wa county na ndimere ndikamaconora na ndimere nima ningumatetera na ningurugama wega na tucokie riri wa wabici wa maitu wa county thiini wa Murang'a tucagura mutumia mugima mutumia mukindiriku mutumia mwenyihia na mutumia mwendi Ngai na njoke njuge ni ndageithia aikaria akakuzi mitubiri na ni magenagia tonde maheire chance ndimatungate DMCA wao ngigia na hinya na ngigia nemeri ya kwenda gukorwo gutwika muteti
njokerie na njoke ngeithie the Rebeccas nĩ njũĩ nĩ marathikĩrĩria na ngĩmetaga the Turus ndĩrenda kũgeithia mũtumia wĩtagwo wa Julius ũkorwo haka gũndũ-inĩ aikarĩte akĩhũragira akinyandĩkagĩra message na ngeithie pastor witũ Pastor Chege na njoke ngeithia andũ othe a Mũrang'a. Thank you so much. Ndamũhoya ndĩnyihĩtie mũno mũkanyitĩrĩra na mũgie na mũnyitĩrĩre na mahoya na nĩ mani ngarugama wega na nĩ ngamũcirĩrĩra wega. Thank you so much. Shohi. Karibu sana. Asante sana. Yes. Ithuĩ nĩ twakaria ndagĩka cigana ona no rĩu tũgatire ũgĩtara rĩu tondũ na njĩra nguhĩ ũrarageri kuona ndatuĩkire nĩ makũhĩa kuma mwana rũndia mwena marũrũ maingĩ mũno kuma mesi wanyu kati nĩ mũroka na marũrũ asa no athuri na macira ũyũ magĩcira ndingĩingĩrĩra nĩwekaga kũrekereria getha mũkĩambe mũgĩtere tanga nĩ twagĩtere tanga ndagĩtarĩ Mbaya oka ateng'erete ahũmĩte gũkũ rũĩmĩ ngwĩciria angĩgĩkoretwo igaga gabuti ka ngirini na mũthĩ ihenya mũno mũthĩ matira mekĩrĩte rangi wa mũkimo nginya mũthĩ mauma matari nĩ uniform yanyu rĩu one Good. Congratulations. By the way, tutieregaine kuma o hĩndĩ ya twecemanĩtio mbere. So congratulations. All the best. Makinukirio hotani. Asante sana. Thank you. Thank you muno. Shohi ukigĩ na show njega. Asante sana. Ithuĩ tũinũke. Na nĩ ngatho mũthikĩrĩrie nĩ ũndũ wa gũikarania na ithuĩ kuma hĩndĩ twambĩrĩirie tabarĩra ya kĩara nginya rĩu twatiriha tuma genia bata ndagĩtarĩ Peter Mbae nĩ tuma na Puragia Muthoni nĩ tuma na ndagĩtarĩ David Gĩtahi othe nĩ atongoria na ateti gũkũ bũrũri-inĩ na thathaũri a maũndũ megiĩ ũteti na ningĩ no marakinyotera iturwa itiganĩte cia ũtongoria gũkũ bũrũri-inĩ tũgĩkora kamweke kangĩ no tũkameta nĩgetha tũcire wega ũguo macira tũthiĩ na mbere na kũmenya ũrĩa bũrũri witũ ũregariũra kĩũteti nona nginya ũtonga wa bũrũri tondũ ona korwo nĩ tuma na mahinda tũngĩahutia ũhoro wĩgiĩ by the way kĩũrĩa ngũkũigĩire nakĩo ndikũinũka nakĩo KRA ũhoro wa 300% ya import tax wĩkĩte business management nĩtũhonete kũhutia onjoria wa bũrũri na njĩra ĩrĩkũ nĩ kũhutia onjoria na njĩra ĩmwe ũkũrĩ nditũ mũno tondũ andũ arĩa marehaga mĩrigo rĩ matuĩka maga compact mĩrigo yao ĩkarĩhio at a flat rate rĩ ũhoro ũcio nĩ ũkorwo mũritũ mũno no ũguo mararĩhagio Kenya ũyũ karehe tũindo twaku tũnini ũgekia container ũngĩ akarehe container ĩkĩihũra ũkahota kũrĩha kũringana na ũrĩa ũhoti waku na kĩrĩa warehe rĩ nĩ njĩra hũthũ ya kuinua mkulima mũnini no rĩu magĩũka magĩtwĩra nĩ megũcompact kĩnyamũ kĩrĩa gĩothe rĩ andũ acio a biacara nini no megũkorwo makĩhũrwo na ihũra inene mũno so economy na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ nĩ gũkorwo nditũ nĩ gũkorwo ĩkĩritũha no ngai mbere na he kaũndũ kangĩ ndanyita haha karĩrĩ he kĩmũndũ kĩrarũmaga andũ ngingo kũrĩa gũkũ ũguo kĩrarĩ na haha gwa pahindo na ndaigua nĩkĩanyitĩrwo gũkũ gwa Puragia harĩa Gakoe ndatigĩte Rũirũ mũndũ ũrarũmanaga kĩrĩa na nĩkĩrokĩte Rũirũ koguo Puragia ũmenyeru ũkĩinũka gũtirĩ thĩna nĩkĩanyitwo nĩndaigua nĩkĩanyitirwo harĩa Gakoe kĩrĩa haya asante sana thengi mũno thengi mũno mũthikĩrĩrie nĩ ũndũ wa gũikarania na ithuĩ kuma hĩndĩ twambĩrĩirie tabarĩra ya kĩra na rĩu nĩ twatiriha ũgĩe na ũtukũ mwega Ngai wa muoyo akwende na akũmenyerere mũno niĩ njĩtagwo Jeff Mũga wa Waithera na tuma na Gordon Digital mũgĩe na ũtukũ mwega ũmũthĩ ngwendaga Mbae ambegangare mambe makenere ũhotani wa World Cup koguo nginyagia mũthenya wa rũciũ mũgĩe na ũtukũ mwega. Then suddenly we got our first glimpse of the wild mountainous land of the Kikuyu. Time ago, I think I haven't seen when did I head to Erigururi. Nyokuru Arengi. Brava, Bakauga. We must show the world that some of them have misunderstood us. And it's only by our action they will know that we mean business. Ndugu itũ na mwene nyaga
nĩ tuĩkĩte cumĩ kũrĩ mũbeberũ, naho hau harĩ cumĩ noho harĩ ũthũ, rũmena na mũku. Gĩkũyũ, Gĩkũyũ, Gĩkũyũ. Tũrĩ a mũmbi taikia maitho manjarara tabara, ũmenye ciana ici tũraciara irĩ na mĩaramĩre mĩnene na mĩkĩru, nĩ ciana cia kĩrathimo. Twacoka maganjo irotera mwaki mwĩhĩrito, taikia maitho manjarara tabara, ciana ici tũraciara irĩ na mĩaramĩre mĩnene na mĩkĩru, nĩ ciana cia kĩrathimo. Twacoka maganjo irotera mwaki mwĩhĩrito, ũrũmwe na wendani gĩkĩo gĩaku, ũrũmwe na wendani gakĩo gitũ, ũrũmwe na wendani nake Ngai atwambararie, Ngai mũrĩithi mũrũmbũiya nĩwe ũrĩ mbere, tũrathimĩirwo kĩo mũndũ ũrĩ nendo Gĩkũyũ tũĩ thayũ ya gwatũkenyũrana, Ngai tũma tũririkane twithanĩrio-inĩ rĩa rũrĩra, twahoya wendo na irikanĩro cia maithe, ũrũmwe na wendani gĩkĩo gĩaku, ũrũmwe na wendani nakĩo gitũ, ũrũmwe na wendani nake Ngai atwambararie, Ngai mũrĩithi mũrũmbũiya nĩwe ũrĩ mbere, ũrũmwe na wendani nakĩo gĩaku, ũrũmwe na wendani nĩkĩo gitũ, ũrũmwe na wendani nake Ngai atwambararie, Ngai mũrĩithi mũrũmbũiya nĩwe ũrĩ mbere, taikia maitho manjarara tabara, ciana ici tũrarera nĩ irĩ na mĩaramĩre mĩega, cionereirio kwara ciũĩ itiumagandĩra, na itarĩ ta mĩrĩrĩ haragana ngĩone mwe, ũrũmwe na wendani nĩkĩo gĩaku, ũrũmwe na wendani nakĩo gitũ, ũrũmwe na wendani nake Ngai atwambararie, Ngai mũrĩithi mũrũmbũiya nĩwe ũrĩ mbere, ũrũmwe na wendani nĩkĩo gĩaku, ũrũmwe na wendani nakĩo gitũ, ũrũmwe na wendani nake Ngai atwambararie, Ngai mũrĩithi mũrũmbũiya nĩwe ũrĩ mbere, ũrũmwe na wendani nĩkĩo gĩaku, ũrũmwe na wendani nakĩo gitũ, ũrũmwe na wendani nake Ngai atwambararie, Ngai mũrĩithi mũrũmbũiya nĩwe ũrĩ mbere, ũrũmwe na wendani nĩkĩo gĩaku, ũrũmwe na wendani nakĩo gitũ, ũrũmwe na wendani nake Ngai atwambararie. Nĩ kĩheo kĩa mũthenya ũngĩ mwerũ, tũgĩkũra mũgithi ũyũ wa racoria
tukuria Ngai atwarane na kwambĩrĩria thaa ici nginyagia thaa 10 cia kĩroko. Atumia thaka taya matigagwo nĩkĩ, nĩtũmĩte muoyagĩra thuri ene, nĩtũmĩte tũgatũma mũndũ ariganĩrwo nĩ mũciĩ wake, nĩtũmĩte muoyagĩra thuri ene, nĩtũmĩte haya Sister Winnie wanairutia ndina gikeno kinene muno miaka 23 mihituku nirio Inoro FM yambiriirie na tamaka rwimbo ruwa igwa nginya rwatumite rwahurirwo ria mbere fiu Inoro FM. Uguo ni matunyitireire ithui aini na njira nene muno tondu na matigicaguraga muini munini kana muini ureyukiriria tiga ni Inoro ri ningi akimenyekire. Uguo nie ri magoro yakwa gitina Inoro ni ndamucokeria ngatho muno na ndamuhoera atiriri muno therema na muture muno. Happy birthday Inoro FM. Inoro shesheni hakuhe nawe. Kwamukira ndau wothi mwene yaku taskiza tune hura *811 *345 hash. Eroroi hai simu mimi imeanguka kwa nyumba ya ng'ombe Ero. Acha mimi natafuta hii simu alafu nashika hii simu yako Ero. Kwaja kidogo Ero. Kidogo tu nashika hii simu yako. Hapana kata simu Ero, mimi nashika simu yako. Hey. Kwamukira ndau wothi mwene yaku taskiza tune hura *811 *345 hash. Kwambĩrĩria muthenya waku na gwitia hinya na ugi uria wa makuma iguru niyo njira ya mwanya na ya kihoto kurathimithia muthenya waku. Uyu ni muthenya mweru, muthenya munene, tondu wamukagira kirathimo kieru na kia magegania gitatarie ta kĩio ira ona kana rucio. Na nikio turirokanagĩra nawe turorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga tuhoe twirute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndukariganĩrwo ona kwendithaniria muthenya mwega wina irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o muthenya wa mwambĩrĩrio nginya muthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjiru wa Fausto. Muturire-ini uyu maundu ni maingi matari maringithie, muturire wi miambato na miikuruko, no riri kaba mwena wa Ngai. Thaburi 73 muhari wa 28 ratwira atiriri, no uhoro wakwa ri ni wega gukuhiriria Ngai, ndiriheanaga uhoro wa ciiko ciaku ciothe. Nitucemanie tabarĩra-inĩ ya kũrikĩria tumenye ũrĩa igũrũ rĩroiga tũgĩkinyĩrio ndũmĩrĩri nĩ ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ, na nĩ kuma muthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 7 cia mĩaraho nginya thaa 8. Nĩ twamũkĩre ndũmĩrĩri ya Ngai twĩ hamwe. Inoro shesheni hakuhe nawe. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ nĩguo mũri wa itimũ no gũthiaga wĩkũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nĩ umeri ya mitambĩro ĩgagĩtamba gũtamba muti ũgagĩkinyĩra gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihukanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro, tũngĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Karatina Boys Band Kidris Etimoa estanda kwirite ogoka juma Eare no dura thumbura ngoro yakwa Na tondo njiguaga
kwaria gukiura kwa mukiri korire tende nie ndingwaria kwa mukiri korire tende nie ndingwaria ende acokio kwao ona rora cio ndikwenda tokanaga kandute maitu ndegukua ende acokio kwao ona rora cio ndikwenda tokanaga kandute maitu ndegukua MC Kamau Warugai naonaga mukarabati hapo imeweka wega murua maitu ari guku wethe athuri mutumia uyu acokio kwao tondu muingatwo na njugumano agacoka kwaria kioto cege kwenda kumakume kwaria kioto cege kwenda kumakume ine acokio kwao ona rura cio ndikwenda tokanaga kandute maitu ndegukua ine acokio kwao ona rura cio ndikwenda tokanaga kandute maitu ndegukua akwa ndangikuwa mayao noigua gatongi msafi onaga mwene Naivasha Jesse etimoestangiikia kairetu gaka urua maitu anjirire ni aronogwati tatondu kwira gwati ugi nduri wanjia ona itamu ingitathuri tukaracie ona itamu ingitathuri tukaracie indi acokio kwao ona rura cio ndikwenda tokanaga kandute maitu ndegukua indi acokio kwao ona rura cio ndikwenda tokanaga kandute maitu ndegukua Bedia kamurene toria mwesimi wa Eriki wa Mumbika no aririkane tutwarite ruracio Gatanga etena miake na kuma twahikania nake no gwakwa gutura gataka bia Jesi ingiuma wira njereirwo ndingiona thayo njiragwo njoke kuria nyuma umaraya njiragwo njoke kuria nyuma umaraya indi acokio kwao ona rura cio ndikwenda tokanaga kandute maitu ndegukua indi acokio kwao ona rura cio ndikwenda tokanaga kandute maitu ndegukua mayao na turaire mugithi na njeri wa Gatanga kayole ndera muigeire kawira nigethe teithie marakarĩire mena nyina na ratake na rĩrĩa kahari nĩaranjia kwaria ũru nĩ kũika ikĩte atĩ ti kwandĩkwo nĩ kũika ikĩte atĩ ti kwandĩkwo ĩnĩ acokio kwao ona rũra cio ndikwenda tokanaga kandute maitu ndegũkua ĩnĩ acokio kwao ona rũra cio ndikwenda tokanaga kandute maitu ndegũkua sua kuria mwĩre mamũyũ wakwa ndangĩkua hapo sikiza gitaa Jumaeto kwa kinyire nyumba rusini ari mũrĩu akĩenda kũnjinĩra mwana gacathingurie kaitwara cagia ng'ombe handũ ha mũtumia ngĩneo ng'ombe ngĩ handũ ha mũtumia ngĩneo ng'ombe ngĩ ĩnĩ acokio kwao ona rũra cio ndikwenda tokanaga kandute maitu ndegũkua ĩnĩ acokio kwao ona rũra cio ndikwenda tokanaga kandute maitu ndegũkua era noigua gacathi wathuo kairĩtu kanyure na makainĩ kanema John wa Wangari hapo
neto ni kada itagwo Samishage na rwimbo itagwo ni acokia kwa Kidris. Juma eare no dora thumbura ngoro yakwa na tondo njiguaga kwa mwaria gukiura kwa mukiri korire tene nie ndingwaria kwa mukiri korire tene nie ndingwaria. Oh yes, rwega vio ni ruthaka vio na hatiri udutanga njaruga tukinyiria wega riu thaici ni thaa thita ina ndagika 30 na cigana 34 na hatiri ati udutanga maundu ni mega ithana rĩo nĩ rĩru wega rĩa kũingĩra thĩinĩ wa tabarĩra ya racoria mũthenya wa ũmũthĩ already nĩtwatwarithio wega nĩ team Kera mena mũndũ gwĩtwo Jeff Mũga mena Gordon na Eshimi wacio makiuma kuo na twatwarithio wega rĩu rĩ nĩ ngagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũkorwo cagũrĩte Inooro na nĩgetha tũtwarithanie wega view mũthenya wa Ladies Wednesday nĩ WCW muthenya mwega twina muheko ate maundu ona nimekwagira makeria ona nimegwikorwo mega ũmũthĩ nĩ tarĩki 22 mweri wa mũgwanja werekeire kuinikirira rekeinde mwere ngai mwaka ndũgĩthire ihenya ũyũ na mambo sasa iko sawa. Oh yes, na hatiri ati ũndũ ũngĩ nĩ ndoka njĩtagwo General Shohi wa Ithe Fethi no twaranirie nawe kugerera SMS kũrĩa gwa 22989 ũngĩkĩnyandĩkĩra ndũmĩrĩri yako hau nĩ ngũkĩmĩona na toguo tu no ũnyandĩkĩre ũnjĩre ũratũigua wĩha nĩgetha tuthiĩte wega tũtarĩ na maũndũ maingĩ tũkorwo twĩ chonjo. Karibu sana ũcio nĩ Wotugina Watana niĩ ndĩrehoka wĩ thayũ kũrĩa ũrĩ mũthĩ nĩtũgũgĩkorwo tũkĩaria ciĩgiĩ kĩndũ gĩgwĩtwo mĩciĩ. Kĩũria kĩrĩa tũgũkorwo tũkĩũria mũthenya wa ũmũthĩ twĩna Reverend ũgwĩtwo Reverend David Mwangi wa kũrĩa CFF Kahawa West tũgũkorwo tũkĩũrania atĩrĩrĩ nĩ ũrĩ mĩhaka kana he harĩa we ũtendaga mũtumia kana mũthuri waku akue he ciugo ũtangĩenda akwĩre nĩ ũrĩ mĩhaka ya mĩario he maũndũ ugaga niĩ mũtumia ndangĩnjĩra gĩthemba gĩkĩ niĩ mũthuri wakwa ndangĩnjĩra ũũ nĩ ndakaraga mũthuri waku nĩoĩ kĩndũ gĩgwĩtwo mĩhaka yaku mũthuri waku nĩoĩ harĩa ũkinyaga na harĩa ũtakinyaga nĩngwenda twĩyũrie kĩũria kĩu na tũgũgĩkorwo tũkĩũria wega tũgũkorwo twĩ sawa twĩ chonjo na maũndũ me sawa na ngacokia ngatho nĩwe nĩgetha tukiambanĩrĩrie no nĩ ũkĩũĩ wega o ta kawaida nĩ nyendaga mũndũ tukiambanĩrĩria rĩ tugakorwo twĩ kĩrĩko rĩu kĩrĩa niĩ ndĩrenda wĩke ndenda wĩingĩre kũrĩa gwa 22989 kũu nĩ kwa SMS na ũngĩhotithio nĩ Ngai rĩ ũhotithio no wĩingĩre kũrĩa kwa Inooro FM Facebook fan page ngĩtĩkĩra wĩingĩre kũu niĩ nĩ ngũigua ngenete na nĩ ngũcokia ngatho. In fact ona nĩ ngũigua ta wahe birthday ndarumaga keki tondũ ndikiuma kuo keki ĩkĩrĩo ndakora njigĩirwo nĩ arĩa makiuma kuo na ũhoro ũcio nĩ wangenia na rĩu nĩgetha tũgayane nawe keki ĩno ya Inooro nyona niĩ ndĩrenda gũkũnengereria ndĩna 2,200 ndĩna mbeca ndĩrenda gũkorwo ngĩkũnengereria 2,000 mbeca ici nĩ cia kuma kũ nĩ cia kuma kũrĩa gwa cheza ndĩrenda tũkorwo tũkĩnengera mũhotani ithaa rĩrĩ rĩkiuga nĩ kũinĩkĩrĩra rĩu thaa ici nĩ thaa thita ina ndagĩka 37 ũguo twĩna ndagĩka 23 kũrĩa gwa cheza ndĩrenda nengere mũndũ keki yake ya ciringi 1,000 kũrĩa gwa cheza nĩ njũĩ nĩ atĩa kũraingĩrwo nĩ njũĩ wĩna copy njega view ya ũrĩa tũraingĩra gwa cheza angĩkorwo ndũiguĩte kana ona no wĩiguĩte reke tũteithĩrĩrie ũyũ ũtaiguĩte nĩgetha ona akĩingĩre. Ndenda woe thimũ yaku oro rĩu simu yako iko mikononi angĩkorwo wĩ nayo guoko ndenda ũmĩige guoko-inĩ ũũ ndenda woe thimũ ĩyo ũhihinye *779# kĩu nĩ gĩthũngũ ndenda ũhihinye *779# kĩu nĩ gĩthũngũ *779# *779# weka ũguo aya inya gakũhũra motora gakũhũra good rĩu ndenda ũthiĩ nĩwona ya gũtwara handũ handĩkĩtwo cheza *779#
win up to 1 million. Wana hau kianda handu handikitwo cheza box. No wameona cheza box niyo number 1. Good. Ndenda ukiha kianda ha hena kiraini uhinya 1. Shoke uhinyaga send kana reply kuringana ni thimu iriku uratumira. Ndwana ya gutwara handu handikitwo pick a box and win up to 100,000 Kenyan shilling. Ndya gutwara hau. Good. Nirona 1 yandikitwo box 1, 2 ikandikwo box 2, 3 ikandikwo box 3, 4 ikandikwo box 4. Good. Shine box cio hotani. Ciothe urona hau ni box cio hotani. Kiria ndirenda ri ndenda ucagure box imwe. Tu box tu tuothe tuna twiri twina mbeca, twiri tutiri. No ucagure karia kena mbia ona we korwo kihotanira hau. So ni ndacagura box 2. Ndahinya send. Yajira enter M-Pesa pin to open box 2 and win. Yadehera handu ingikira kindu gigwitwo ki pini yako itithiri yako ndekira ono immediately irakorwo igikuonia SMS ihenya. Good. Riu gwika uguo no warikia kuingira thiini wa draw ya ciringi 2,000 riri ya gukorwo ukihotana tondu ndina 2,000 enda kuneana ithaa riri na ingĩ nguneana ithaa riri ringi na ingĩ nguneana ithaa riu ringi. Koguo ni ndenda o mundu eyoere ciake 2,000. Uhoro winaguo twarikanira makinya ni maigana? Makinya ni 3. No, ni mana. Makinya ni mana. Hena star 779 hash riu nirio ikinya ria mbere. Hena cheza box nirio ikinya ria keri. Hena gucagura ka box gaku gatagati wa tu box tu tuna riu nirio ikinya ria gatatu. Ria kana ni ria kuria gwikira M-Pesa pin. Utuko gutikoragwo na andu aingi, koguo mweke waku wa kwihotanira wi iguru makiria. Star 779 hash. Aikorwo nduri wahotana hindi ingi rindi rio ihinda riaku ria kuhotana. Ciringi ni 2,000. Ni njui ni nini ye, no ni njui hari kaundu ingika. No ko nduri na cia fare kiroko ndenda gukune. Etha thita ndagika ni 41 ukune kwa Inoro. Kamwana wanje yedikawa matanginia atwaria mathuire no riu ni mwakiria jano ndiraigua muginyeto au ni ngoina kabaciurire thi ndiraigua muginyeto au ni ngoina kabaciurire thi andoaria maujuga muka kwama kigwandikyo bani nemero matige muhota kinyenda ndari na gikomi na kiuga yekumana nguri na riu niwe kwini yakwa na kiuga yekumana nguri na riu niwe kwini yakwa maina tudrus no lendia shuma agirima mora yakaire tu waigire ohikire duma esiana na shikana tia ni joy na mutire dhoni ni joy na nenda menyire ni joy na mutire dhoni ni joy na nenda menyire la kama kamwandeire mbia kayusho wakotare yanga kigana na sio manesia kwa kara ndio wikyo na wega jiguaga wike kara ndio wikyo na wega jiguaga wike Andro Wasinflex Communication Gidelia merene wakoyo imedudu makiuga tarora ni magia kanaga gatatu na daria tikomora seria toginya nienya nirire ndatwari indo nangikira toginya nienya nirire
gĩkira gakama kamwendeire mbia kayũcio makwatarĩaga tigana nacio manĩ ciakwa ndĩroiga indo manĩ ciakwa ndara ngara ndĩũgike ona wega njiguaga wike ndara ngara ndĩũgike ona wega njiguaga wike Johnny wa Precious Gadgets Gitengera Salimika sana Toigite nĩndikawa matanginira andũ arĩa mathũire no rĩu nĩ mwakĩria njano ndĩraigua mũkinyĩte o hau nĩ ngũina kaba ciũrĩre thĩ ndĩraigua mũkinyĩte o hau nĩ ngũina kaba ciũrĩre thĩ andũ arĩa maunjugaga mũkawa kwama kiuga ndĩkĩũmbani nĩ merwo matingĩmũhota kĩnyenda ndarĩ na ngĩikũmi na kiuga gĩkũmana ngũri na rĩu nĩwe kwini yakwa na kiuga gĩkũmana ngũri na rĩu nĩwe kwini yakwa rĩu sasa no mũraigua nacio nĩ ciakwa nĩtwĩkire kwini yakwa na niendete nduma yake mũmenye nĩmenyaga na niendete nduma yake mũmenye nĩmenyaga Iroko wa mũthaka kĩrĩ mambo wa oga Negokuona nikafa habe mote igoro Mwathani agocwo njĩtagwo Helen Muthoni na ngenda kwendithĩria Inoro FM na arĩa othe marutaga wĩra kũu na arĩa othe mendete Inoro FM. Happy 23rd birthday. May God continue expanding you beyond the wildest imaginations that you have. Nĩtũmwendete Inoro FM. Inoro shesheni hakuhĩ nawe.
na nĩ moigaga no ta kĩndũ gĩa gũteo ndingĩhota gũikara na andũ rĩu makĩrĩ kũ moke meonere na mekĩre wĩira wao atĩ harĩa aikagio tiwe gwaga rĩu makĩrĩ kũ moke meonere na mekĩre wĩira wa ma atĩ harĩa aikagio tiwe gwaga gĩtawa scrap na kĩndoni ruta wĩra biũ thĩna igũrũ inyitane niĩ na thĩna tũtingiumanwo makariganĩrwo kwĩragwo thĩna ndũkĩrĩmĩrio na ningĩ ũtarĩ nĩ mũigĩre makariganĩrwo kwĩragwo thĩna ndũkĩrĩmĩrio na ningĩ ũtarĩ nĩ mũigĩre rĩu makĩrĩ kũ moke meonere na mekĩre wĩira wao atĩ harĩa aikagio tiwe gwaga rĩu makĩrĩ kũ moke meonere na mekĩre wĩira wa ma atĩ harĩa aikagio tiwe gwaga ũngĩthikĩrĩria mĩario ya andũ no ĩkũgũrũkie ona no ĩkũhe hatithĩria kaba kwĩĩtĩkia nũrĩa ũreka nawe ũke Ngai andũ a thĩ maihũirwo nĩ ũiru kaba kwĩĩtĩkia nũrĩa ũreka nawe ũke Ngai andũ a thĩ maihũirwo nĩ ũiru rĩu makĩrĩ kũ moke meonere na mekĩre wĩira wao atĩ harĩa aikagio tiwe gwaga rĩu makĩrĩ kũ moke meonere na mekĩre wĩira wa ma atĩ harĩa aikagio tiwe gwaga etagwo Joyce wa mama rĩu makĩrĩ kũ igua rwĩmbo kwagĩra rũrũ rwĩmbo nĩ rwega biũ rũrũ nĩ rwega biũ mũthenya ũyũ wa ladies Wednesday ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wakinya handũ ũkarora ũkageria kũrora wone andũ arĩa rĩngĩ andũ arĩa makũroraga magakũrora ũru andũ arĩa matendaga kuona ũgĩthiĩ handũ nĩ aingĩ mũno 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 gũkũ we ndiũĩ kana nĩ ũĩ andũ arĩa matakwendete nĩ andũ aingĩ mũno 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 wĩra wao ũkoragwo arĩ kũrora nĩ atĩ ũraikara atĩ ũreka atĩ maũndũ macio maingĩ no ũtiganaga nao andũ arĩa matakwendete tigana nao by the way gũtuĩkaga ũngĩfocus energy yaku harĩ andũ arĩa makwendete tigane na andũ arĩa magũthũire koragwo wĩ mũndũ ũraikara mũtũrĩre mwega mũno rĩu rĩ ndiũĩ kana nĩ mũramenya atĩ nĩ thaa 7 ĩtigĩtie ndagĩka 8 thaa 7 nĩyo ĩtigĩtie ndagĩka 8 ici mbia nĩ cianyu na ndĩrenda kũmũnengereria twarĩkanĩra na inyuĩ twarĩkanĩra nĩ ciringi 2,000 nĩguo githĩ tũtiarana nĩ 2,000 na ndakwĩra makinya nĩ mana maku marĩa ũrabatara gũkorwo ũgĩka atĩ nĩ ngũcokera oro rĩngĩ nĩgetha mũndũ ũtaiguĩte aigue okorwo he mũndũ uma handũ ndaria ndakwĩra atĩrĩrĩ ũroya thimũ yaku kahinya *779# tũreka atĩa ũroya thimũ yaku ikinya rĩa mbere nĩ kuoya thimũ yaku na kũhihinya *779# *779# one ĩyo *779# nwahihinya kahinya ga kũhũra warĩkia gwĩka ũguo rĩ ĩgagũtwara handũ hena cheza box handũ handĩkĩtwo cheza *779# na hakandĩkwo win up to 1 million wahona hau good ũgacagũra nona hau kĩanda hena cheza box ona nĩ ũkũmĩona ĩ hau
ndiri haraihu nio number 1 hau ukamicagura cheza box iyo. Wacagura cheza box iyo ri ugacoka ikinya riu ni ria keri, ikinya ria gatatu ri ri haria hari gucagura ka box. Ni ukuona to box, ni ukuona handu handikitwo pick a box and win up to 100,000 Kenyan shillings. Ucia ni wona hau hena to box tuna imwe yandikitwo box 1, igi box 2, box 3 nginya box 4. Ndienda ucagure ka box kau kamwe hau, kamwe tu hau. Wona wacagura ka box kamwe hau ri, wona wacagura ka box kamwe hau ucoke wikire pini. Wikira pini ni rio okay, ni rio ikinya ria kana. Akwira ni gwikira *779 hash, ucagura cheza box, ucagura ka box gaku na gwikira pini. Makinya ni maigana ni matandatu. We nawe ndirakunengera mbeca cigana ciringi 2,000. Uracienda? Urona atia ni hega ngunengere good. Riu ri we niwe wi hau, ni nanie niwe njetereire nigetha nguvange. Njoroge Mtetezi, thengio muno muno geithania kuria kia mutu kwa ranjira mitambo-ini. Ndakorwo ngiona mundu ranjira hello shohi. Uraigua atia mwe 23? Ndaigua ndi very nice Mora Karanja, thengio muno muno ranjira mugeithirie Njoroge Mugatundwe Sawera Naivasha, Meja Karano kuria Ng'aru Karadi, ndi mwega view vava witu Meja Karano. Hena mundu ajiretagwo Kafore Daniel, muini wa kuma kuria Nyagithushi Kirinyaga County. Thank you very much. SMS cianyu ni ndiraciona, gutire ya mundu itarona. Nduro wa Njogu yaku ni ndimionete, wa Kamano yaku ni ndamiona. Thank you very much. Ndigwiciria he mundu ndigitie, ndigwiciria he mundu njagite gukorwo ngirora ya Dimiro King'ori ni aingirira kugerera kuria Kawaru. Aja ndimugeithiria ruti othe awira a mukawa wa Paleo guku Nairobi Tomboya Street. Murimi Mwai wa Magumu na wa Kirithe uri Kinyanjui kuma Nyandarua ni Adimiro King'ori wa Magumu. Thank you very much. Niguonete nginya riri muthuri ugwitwo incoming mweshimiwa wa Muraradia Ward ugwitwo Honorable Kevin Kamau wa Mathifika. Honorable Kevin Kamau wa Maspika na kama wa Maspika ona kiranjire mitambo-ini muno muno ni aratuigwa. Thengio muno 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 muno. Oroho niguonete kairitu gegwitwo Grace Kadadi ke mitambo-ini muno muno ni karatuthikiriria ndikae Mombatha kana kuria Ruiru kaneko yakigeitheke muno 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 mundu gwitwo Grace Kadadi. Asante sana na nimekuona vizuri sana. Niguonete kairitu gegwitwo Nina wa Nina's Oven kuria kundu gugwitwo Murera mitambo-ini muno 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 anaja ni aratuthikiriria na tusikiza vizuri sana. Geitheka mundu gwitwo Nina wa Nina's Oven no kigeithie mam mundu gwitwo nyina wa kanisa ari kuria kundu gugwitwo gwitagwo Muhathara. Yes, kuria Muhathara ri na kigeithie nginya shosho wasalimike sana wakiwa kule Muhathara. Good. Ndako dona nginya Liz L Ndongo, thank you very much. Ndakuona nawe Lucy N Wanjohi, mheshimiwa mtarajiwa wako kuria kundu gugwitwo gwitagwo atia kuria wa Magana Ward kuria kundu gugwitwo wa Magana ona ke mitambo-ini muno muno ndamuona. Oh yes, riu ri ndagika ici itigarite niwe njetereire ukorwo ukiingiraho *779 hash gashagura cheza box ugashoka ugeka atia ugashagura cheza box ugashagura ka box gaku na ukaingira thiini na ugekira pin yako kabisa. Mami sanaga na masemania
gwaku wetaga misisi namba wani engafule ndia woka ayureri terirere yo gothugagire otakana wetaga misisi namba wani engafule ndia woka niwe otumaga niwe afote vai ngaigua ndi wa 20 vai Eora ya kaire tu yo ke boy kai kwaya ne twonda
atumia thaka tayo matigagwo niki nitumite muoyagira thuri ene nitumite tugatuma mundu ariganirwo ni mucii wake nitumite muoyagira thuri ene nitumite haya Sister Winnie wanairutia ndina gikeno kinene muno miaka 23 mihituku nirio Inoro FM yambiriirie na tamaka rwimbo ruwa igwa nginya rwatumite rwahurirwo ria mbere fiu Inoro FM uguo ni matunyitireire ithui aini na njira nene muno tondu na matigicaguraga muini munini kana muini ureyukiriria tiga ni Inoro ri ningi akimenyekire uguo nie ri kuma ngoro yakwa gitina Inoro ni ndamucokeria ngatho muno na ndamuhoera atiriri muno therema na muture muno happy birthday Inoro FM Inoro shesheni hakuhe nawe kwamukira ndau wothi mwene yaku taskiza tune hura *811 *345 hash. Roi hai simu mimi imeanguka kwa nyumba ya ng'ombe hero. Acha mimi natafuta hii simu alafu nashika hii simu yako hero. Ngoja kidogo hero. Kidogo tu nashika hii simu yako. Hapana kata simu hero. Mimi nashika simu yako. Hey. Kwamukira ndau wothi mwene yaku taskiza tune hura *811 *345 hash. Kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatariĩ ta kĩayo ira ona kana rũciũ. Na nikio turirokanagĩra nawe turorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga tuhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndukariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. Muturire-ini uyu maundu ni maingi matari maringithie muturire wi miambato na miikuruko no riri kaba mwena wa Ngai Thaburi 73 muhari wa 28 ratwira atiriri no horo wakwa ri ni wega gukuhiriria Ngai ndiriheanaga uhoro wa ciiko ciaku ciothe nitucemanie tabarĩra-inĩ ya kũrikĩria tumenye ũrĩa igũrũ rĩroiga tũgĩkinyĩrio ndũmĩrĩri nĩ ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ na nĩ kuma mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 7 cia mĩaraho nginya thaa 8 nĩ twamũkĩre ndũmĩrĩri ya Ngai twĩ hamwe. Inoro shesheni hakuhe nawe ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ nĩguo mũri wa itimũ no gũthiaga wĩkũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nĩ umeri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba gũtamba mũtĩ ũgagĩkinyĩra gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihukanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarũa nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro. Tũngĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Coño, Soso tumeone kaire tukarea takweraga ndathie kurora Nyeri kaire tugothakara kumbuo wega nitugonotere awandaragiria kubaire riu gwakwa
mwene nocarioke wako ng'ethagia nake nenyumĩte rigi ĩyo ndĩ mũthuri ndĩrakũigagĩra cabiru-wainĩ no rĩrĩa ũkĩenda gũka kuona muvi rĩmwe ndũngĩruto na ngambuti ngĩinũka kũranunga kwa mahuti ubaiwe rĩu gwakwa nĩ kanyanga no rĩrĩa ũkĩenda gũka kwĩna mwene nocarioke wa kũng'ethagia nake nĩnyumĩte rigi ĩyo ndĩ mũthuri Jose Tonito Geithĩria Jojo Kairĩtu gaitũ mĩaka mĩingĩ agakĩrugĩra na gũkũmagwo ngĩtia onda kambĩ no rĩu gwakwa ndĩrakũraihĩte ngĩingĩra nĩ gũtugwo na kũnanio ubaiwe rĩu gwakwa nĩ kanyanga no rĩrĩa ũkĩenda gũka kwĩna mwene nocarioke wa kũng'ethagia nake nĩnyumĩte rigi ĩyo ndĩ mũthuri MC JC Geithĩria Dayo Wadite Kiona cũcũ akĩmatha gũgatuka ethete kinya ngari ya gĩthuka atumia aratake na tata nduta magĩre nguo menywo ndanakunga ubaiwe rĩu gwakwa nĩ kanyanga no rĩrĩa ũkĩenda gũka kwĩna mwene nocarioke wa kũng'ethagia nake nĩnyumĩte rigi ĩyo ndĩ mũthuri Johnny wa Fortress Geithĩria Engineer Day Def Kenya Wĩra makinegũragũra njokie guoko ingĩenda gũkinyia thaa ithatũ gũkũ no nginya menye ũrĩa gwakwa gwatinda ona mwene kuo ngũigua ngĩmũmica ubaiwe rĩu gwakwa nĩ kanyanga no rĩrĩa ũkĩenda gũka kwĩna mwene nocarioke wa kũng'ethagia nake nĩnyumĩte rigi ĩyo ndĩ mũthuri John Steve Jetera Isaac wewe Kiarie ndagĩtarĩ nĩwona kĩara kĩa njoki Dani Nail Doctor nĩwonete ngonyo mũrĩithi wa kwĩrũ Studio 56 Dani a Sunset Homes Mombaga kuhana atĩa Iko holiday Oh yes, rũrũ-inĩ nĩ SP Chege kana Oh yes, kadano ĩkoragwo ĩ actor ũngĩkorwo nĩ ũgeragĩra kũrĩa ũngĩkorwo ũkĩrora kũrĩa kĩrĩa rĩ aya na mũndũ ũranjĩra aya na nĩma okay, well, congratulations bwana mũndũ ũgwĩtwo Adimiro King'ori okay, congratulations kairĩtu kau nĩ your things very nice
Hey, arume nao anga nĩ hatari arume nĩ hatari. Niĩ ndĩrenda kwamba kũnengera mũhotani witũ mbeca ciake, ndĩrenda kwamba kũnengera mũhotani wa ithaa rĩrĩa rĩngĩ ciringi 2,000 mũnjĩtĩkĩrie nyamba neane 2,000 Kenyan shillings. Tũtiĩranire no nginya tũngĩneana ici igĩrĩ. Good. Nathiĩ he mũndũ ũretwo Jane. Reke twambe tũcarie Jane, tuone Jane atapatikana ama ni vipi. Tũcarie Jane. Tuone kana Jane ni ekũnyita. Tũracaria Jane Mwangi, tuone kana nĩ tũkũmũnyitia tũmũnengere indo ciake. Jane nĩ athakire na nĩ akĩiguire ũrĩa tugire. Hello. Hello. Kwerwo atĩa Jane? Kwerwo atĩa Jane Mwangi? Kwara biũ. Nĩ ũhoro mwega. Niĩ njĩtagwo Cohi wa ithe Bethi. Nĩndakuona. Na gũkũ nĩ kwa Inoro. Jane witũ wĩkũ? Wĩ mwena ũrĩkũ wa bũrũri ũyũ? Ndĩ Maragwa. Maragwa i? Nĩ nĩtũrarĩtie nawe rĩngĩ. Koguo nĩ ũrahotanĩte o rĩngĩ? Nĩ rĩu. Ngai ta makawe wĩ wa Ngai, tondũ rĩu nĩ ndagũikĩria ingĩ igĩrĩ. Ngai nĩ Cohi. Nĩ Cohi na ndagũikĩria 2,000. Niĩ magũikarĩte ngwetereire. Ngai nĩ ũkũmenyaga biũ biũ no ũrĩhotana. Hĩndĩ ĩyo waingĩra na niĩ ndakorwo ngĩkanyakanya ũkĩrathĩra na niĩ ngahihinya hau. Ima. Ngai rĩu nĩwakĩona nĩ wahotana Jane witũ. Ngai ma nĩ wega Macohi witũ ma. Niĩ ndĩ Maragwa njĩtagwo Jane wa Itherero. Jane wa Itherero wa Mwangi. One. Good. Rĩu rĩ Ngai agĩkũrathime na agwĩke wega no ũthiĩ na mbere na kũhotana ona makĩria. Ngai rĩu nĩwanjĩkĩria. Wĩna cio ciathiĩ kwĩ Jane Mwangi na namba ĩno tũraria nake. Ngai ma nĩ wega ona ngũikarĩte na no ndakũigua kinya na rĩndio. Githĩ ndwakĩona Ngai nĩ mwega? Ndakwĩra ma nĩ mwega ma na nĩ mwĩhokeku. Ũthiĩ na mbere na ũtindĩke biũ. Nĩ tondũ kwĩna ingĩ na ingĩ nyingĩ makĩria na nyingĩ makĩria kwĩna ingĩ igũka. Kwĩna nyingĩ mũno ciĩkuo. Rĩu ta rĩu ndona nĩwe watwambĩrĩria twakũnengera igĩrĩ. Niĩ gũtirĩ hĩndĩ ũingĩraga na ndikanyakanye. Rĩu ndũ akĩona Ngai nĩ akwendete we. Ona ndikanyakanyagĩra ũngĩ. Nganyakanyaka rĩrĩa waingĩra. Thengio mũno Jane. Na nĩ wega nĩndakena. Asanti sana. Geithania Maragwa. Gwitũ na gũkũ rũgongo wa Maragwa. Rũgongo gwĩtagwo atĩa itũũra? Gathera. Atĩka? Gathera. Gathera. Geithia andũ a Gathera mũno wamona. Sawa sawa. Asanti sana. Nĩndakena. Thengio Jane. Jane nĩ ahĩtũka na ciake igĩrĩ na Jane arauga. Jane arauga gũtirĩ mũthenya wato. Yes, hatirĩ atĩ ũndũ ũngĩ. Niĩ ngwĩrire ona ithaa rĩrĩ bado rĩna ingĩ cigana igĩrĩ. Ona ithaa rĩrĩ rĩna ingĩ igĩrĩ. Ithaa rĩu rĩngĩ rĩna ingĩ igĩrĩ. Rĩu we nĩwe wĩyoere. Ti atĩ nĩ wĩikare oro ũguo, nĩwe wĩyoere. Na ti atĩ nĩ kũngĩ nĩ gwa star. Ngwĩrire makinya nĩ mana. Na angĩkorwo by the way ndũkũiguĩte thikĩrĩria tega gũtũngũĩre. Ndauga atĩrĩrĩ nĩ ũkoya thimũ yaku oro rĩu ũkahinya star 779 hash. No ahinya ũguo ũrahinya star 779 hash. Wahinya star 779 hash. No wahinya kau ga kũhũra. Good. Korwo nĩ weka ũguo rĩ ndona nĩ agũtwara handũ handĩkĩtwo cheza star 779 hash. Win up to 1 million Kenyan shillings. Wona ũhoro ũcio? Nĩwona hau handĩkĩtwo cheza box eti number 1. Cagũra hau. Wacagũra cheza box. Good. Ndona ya kũhingũrĩra tu box itũna handũ handĩkĩtwo pick a box and win up to 100,000 Kenyan shillings. Good. Rĩu tu box itũ nĩ tũna. Ndenda ũcagũre o kamwe tu karĩa ũrecirĩria kangĩkorwo na ũhotani. Coke wĩkĩre pini yaku. Niĩ nĩ niĩ ngũgwĩta ciringi nĩ 2,000. Ndĩrenda ngũnengererie ũthikĩrĩirie ũũ
Ukiiguaga Inoro na ukijiraga hapa sasa, ndipo mambo yalipo. Star 779 hash. Shagura cheza box. Shagura box yaku. Shoka weke atia. Wekire pini yaku. Uhoro winaguo mundu wa Ngai. Uhoro winaguo na nima winaguo. Kabisa. Sukari. Genesis. In some studios. Na
Negokuona Nekafa habe mote igoro Mwathani agocwo njĩtagwo Helen Muthoni na ngenda kwendithĩria Inoro FM na arĩa othe marutaga wĩra kũu na arĩa othe mendete Inoro FM. Happy 23rd birthday. May God continue expanding you beyond the wildest imaginations that you have. Nĩtũmwendete Inoro FM. Inoro shesheni hakuhe nawe. Kajuta Ona ngondu mugunda tikiugo cigutwite Ngera tienjera igaturo ringi kunyitia Ndirarega ni uri na mwene we mirukira Ucio muri nake ndangiyurigana Ndirarega ni uri na mwene we mirukira Ucio muri nake ndangiyurigana Tiguaga taingia kana Mugikinyukia nake Ndono ri ukuite gukua ta karori Turorana gokainama Kano karora kungi Kwa munyito kamurumia ngethithimukuo Team Solimian Geithakai Wokete gwito mucie Sunday wamburanĩtie njuĩrĩ wangeithire ngĩigua ndanyitwo nĩ cuku Deribari thira taithanje ĩnjigwe kana ndĩo ũkĩnjũria njeri witũ ekũndarĩ kungi Deribari thira taithanje ĩnjigwe kana ndĩo ũkĩnjũria njeri witũ ekũndarĩ kungi Njiguaga taingia kana mũgĩkinyũkia nake Ndono ũrĩa ũkuĩte gũkua ta karori Turorana gokainama Kano karora kungi Kwa mũnyito kamũrũmia ngethithimukuo Kajay Salim Ũrĩa karantini Salimia Ian Njeri na mami marĩ ndũnyũ nake baba rĩ rũru Ucio ndatigĩtwo nĩ nyiki nayo giuka Tiga nĩngũkoire mwaĩ gũkengeta cia kuona Tũngĩcemanagia njĩra-inĩ ũkahe hagi Tiga nĩngũkoire mwaĩ gũkengeta cia kuona Tũngĩcemanagia njĩra-inĩ ũkahe hagi Njiguaga taingia kana mũgĩkinyũkia nake Ndono ũrĩa ũkuĩte gũkua ta karori Turorana gokainama Kano karora kungi Kwa mũnyito kamũrũmia ngethithimukuo Benjamin Merofi Classmate Gũkinyũkinyaga tambũni Nothio notaga kenge Magũrũ nĩtawarutĩte kwa designer Ono hikete mĩaka ĩrĩ ndũrĩ wathira riri Ũthaka nĩtongĩnyonaga cioneki Ono hikete mĩaka ĩrĩ ndũrĩ wathira riri Ũthaka nĩtongĩnyonaga cioneki Njiguaga taingia kana mũgĩkinyũkia nake Ndono ũrĩa ũkuĩte gũkua ta karori Turorana gokainama Kano karora kungi Kwa mũnyito kamũrũmia ngethithimukuo Unity Master Heithia Sarafina Injini ĩtarĩ hinya kũhe maguta ũcio no wana Gũthiriba nyeki nĩũkũigaga ndwĩrathi Kondagita gakũria kĩũria mũndũ kakũrathi atĩa Thabarĩ ĩno kayũrĩ kĩanjia njũĩ ciawa Kondagita gakũria kĩũria mũndũ kakũrathi atĩa Thabarĩ ĩno kayũrĩ kĩanjia njũĩ ciawa Njiguaga taingia kana mũgĩkinyũkia nake Ndono ũrĩa ũkuĩte gũkua ta karori Turorana gokainama Kano karora kungi Kwa mũnyito kamũrũmia ngethithimukuo Timiwa Body Collection Ũrĩ oroka Ndũkanairera karagita Ũnyũkuĩ na mĩaka Watho wake no karĩ wake icio nĩ ciake Kũrĩa nũgũrĩ nene noguo
mukia uri munini kwanuka na kuruta ndogo tigukura ure nogorenda na nogo mukia uri munini kwanuka na kuruta ndogo tigukura tiguagateithia kana mugekinyukia nake ndono uri ukuite gukua ta karori turorana gokainama kano karora kungi kwa munyito kamurumia ngethithimuku. Oh yeah, zero ureta kwa ng'ondu mugunda ruinitwo ni Salim Young. Ugenda kumunania no mwita Kanyundo. Tikiugo cigutwite ngera tienjera igaturo ringi kunyitia ndirarega ni uri na mwene we mirukira ucio muri nake ndangiyurigana ndirarega ni uri na mwene we mirukira ucio muri nake ndangiyurigana tiguagateithia kana mugekinyukia nake ndono uri ukuite gukua ta karori turorana gokainama kano karora kumbi kwa munyito kamurumia ngethithimuku. Oh yes, rwimbo ni rwa Heartbreak. Mundu wanagerera Heartbreak no understand. Mundu wanekuo kiundu agakorwo ni agereirio handu ukagererio ka waru gutire kindu gituraga mundu rumeta kiu gutigwo na kaba utiganite gukira utigitwo reke ngwire mundu igua atongikua mundu igua atongisura uthire vio ena mundu gwitwo Mose wa Kamwangi aranjira ako ndani ya show hadi tamati. Salimia mbogi yote a Makena Mugoka Base, thengio muno. James Mutwiri kana Karugi araja na msalimia wa we wa kina late lovey wife Faith Wange si naomba wimbo mmoja ya Queen Jane ya Wedo. Nasalimia mafans wote wa Inoro, thengio muno. Shawiwe mwega ndi mwega vyo ngige waru kuine arajira niko wega. James Mutwiri nimekuona. Michael Dego aka waru thengio muno. Njoroge Mtetezi nimekuona. Mudogo itwo etagwo ati uyu ni wa kuria muhwaini kuria Muranga na ndiramuona ritwa Nduru wa Njogu ndamuona, nimemuona sana ekuria Kirugoya Mwaura Karajo nake ndamuona na mundu gwitwo Major Karano wa kuria Karadi. Thank you very much. Njoroge Mtetezi wa kuria Sawera na Ivasha, thank you. Aya othe ni maingirite na gutire mundu itari ndirona. Ena shabiki ena mutumia Nderirwo Ndambure ni shabiki witu woma. Yes. Ena mutumia Nderirwo Ndimutambure ni wa kuria kundu gugwitwo riri etagwo wa boxer wa kuria Kabete na jiritwo ni muthuri witagwo Mvinyo ati ni shabiki woma waracuria ndakomaga etagwo wa boxer gwiciria niguo akiuikaine hi no ko nicio akiendagia na njiragwo atuthikagiriria ari kuria Kanyongo Lower Kabete ageithike muno wa boxer geithicio ni ciaku na mundu uria unginyeirie mundu gwitwo wa Njohi kana Mvinyo na muthuri uyu ni mwega ni anjirie ni akunyitire ugitikiriria na aramenya uyu ni atuthikagiriria koguo zifike hapo. Ndiakiona nginya muthuri gwitwo Oya Makara etagwo Engineer Simon Muigai kada ya kuria kundu gwitwo Minnesota mitambo-ini muno arajira ni atuthikiriria wega ta wega na akigeithike muno. Asante sana mundu wa guikara mitambo-ini. Peter Gashau ona akigeithike muno hamwe na ma veterans. Ona muthuri nyendete muno wa kuria Seattle Washington mitambo-ini vio ni aratuthikiriria wa kamanu ni ngumuonete. Michael Njogu wa Kivuriguo ciake ndi nacio. Pastor Masharia wa kuria kundu gwitwo wa Ithaka asalimike sana. Ndocio theri ona Tom Kangethe, by the way Tom Kangethe ori ireku Tom Kangethe ni kuoreire by the way muticarie kuu Atlanta Georgia munjire muthuri ucio ori ireku riu ri thaici ni thaa 7 na ndagika 34
girigire ndio nacio andu a Ngai 2000 Kenyan shillings cia ithaa riri wanyita ndio na ciringi ngiri cigana ngiri igiri na ndenda ithaa riri rikiuga ni guthira ngoro ngikunengereria mbeca ici nigetha we nawe ukorwo gika uria urenda gwika na mbia ici ni njui hario kaundu gakunyitite hario kaundu ndungiaga kaundu ungika nacio ciringi ngiri cigana ngiri igiri riu ndenda wike o ndenda woe thimu yaku uhinye *779# *779# shoke ucagure cheza box shoke ucagure box yaku shoke wikire pini yaku *779# cagura cheza box cagura ka box gaku na wikire pini juke ngunegererie bia *779# ugeni ahidi mapema singekupenda kama mwenda na mbona unanitenda miaka rudi miaka nenda masheta the king Ndera imagine gathoni ndera tuire nie ngwetereire Ndera imagine mwendwa ndera tuire nie ngwetereire Aririkana ireko sito nie ngoimone ngoma Nale une wakendiga na wadiga matawaine Nale une wakendiga gathoni waigone muthuri ungi Oyo wendo ndendanaga kuguru kumwe thiini kungeja tondu wendo wahanire ta mundu wandikitwo wira ndumenyaga kana rucio gugakiawirwo ndukaroke ndumenyaga kana rucio gugakiawirwo ndukaroke Mashete wendo wa mani kwenderio nyendagirio mwisho wa mweri ndarihwo noguo nyonaga wendo waku ahindire itare mbia we ujihuaga nduvia ndanire tabunda nduire ngucitie wendo waku ndanire tabunda gathoni ngucagie wendo waku Oyo wendo ndiendanaga kuguru kumwe thiini kungeja Ondu wendo wahanire ta mundu wandikitwo wira Ndumenyaga kana rucio gugakiawirwo ndukaroke Ndumenyaga kana rucio gugakiawirwo ndukaroke Ndeciragia wanyendete gukira mbeca Ithuĩ cio ndwarĩ wendo wa thakame warĩ wa mbeca Na nokĩo we wakendiga gathoni rĩrĩa ndabutwo wĩra Na nĩkĩo we wakendiga tondũ nĩ ndakĩbutwo wĩra Ũyũ wendo ndiendanaga kũgũrũ kũmwe thĩinĩ kũngĩnja Tondũ wendo wahanire ta mũndũ wandĩkĩtwo wĩra Ndumenyaga kana rucio gugakiawirwo ndukaroke Ndumenyaga kana rucio gugakiawirwo ndukaroke Ndete pesa nyingi njetereire ngakuikia Nindete miaka mingi ngeremera wendo yo Oro nindoigia gurite kaburoti gathoni njake Nare mbaroro ndiraina ingeraina nie ndirandirodi Nare mbaroro ndiraina macete ingirira ndirodi Oyo wendo ndiendanaga kuguru kumwe thiini kungeja Ondu wendo wahanire ta mundu wandikitwo wira Ndumenyaga kana rucio gugakiawirwo ndukaroke Ndumenyaga
kana rũciũ gũgakĩambĩrwo ndũkaroke mgeni ahidi mapema singekupenda kama mwenda na mbona unanitenda miaka rudi miaka nenda Machete Odiga atumia thaka tayo matigagwo nĩkĩ nĩtũmĩte muoyagĩra thuri ene nĩtũmĩte tũgatũma mũndũ ariganĩrwo nĩ mũciĩ wake nĩtũmĩte muoyagĩra thuri ene nĩtũmĩte haya Sister Winnie wanairutia ndina gĩkeno kĩnene mũno miaka 23 mĩhĩtũku nĩrĩo Inoro FM yambĩrĩirie na ta makarwĩmbo rũu waigua nginya rwatũmĩte rwahũrirwo rĩa mbere biũ Inoro FM ũguo nĩ matũnyitĩrĩire ithuĩ aini na njĩra nene mũno tondũ na maticagũraga mũini mũnini kana mũini ũreyũkĩrĩria tiga nĩ Inoro rĩ ningĩ akĩmenyekire ũguo niĩ rĩ kuma ngoro yakwa gĩtina Inoro nĩ ndamũcokeria ngatho mũno na ndamũhoera atĩrĩrĩ mũrotherema na mũtũre mũno happy birthday Inoro FM Inoro shesheni hakuhe nawe wabateire maini oikuruka mekuruini ona kana utuikania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM mũikari wa Nyĩrĩ na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM Inoro shesheni hakuhe nawe Eto como tamaki Ori que kuo Yene danaga ene gotomana Amunda tomana mwirana gateni olimu Nikimwethaga ene de komenye Nikimwethaga wakwana no nyende kumenya Rugamia Israeli wakwa Morage mutumi eiromo ihana kirima Nadorereria inyejerendeto Kiroti nivyo gukite kuhora makara Oi, kiwe makara Mwawinuke na pia siya kunenda igania Oi, kiwe makara Ningiga kona hukugu isiya koni siya gagitoero Jogona wadeka Wamaito Dongo akaraja Kabro Ninjadagwa kwa Mutumi yoyo Nanokio dahikiria wambu itwake musie Nayo ketioka Mukinyoro Garigoka nawe dagandi mutengu ikie Akagatuka engeka ingura Dairaga nege no ndirare musie Rimwe nyonaga endeka inganie Nisevu musio wakwa chura nona inegene
ngakona guku ngui ciakwa nĩ ciagĩa gĩtoero sikenothia Kaiberia Tony wa Bada Sticker Ona Karaja wa Ndung'u Knoxville Kirwara Ole niendute nĩguo ndobore Kurura mũrigo kadua go biribiri Na tumaburi tũkũhurũkwo Nĩguo tumunyati thitĩnji ndathondekaga Atakwa yoke kaiganduka Ndukana kirendo tuteja mahurukage Nituthukitie mawĩra maingĩ Nitwitarĩro cia atumia magate mĩciĩ Oi, ke makara Kuma winuke na mbia ciaku nĩ ndaigania Oi, ke makara Ningĩgakona gũkũ ngui ciakwa nĩ ciagĩa gĩtoero no andu ninde tuiritwa ninde uthagira akiri enyora takwa emoka kugura tigaga imiario mingi na nyina wa ciana uyu no tume yote makamburu ndugire magudi kabwere ndungimurega oi ke makara Mawinoke na mbia ciaku nĩ ndaigania Oi, ke makara Ningĩgakona gũkũ ngui ciakwa nĩ ciagĩa gĩtoero Jerry Wandiriri Jeffrey Gaireria Jamuna Mazeras Wakane Mambo White Fashion Sticker Look ni aboko Eka ukamuna mani Nania Afro Studios Najua anoka igoma Etago Joshua Kamotha makirwĩmbo rwĩtagwo kĩoya makara oya makara nĩ gũtũmana amunda tũmana mwĩrana atĩ nĩ ũrimũ nĩkĩmwethaga nĩnde kũmenye nĩkĩmwethaga gwakwa na no nyende kũmenya nĩndarũgamia icera rĩa gwakwa mũrage mũtumia iromo ihana kĩrĩma Ndorĩrĩria nyenjere ndeto Kiroti nĩvyo gũkĩte kũhũra makara Oi, ke makara Mawĩnũke na mbia ciaku nĩ ndaigania Oi, ke makara Ningĩgakona gũkũ ngui ciakwa nĩ ciagĩa gĩtoero Ũngĩkaigua mũthuri akũheo nĩ gĩgĩthemba kĩu atĩ ingĩgakuona gũkũ rĩngĩ ngui ciakwa nĩ ciagĩa na gĩtoero rĩu we nĩ wathira rwĩmbo rũu nĩ gwĩtĩtio nĩ engineer Simon Muigai rĩtwa rĩngĩ tũmwĩtaga oya makara mũthuri ũcio nĩ endete rwĩmbo rũu biũ rwĩmbo rwega mũno ratũkinyĩria wega rĩu thaa 8 ĩtigĩtie ndagĩka 11 thaa 8 ĩtigĩtie ndagĩka 11 he kĩũria ndĩrenda twaranĩrie wega kamũira tũingĩrĩte kũnyitanĩra na Reverend thaa 9 nĩ harĩ mĩario ũrĩ warĩrio nĩ mũtumia waku kana mũthuri waku nawe ũkaigua ĩyo nĩ mĩario itangĩ entertain kana no karakara kana no geka gĩko gacoka kauga ndeka ũũ nĩ tondũ ũyũ nĩ harĩ mĩario kana nĩ harĩ mũtumia waku nĩoĩ kĩndũ gĩgwĩtwo gwĩkĩra mĩhaka ya mĩario
kana atua arakara akurumaga ciugo iria ciethe na iguru we mwenyewe ri hindi ya warakara ri ni uwi gwikira mihaka ya kindu gigwitwo ciugo kana we urumaga muthuri waku kamurumo akaumwo ni nguo ni uri mihaka ya miario we hakinya ni kwaria muthuri waku ni ari mihaka ya miario mutumia waku ni ari mihaka ya miario ndenda kuigua by the way ndenda kuigua we mwenyewe ni uri mihaka ya miario ha we riria watuika ni ukwariria mundu ri we riria watuika ni ukwariria mutumia waku arakara kana utari murakaru kana ona wi soba muthuri waku ni ari mihaka ya miario muthuri ucio watiganire nake ri ni ari mihaka ya miario thimu muthi sawa simu iko chonjo yes no uhurire na unjire 0722 200 721 720 721 720 when uri mihaka ya miario hindi ria akinya ni kwariria mutumia waku hindi ria akinya ni kwariria muthuri waku hindi ria warakara ciana cia warakarira ciana ni uri mihaka ya miario we. Do you have mihaka of miario? Hello Inoro we mwega hello sorry yes kwero atia wewe mwega yes ona mundu gwitoja George Kumako George wa Mebure yes riu George we kana mutumia waku ni uri mihaka ya miario kana ni utuhukaga ungirakara ajirana na muno ndinamenya George aramaanisha ni atuhukaga na njira nene kana ni ari mihaka ya miario no auga na njira nene muno so nie ngunyita uria ngwenda ngunyita ati ni atuhukaga na njira nene muno iguo ngunyita uguo niguo ndeciria nyite ni tena njira nene muno we ni uri mihaka ya miario hakinya ni kwaria ri ni uri mihaka hello sahiwe mwega ndi mwega vio mundu gwitwo wa Gideon ni wa Gideon kuma Othero Corporation karibu sana na njira kugeithia muno ni corporation ni ndageithika muno mageithie vio majira ka ndigwa mukiagira sohio tuko ngamura sohio twarangagia riu wa Gideon turari uhoro wa mihaka ya riri ya miario hindi ria hakinya ni warakara kana ni wahiukirwo ri we ni uhotaga gwitiria ukaria miario micunge kana ni uhiukagirwo asa nie nekeragia gwe control kono na jigo yaga igetwerete hindi ria warakara ukagagia ku control marakara tondu kuri ndu ungiuga na marakara wikore ni ugire uria utekwendete na nikia wonaga andu amwe makiambia kwirira nari korwo ni ndikiugithia uguo no warie miario wanjie kurigiriti ukiugaga atiriri woi nari korwo ni marakara matumire njugi uguo ndikwendete na handu ha gukinya hau ri ni wega mundu age control niguo nie negeragia muno gwi control ndikae gutamuka kiugo kiuru ono atumia reke ni mahiukagirwo na magekora ni maropokire no nie ndikimwiraga ngamwira ati hindi ria kwaria ri geragia gwi control ciugo iria uraria ugathima ciugo ciaku muno nigetha ndugakiuge ciugo cikundakagia kana cindurie na ngigikora ni akiugire ri ndihiuhaga kumutue kuoya ikinya niyo ndihiuhaga gutua cira no kumwira ndikimwiraga hau na njira njega muno yohoreri ngamwira hau ni wahitie na ndukanacokere uguo ringi na tiakona ni maria kwaritie uru gwi control ni kwega muno niguo mundu ni uru mundu kuhiuha kwaria gutuhuka ciugo njuru na marakara mundu angĩgua nĩ arakara rĩ ona nĩ mũndũ no athiakire
Esirie uria gucokia mukire mundu ni akire tu akire esirie keri tondu uingie ciugo icio cirehe thina na irehe mbara nene muno ona nä iraga ndigano rĩngĩ kwĩ ndigano nyingĩ mũno ciũkaga rĩngĩ na njĩra ĩyo ciugo maikanĩirie kana mweranire nĩ wega mũno gwĩ control. Thank you mũno twakena. Asante sana. Thank you muno. Thank you. Ucio tumwitaga wa Gideon. Ucio ni wa Gideon. Arauga nie controlaga we ni we controlaga we hakinya ni miario ri ungirakara ri ni we controlaga mutumia waku angirakara ri ni ahota gwi control kana guthiaga ate we riria watuika view ni ndarakara ni mandaigwa view ndarakara. Are you able to control yourself? Kana ukoragwo wi mundu uria control ni jina tu ugekora ni wa rumana ni waria ciugo itari njega ni wera mundu ru ni you know ugeka maundu maingi muno matari mega. Ni uhotaga kwaria we ni uhotaga gukorwo ukiji control niki urabatara mutumia waku ni ucio wa kuhiukirwa karia ciugo njuru karakara kana no kwanyu moru githemba kiu. Aya 0722200720 Wahuria Winston Studios. Makoheaga mucene mathukia wendayo witũ tondũ nĩ ndamaregire tuonanaga kaingĩ ngĩthiĩ wĩra-inĩ marĩa mũngetho nĩ arũme namba cigana na arũme matirĩ mucene to nginya thandũrwo ta mbembe gũtirĩ ũtarĩ ex wake ndũgathikĩrĩrie mahĩta to nginya thandũrwo ta mbembe gũtirĩ ũtarĩ ex wake ndũgathikĩrĩrie mahĩta. Ucio nĩ wĩra wa Ngai anyũmbire atarĩ na ihenya aigananĩirie ũmbi wake na nĩoĩ ndĩ mũndũ warĩũmba rĩhũthũ nĩanyitagĩrĩra ndatirũka ngandekera ona we ndwagĩte mahĩtia to nginya thandũrwo ta mbembe gũtirĩ ũtarĩ ex wake ndũgathikĩrĩrie mahĩta to nginya thandũrwo ta mbembe gũtirĩ ũtarĩ ex wake ndũgathikĩrĩrie mahĩta. Shambia mami witũ ndarĩrũra cioro nyuarĩte nĩ inyuĩ kwenda kwĩganithia mũkamũrehera cukari akenere ũciari wega wa mũndũ rĩhagwo na wega wakorwo ndanagũkenia tiga kwaria ũru wakwa to nginya thandũrwo ta mbembe gũtirĩ ũtarĩ ex wake ndũgathikĩrĩrie mahĩta to nginya thandũrwo ta mbembe gũtirĩ ũtarĩ ex wake ndũgathikĩrĩrie mahĩta. Mũciari ndarĩ na mahĩtia hoyagĩra mwana wega akamuonia njĩra njega athondeke rũciũ rwake nĩ ndagimarire gũtua matua makwa ũrĩa ngũtũra nĩ were ũndethurĩra ũkamwendwa toke mũciĩ to nginya thandũrwo ta mbembe gũtirĩ ũtarĩ ex wake ndũgathikĩrĩrie mahĩta to nginya thandũrwo ta mbembe gũtirĩ ũtarĩ ex wake ndũgathikĩrĩrie mahĩta. Ũgendi wa Hornbill gaka nĩ kega
matigothe aria twari ndugu nowe tungwenda nie ndingĩhũthĩka rĩngĩ ũkamwendwa tũke mũciĩ tonginya thandũro ta mbembe gũtirĩ ũtarĩ aksi wake ndũgathikĩrĩrie mahĩta tonginya thandũro ta mbembe gũtirĩ ũtarĩ aksi wake ndũgathikĩrĩrie mahĩta Tũrathiĩ wega biũ rwĩtagwo Mũthoni Mũcakwe nĩ part 2 inĩtwo nĩ Faith Huria na rwĩmbo nĩ rwega rĩu rĩ ndenda kũigua atĩrĩrĩ we wĩ mũndũ wainaga nĩ mĩario-inĩ hello Sovi jambo ũcio nĩ Kenyua wa Arizona Arcade Gakoigo Kiadieli Road Gakoigo Kiadieli Road gũkũ nĩ Kĩrũgũya Ward kwa Nguru ndĩoria atĩrĩrĩ we nĩ ũrĩ mĩhaka ya mĩario kana watua kwaria waragia kwaria nĩguo nĩ ndĩ mĩhaka ya kwaria no tene ndĩarĩ ũguo o nginya rĩrĩa mũthenya ũmwe ingĩririkana wega mũno no mũndũ akĩrakaria ũrĩa ũngĩ mũratawe ithuothe twarĩ arata no marĩ bakuhĩ mũno no mũtembũkire ũrĩa mũndũ ũcio ũngĩ atembũkire ũgĩtũma ndĩkunye na to rĩrĩa mũndũ wĩ mũrakaru cohire kengwĩre ona rĩrĩa ũmũkenu mũno ndũbatiĩ kwĩranĩrwo ũndũ kana kuga ũndũ o rĩmwe out of gĩkeno na ndagĩka ĩrĩa andũ mahĩtanĩtie rĩu nĩ mũndũ gwĩciria andũ nĩ wega makoragwo makĩmenya mũno atĩ ũmũrakaru no ũrute kaũndũ kena kũu thĩinĩ makĩria na gakorwo karĩ ũgwati o ũndũ ũmwe na tũtikariganĩrwo ona rĩrĩa ũmũkenu bado no ũgwati bado rĩu kaingĩ kaũndũ karĩa karauma kanua nĩ wega ũgateng'eria meciria ũgagacunga mũno rĩu reke nyandithĩrie Inoro happy birthday thank you mũno nĩ mũtambo nyendete mũno yes gũkũ nĩ gwa Kenyua Arizona Arcade Kiadieli Kĩmandi asante sana thank you mũno baba na ũgeithanie mũno kũrĩ andũ acio nĩngũkeithia andũ a Kĩrũgũya nothe magũkũ Kĩmandi makeithĩke kwa Rubwa nginya ũguo kwambata nginya kũrĩa Kiadieli asante karibu good ũcio nĩ atwendithĩria happy birthday na arauga hĩndĩ ĩrĩa wĩ mũrakaru na hĩndĩ ĩrĩa wĩ mũkenu piũ wĩmenyagĩrĩra ũrĩa ũrauga wĩmenyagĩrĩra ũrĩa ũrauga hello Inoro Ndi kwerwo atĩa wĩ mwega Mwega biũ ona niĩ ndĩ mwega karibu sana rĩu rĩ tũraria ũhoro wa gũtuhũka ũhoro wa gũthimĩra mĩario nĩ ũĩ gũthima hĩndĩ ĩrĩa wĩ mũrakaru njĩni kana hĩndĩ ĩrĩa wĩ mũkenu rĩ
Nĩ ũĩ gũthima mĩario yaku kana nĩ ũĩ mũndũ hihi ũtoĩ gũthima mĩario yake? Nĩ njũĩ gũthima. Na reke ngwĩre gũtuhũka nĩkuo gũtũmaga mũndũ amenyeke nĩ mũndũ mũthemba ũrĩkũ. Na gũtuhũka no gũtũme ngathĩ ĩrĩa ũrahetwo yeherio. No tuĩke mũndũ wa tũhũ, no ũngĩkorwo ũrarĩtuĩkĩte nĩ mũndũ ũrakĩũĩkaine wĩ mũndũ ũngĩtongoria handũ kana ũkorwo nĩratĩĩka. Koguo nĩ wega gwĩthima kana hihi atĩa? Ona kaba gũkira. Hĩndĩ ĩrĩa wĩ mũrakaru ũgakira. Kaba gũkira, ona gũtuĩka gũkira nĩ maita merĩ. Tondũ no ũkire ũkorwo rĩngĩ ningĩ harĩa ũgũkorwo kĩũndũ kĩu nĩ waigua ta gĩa gũtindĩka mũno, ningĩ ũkĩmberete ngero. Na no ũkire tu nĩgetha mũndũ ũyũ ũratuhũka agĩe na ihinda rĩa gũkira, tondũ gũcokanĩria nĩkuo kũrehaga maciaro moru. Na hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũyũ ũkĩrĩ na pressure ĩyo ya gũkĩaria ũrĩa kwaria-rĩ, angĩaga mũndũ wa gũkorwo nĩ aramũcokerio akiraga arĩ o wiki. Tondũ gũcokanĩria nĩkuo gũtũmaga ũndũ ũraihe. Nĩwe kũmakamaka nĩ ciugo ingĩ ciumaga kanua ka ndũma. Ndarigwo rĩu maĩ nĩkamarereirwo ona gũkũ aka nĩkuo niĩ gĩcagi kĩiguĩte by the way. Ingĩ njiguaga na andũ gũkũ njaciguĩte gĩcagi. Waka rĩu koretwo kuo no tene ndĩiguaga. Mũndũ araruta o kiugo kĩrĩa araruta kanua, nenda kũmenya kana hena ciana kana hena ũkona nĩ aruta kĩũndũ gĩa gũtũma akorwo nĩ egũikia maka. Kaba ũkirĩte na ũkire wĩna Ngai thĩinĩ waku ũndũ ũtatigera kero. Thank you mũno mũno Jane, nĩtwakena. Ũkĩgĩa na ihinda rĩega. Asante. Thank you mũno. Thank you. Good. Ũcio tũmwĩtaga Jane. Jane arauga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa wĩ mũkenu ũngĩhota gũkira wekira, ũngĩhota wekira, we nĩ ũhotaga, because kĩu nĩkĩo kĩũria kĩrĩa ndĩrori. We nĩ ũhotaga. Hello. Kwerwo atĩa? Good morning bro. Bangi mwena kero gwendo ekora mundu eta Nduro wanje. Nduro, karibu sana. Ule. Eze ukenete re. No ameona. Apo mundu jiwa mbai wena akenire muno akinya akora gijanjono watidania. Leo mukenu muno sunga urioro igana leo murakaru muno. Umenya muno uruga. Ukamenyerera. No komundu nditendete. Nditendaga rĩrĩa kwaria na mũtumia wakwa. Ũkĩigua rĩmwe no arĩtio ũndũ mũrĩkĩ statement nĩ agũtinia nĩ amenyire. Ũkĩigua nĩ agũtinia mĩario. Agatua nĩ oĩ. Gatua nĩ andũ mũrĩkiu. Nĩ akwĩrire. Kaũndũ kamwe menete mũno. Ningĩ korwo gũkira mũno. Ona gũkwaria mũno gũtekwega. Njĩra mũndũ tiga kũngire tondũ tũtiga moca nĩ tũgakira. Tũgathiĩ igoti-inĩ tũgakira. Tũgathiĩ kanitha ya tũgakira. Gũkira gũkũ wothe ti ũndũ ũmwe. Ũmwe no waũkire nĩ matharau. Na no waũkire rĩngĩ ndĩnamenya. Gũkũ maũndũ mũritendaga ũkirwo warũ gũgĩtee na gĩtũmi. Ũndũ atĩ nĩ ndĩraria. Na ũkĩrĩ nyatuga yo nĩ kebe. Kana mũthengeco kĩguo mũndũ akũbĩire mũthengeco andũ mũrĩkiu. Nĩ ngenda rĩu akinya ndagĩka ĩyo ithangathi tondũ no njigua nĩ ngũbũrĩrwo gĩkinya wona waruta mamira manĩkũrũ. Ũguo ndagĩka ĩkũmwe rĩtendete na gũkinya ndagĩka ĩyo nĩguo njũkaga ngethiĩra.
ndagena mutondo nundu wa meri yango etengeri huko tukiarangi inoru inere ndewe ne masande kiminge ne ngeze na luna ndewe manjirani wa kwa rumbwa ana akene atuke sambeki ndo akene ori ati no tora ko akone kuka kuwe no ori nao egua ngwane mjugwe mugena mpadi denjaga no atene no ora twande ka kandi we watene gukutaga tururu we la twande ka kandi to gatoma uka ugete ikathomo koguno mwende happy mpadi ya atoli thiri thegio muno na ithu tugakena tondu to Michael Njogu na muondo wa kungana tiriri borori wa kuria kundu gugwitwo kirugoya Michael Njogu no akegwe kiviregwe ya mutogo na mundo gwitwo mangijo wa kura gaisha gasiro niguo ndo akegwe mundo gwitwo kita wa kanyora muno thank you very much ntukenaga na ona inyue tugikungwira happy birthday kuri inyue tondu ni inyue mo tukinyetie ha tutange guo mutenge kana ningi ni wamenya kome twatwara uguo ukihingwa ndono uyu kwirona niguo nima rwanga njomo umakaniro muthi tundu twetagire no tumenyaga diversity atawakena tutalombie tugakenio niguo nima tukavyo maundu tutoi asante sana god bless you you too brother thank you good no turathie wega when ni uri boundaries kana mihaka ya mieri ya kwikora gwetari atia eka ana karuse menyana nawe kori mande ukiendeti njega ya furainde tondo kwari na kesha kanitha yanyu kinjira ni ukainithio coke ume aciari makaugaga urio kesha aciari makaugaga urio kesha utuko cio kwagira ciumenene yarindeti ya mbere ciumenene ithototia ingire ciumenene kwiganithia ciumenene kwiganithia ciumenene Justin wa Gikomba ndogo yaithika ndari wainainaga torwarite nikurigwo ni uri guthie kwira ciari mwari wanyu kwa thimu-ini no matisho gikwiraga ni aku ni ukwibanga mami wanyu thimu nengi no ndungioya mami wanyu thimu nengi no ndungioya utuko cio kwagira ciumenene yarindeti ya mbere ciumenene ithototia ingire ciumenene kwiganithia ciumenene kwiganithia ciumenene Samburu geithia kabogo ni njamba ya maitu ria mamingo esai gikorane atuigeire bitu nawe kinjira ni araiguire ndina mugeni kinjira rikia kunywa thia mugeithie kirigo karaiguire otuko kwagira kirigo karaiguire otuko kwagira otuko cio kwagira ciumenene yarindeti ya mbere ciumenene ithototia ingire ciumenene kwiganithia ciumenene kwiganithia ciumenene Saimo HPL
Okandari. Nduka makende tayari wendo umaga kuraya tithwe ambere na mamini ajiraga yakehika athietero yakehika na mutungi uyu witu murathime wa makesha uyu witu murathime wa makesha utuko cio kwagira ciumenene yarindeti ya mbere ciumenene ithototia ingire ciumenene kwiganithia ciumenene kwiganithia ciumenene ngaigua wega weno waikeno ciakwa switi wa ngoro yarora twana twitu ngagoca Ngai yarindeti ya mbere ngitwo baba ndingirira guthie kesho tuko kwagira ndingirira guthie kesha ciumenene utuko cio kwagira ciumenene yarindeti ya mbere ciumenene ithototia ingire ciumenene kwiganithia ciumenene kwiganithia ciumenene Aya wakagiri Shado No urakirando Gaito Idia Karisu wa Sami na Dani wa Dot Much Neanduria Fata Haya Oya zecietagwo ciumenene roure rwitagwo utuko kwagira kana ciumenene ruinetwo ni kana karuse very nice goko ni kwa Inoro ni muci wa tugina otana thaa inyanya na ndagika 20 ndeoria atiriri ciugo hakinya ni ciugo gukorwo ati ni uraunira ciugo he maundu utaugaga he uria ugaga guthiaga atia we ni uri na mihaka ya miario hello Inoro kwerwo atia wewe mwega kwana atia generali ndi kwega vioi Eo nä gethenya kuma Iroti generali. Karibu sana gethenya. Omothe ndaigua no arehe kathetheti kega. Gakunĩra kanua ngũ. Rĩu we nĩ unagĩra kana nĩ ũhiũkagĩrwo? Ai ona ũngĩhiũkĩrwo toi witũ rĩ. Kwĩragwo ciugo iria ũratamũka rĩ. Nĩ irumaga na ikarathima tondũ rĩngĩ he ciugo ũtabatiĩ gũtamũka he ciana ciaku. Ona ũrakarĩte tondũ kwĩragwo na mũciĩ waku ũgĩthira kana ciana ciaku igĩgathũka rĩ we nĩwe ũgũkorwo citongoretie tondũ rĩrĩ maũndũ mamwe ndũbatiĩ gũkorwo ũkĩaria na ũkĩruta kanua gaku nĩ karathimaga na gakaruma na Filipi inya ciugaga ikaragai mũkenete hĩndĩ ciothe na nĩ ngũmwĩra mũikarage mũkenete ũguo ona ngĩtonya ndereti-inĩ rĩ kĩndũ kĩa mbere njuge happy birthday Inoro. Asante sana tondũ ndĩrakwĩra cohi twatũraga gũkũ na njĩbu ũtukũ na ndangathi angĩ metagwo a mũnene wa mũmbi na wanderi wa mũturi njĩbu akoragwo hau ũrĩ o hau ũrĩ njĩbu nĩho akoragwo nĩguo waigua gĩkwĩra nĩ njiguire akiuga acokaga twaragia nake nginya acokaga oigua gĩakĩaria maũndũ matarĩ ho nĩ acũkire nĩaheaga rũgano rũu ndĩrakwĩra twaragia nake nginya oigua gĩakĩrota aikarĩire gĩtĩ kĩu agwaga aikarĩire hau oikarĩire
Oguo njokerie Inoro ngatho tondu haria riturutite na nginya riu. Niguo nima. Niĩ ndikauma kũu nginya gũkua gwakwa. Thengio mũno Githenya. Nĩtũcokagia Ngai. Generali twĩ hamwe nginya rũcinĩ. Asante sana Githenya. Thank you. Asante. Good. Ũcio etagwo Githenya wa Hiroti. Githenya, thank you very much. Asante sana Githenya. Thengio mũno Githenya. Nĩ ũndũ wa gũtũ encourage, nĩ ũndũ wa gũkorwo gĩtũ encourage. Thank you very much. Hello Inoro. Hello. We mwega? We mwega? Muno sorry. Karibu. Turaria nao. Happy birthday Rose. Rose karibu sana. Thank you muno Rose. Happy birthday. Asante sana. Nĩtũkenaga nĩwe nĩ tondũ nĩtũigaga mbici na tũgakĩmenya tũmaũndũ tũingĩ. Iria atĩrĩrĩ. Gĩcangĩra ndereti. Mũndũ amenyage marakara nĩ togũrũki. Mũndũ amenyage marakara nĩ togũrũki. Na mũndũ akageria gwĩkontrol. Ũkĩaria kiugo rĩ. Ũkamenya atĩrĩ kiugo kĩu ndĩraria he mũndũ ũngĩ ũraigua na hau. Na ũngĩigua nĩ warakara biũ rĩ. Aba wehe mĩhang'o. Aba wehere ũndũ ũcio. Na ngoro yaku ona yagĩa na thayũ akũhe andũ mũkenda gũthoka mũikare thĩ. Ũmwĩre haha nĩ ũhĩtĩirie. Kana kona mĩana ũkũhĩtĩtie ũmwĩre haha nĩ ngũhĩtĩirie ndekera. Na mũtũrĩre nĩ ũgũthiĩ na mbere. Nĩguo. Ningĩ mũrerere. Nĩ ũmataga. Ũrĩa mũndũ areretwo. Angĩkorwo aretwo nĩ aciari matoĩ kũrumana nĩ kĩĩ. Mũndũ ũcio ndaigua atangĩrĩkio. Nĩguo. Rĩu koguo ona mũndũ nĩ kwenda kũmenya atĩrĩrĩ ngĩetha mũtumia ndetha kwao. Angĩkorwo wagĩetha kũrĩa andũ mataheanaga itĩo ona gwaku ndagakũhe gĩtĩo. Nĩguo. Angĩkorwo wathiĩ kwa mũthuri kwa mataheanaga itĩo ũguo na ndagakũhe gĩtĩo. Koguo itĩo mbere. Na kĩrĩa tũmathiĩ mahaka nĩ togũrũkire. Nĩndonire mũthuri ũmwe mũtumia wake akĩruma mamu wao. Akĩruma mamu wao. Mũthuri akĩrakara biũ. Ndarire inyuĩ aikĩra nguo na agĩthiĩ kwa mũtumia. Agĩthiĩ akĩruma mamu wa mũtumia. Rĩu arĩa magĩcoka gũka kuona mũthuri wĩra ũgũrĩte mwarĩ wa taĩ kũu kagũrũkĩte na kwagithe agĩthiaga kwĩrĩhe. Ũkũrĩkĩrĩria maraka nĩ togũrũki icio itũ. Nĩguo. Mũndũ nĩamenya kiugo kĩrĩa kĩroima kanua. Nĩkĩo mũndũ etigĩrĩte Ngai rĩ ndangĩaria ciugo imwe. Tondũ nĩ ũtongorio nĩ roho wa Ngai. Ũtongorio nĩ roho wa Ngai. Nĩguo. Tũmenye marakara rĩ. Nĩ mahana caitani na nĩ caitani. Tũgekontrũra. Na tondũ mwana ũcoka ureke Ngai VS touch nĩ wagũkũ gwitũ Gĩthumu. Na Njũgũ na Wareco. Mũtungatĩri ũyũ ũkaga gũtũhunjia Reverend Mwangi. Nĩguo. Kĩona magĩcangĩre ndereti. Asante sana. Thank you. Tũgari gwĩkontrũra maũndũ-inĩ mamwe. Thank you mũno. Thank you. Good. No tũrathiĩ wega. We nĩ unagĩra kanua gaku ithĩgĩ. Kana watua kwaria waragia cararũkũ. We wĩ mũndũ wainaga. Wanja asali mtoto wa Kiambu ndani ya Windstorm Studios. Umataranĩrie nawe baby twatiganire wega na thayũ tũkĩrĩkanĩra wakinya ũnjĩre wagĩkirire nĩkĩ waniĩ tondũ ndacokire kũnjarĩria ndaenda kwĩtĩria atĩa na nduge na no njuge sorry ũnjoere. Wandigire ndumaine
switi ondo ne magone kuyanja ringi wisiragia ngaigwa kiongo kiayua yehaega kenjiura ngoro agekirire nikiwanie ondo nosokire kunjariria ngaenda kuwetiria teana nduge nano njuge sori unjoere Maina Tubros Urioga soso kigumo Niwiguaga John Farmer promoter wito Korea USA Nindura mwamono ndakuririkana Nanda menyore ndakwendete switi Niwa ndito iria motorire Nimwa ngiraga ngariro takana Wagekirire nekewanie Ondo nasokire kunjariria Ngaenda kuweteiria teana nduge Nano njuge sori unjoere Liz Clements Orio Bihi Towers Salimi Omongi wa Dekeza Dekeza Tours Niwangenagia monotore nawe Nenderirageria tuonane ringi Nari ngore no ya kwehorere Jokwa nigekeno ndari nakio Wagekirire nekewanie Nondo ndosokire kunjariria Ngaenda kuwetiria teana nduge Nano njuge sori unjoere Waka waka wa Mobada No radio spare parts ya gari Tena gwandore gethimi Ewe ndore umaga ngoro thini Tunge gasemania ningakena Egwa nyumborere maetia Agekirire nekewanie Nondo nasokire kunjariria Aenda kuweteiria teana nduge Nano njuge sori unjoere Alex Maina wa Alma Logistics Geithiria Jane Sami Wagekirire nekewanie Nondo nasokire kunjariria Ngaenda kuweteiria teana nduge Wera sori switi unjoere Wagekirire nekewanie Nondo nasokire kunjariria Ngaenda kuweteiria teana nduge Wera sori switi unjoere Choroge wa Dondori Eoria Winston Geithia Jobu Kazi safi Nyoko ya Jerry Turadhiere sapa chaina Ocio tumwitaga Wanja Sali rwimbo rwega muno rwitagwo wakirire niki nä ndå ire ngwä raga rä rä a å kaigua må irä tu agä kå ria wakirire nä kä å menye nä agwä te nawe we nä we wathire o å guo gä thakathaka starekai tå rä kä rä rie ndereti ä no må njä re atä rä rä gwakinya nä kä ndå gä gwä two mä ario nä å rä kä hingo nä å roraga mä ario yaku hello Inoro yes wä mwega muno ona niä ndä mwega njätagwo cohi wetå gå gwä ta atä a atä wä tagwo atä a teka atä rä rä ta horia redio yaku tondå rä u redio yaku nä ä rahä ngä ca ndirakå igua
tondu riri horia ni wahoria radio yaku matai ko timera asa horia radio yaku waigua uria turarikanira ri ugetikira tu tondu riu ri ndiraigua cohi ungi na kou ngai na no ndirenda gukuigua so hau no hareme sawa so wenda tukuhurira oragia tu radio itikagira tukuhoria radio reke twathike tu tafadhali tugathika nigetha tugakorwo turi andu ega niguo aya kiuria ni giki we ni unagira kindu gigwitwo kanua ithige we ni unagira ni uri mihaka ya kanua gaku arakara kawe mukenu hello so ile thuna mutua ni karinga gathage hatata hanai karibu sana thuna ethie na uru ni geragia kuera miario ndigakerie miario tari miega ni koguo we ndwendaga handu hatari na miario miega hau ndiendaga guthie niguo ni undu wa gukimenyerera gukiaria na njira rutakamu gakaba mokire macangire ndereti thengio muno thuna na kiiro na rothe akaringa na kangari thengio muno thuna so ni thuna wa mutua nene wa karinga haria hatatahana niguo hetagwo ndikane hao hetagwo hatatahana kana niguo the gugitagwo guo aya thengio muno we ni unagira kanua ithige hello Inoro we mwega ngukwira ati tondu kuja hoja ti matahe ko timega no mundu ni akahikaga nigetha mbere ati nigetha ambe ate nigetha mbere ambe ethe da ithere da ithere okay no matahe ko timega no mundu ni akahikaga nigetha mbere koguo ni wega kurakara rimwe kuringana nawe kuringana haria wakinya marakara ri no wega gutahika nigetha mbere koguo marakara hari we ti moru moru tondu ni magikindwo hori no nginya mahunire niguo haya thengio muno asante sana uzia rauga atiriri ati ti wega yes no ningi matahiko ri ti moru no nginya utahike nigetha nda ithere ikara muranyita uria mundu ucio rauga sijui kama mnashika vile huyo jamaa anasema kurakara ti uru kuringana hello Inoro yes wewe mwega ni ndi mwega director wa JMT kuma mwena wa Murang'a riu ni ngithii kure handu hatarario wega ri ni nyambaga kweherera tondu no ukorwo mukiaria uru na kwi mundu ungi umutegete riu koguo ni handu ni nyambaga kweherera muno ni na njira mwatha Bobu aba Bobu kiri ndamugeithia muno na no akihara wa kibanda ni thank you muno asante sana good yathie ngithikagiriria kuma kuri inyue nigetha riri nigetha njigue we ni uri mihaka ya miario he undu utendaga mutumia waku akwi he undu he kaundu angiaria kana muthuri waku angiaria ario guo kauga ni riu no akira mihaka yakwa ni ndungijira oguo ni ndungiuga ũũ ni ndungijira githemba giki ta ndarĩriai by the way ndarĩriai niĩ na ngwenda kũigua we rĩrĩa mũtumia he kaũndũ mũtumia waku angĩkwĩra onawe uge hapana niĩ ndiaragĩrio gĩthemba gĩkĩ ndieragwo ũũ kana we wĩ mũthuri ũrĩa wa ndwendaga kwĩrwo ũndũ yarĩriai 0722 200 720 Subukia Studio 56
Oya, sasa kwa Sarafina Salim, rwibora uga dikwenda mataro nie. Sitaki ma advice. Mimi sitaki ma advice. Rĩu thaa ici nĩ thaa inyanya ina ndagĩka 40 nĩ njũĩ nĩ kwara hukora hukari we.
aria marahukaga tene ni njui ni kwarahuka urarahuka hena mbia ciha ciringi 2000 nyuma heane ithaa riria ringi ndeciria ndiciheane ithaa riri tondu ni kwarahuka we urarahuka ni kwarahuka riu we urakiarahuka na ukiarahukaga ri ndirakimenya wina maundu maingi muno me mbere yaku ndirakimenya ni uravatara via handu guthiaga ni uravatara mbeca ndina 2000 ndenda gukanja mbeca ici ngunengererie mbeca ici nigetha nawe maundu maku maikare me very nice na ngunengererie 2000 Kenyan shillings kuria kwa star 779 hash kamwira thake ndekinyite tunyitanire na Reverend David Mwangi wa CFF kuria Kahawa West ndenda tukorwo tukinyitanira nyambe ngunengererie ngirici igiri ngwirire makinya ni mana ikinya ria mbere ngwirie ni kuhinya thimu yaku star 779 hash ni njui ni weka uguo kuhinya thimu yaku star 779 na hash njui ikinya riu ni warikia riu ni ria mbere ria keri ni gucagura cheza box ona ni ukumiona hau cheza box iyo ona wacagura cheza box ria gatatu ni gucagura ka box gaku hena tu box tuno kuona hau na wona wacagura ka box kamwe hau utigirire ni wekira pini yaku wekira pini ni rio ikinya ria kana na rio ria mwisho na nie riu ringi ni riakwa ndakwira ni star 779 hash njui ni wahinya star mugwanja kenda hash njui ni weka uguo ni njui ria keri ni wathie wacagura cheza box ona ni ukumiona hau cheza box ria gatatu njui ni wacagura ka box gaku ria kana njui ni wekira pini yaku riu ni wejetereire hebia kamwira thake ndekinyite tunyitane na Reverend David Mwangi akuria kundu gugwitwo CFF Kahawa West yori atiriri ni uri mihaka na ciugo ciaku ndia watu akwaria ri imurakaru kana utari murakaru ri ni uri mihaka na ciugo ciaku kana waragio papa we nduri rucio ndumakaga hello Inoro hello yes we mwega Choi we mwega mehoria radio mehorie tondu tutiraiguana rere Choi we mwega ndi mwega vio we mwega mehoria radio ndi mwega tiriri witagwo u reke tumenyane tagwa hinya na ndi mai mahiu okay wa hinya na Biblia yugete ndukanathũithia riũa na marakara mutumia ũmwe ekire ũguo agĩkima irio na itaithiranĩte kana gake gakĩambĩrĩria kũrĩra mami enyũrĩra mami ndahĩra na nũĩ ona twinjithĩranu akĩrakara mũno agĩkera umana ũkagui gaka rĩu nĩ arigwo rĩu karatire gakĩrĩra na hatirĩ mũndũ ũngĩ arakĩmĩra tiga oko aikara na hau nja agĩcokaga agĩũka akĩmũria atĩrĩ mami kagui karĩa kanini gakoragwo gaciarĩtwo nĩkĩ atekũririkana akiuga nĩ kĩgui kĩrĩa kĩnene akĩririkana nĩguo agwĩkĩte atĩa ekũrumĩte kana egũgetĩte no irio akenyũrĩire rĩu nĩ wega kunĩra kanua ithege hĩndĩ itũ gũtiarĩ thimũ na nderaga andũ atĩrĩrĩ ũngĩgakorwo ũrakarĩte mũno ndũkanandĩkĩre mũndũ marũa makũmwĩra ũru no kĩrĩu no amenya kĩrĩu nĩ ndũkanahũrĩre mũndũ thimũ kana ũmwandĩkĩre message no ngĩgakorwo ningĩ ũkenete mũno rĩ don't make a promise tondũ ndũĩ no ĩfail ũguo nĩ wega kunĩra kanua ithege thank you muno ndi mukenu ndakena thank you asante good muthuri ucio ni aria wega atuhe karugano kau na nikangenia muno ni tondu maingi ni mariri ithuĩ twaragia kana maingi ni maita marĩa ithuĩ twaragia tukaria wanyita tukaria tugeka maundu tukarakara hello Inoro hello kwerwo atĩa we wĩ mwega
Ndemwega. Karibu sana njĩtagwo Cohi, we wĩtagwo ũ? Njĩtagwo Sara Wangari. Sara Wangari. Kana nyina Irimũ kuma Kambarari. Good. Karibu sana nyina wa Irimũ. Nyina niĩ ndĩthaĩ mũingĩ. Ndihiũhaga kũrakara. We ndũhiũhaga kũrakara? Ona ingĩrakario nĩ mũndũ. Korwo haicĩtie pressure. Nyina ona mũndũ angeithie. Ingĩmũkirĩra kana ndĩmuonie ndĩna ũru, njaragia ngoro. Ndirĩ gũkuania maũndũ. We nĩ ũkĩũmbĩtwo wega nĩ Ngai. Ngai nĩ akwendete. Nĩguo. Thank you mũno mũno. Tũgeithanĩrie rari. Gũkũ nĩ Kambarari. Thank you very much. Sawa. Asante sana. Thank you. Thank you. Good. Rĩu rĩ, thaa ici nĩ thaa inyanya ĩna ndagĩka 46. Thaa inyanya ĩna ndagĩka 46. We nĩ wenjeterei star 779 hash waingĩra kũu star 779 hash waingĩra kũu njĩra etha rĩrĩ ũnengererie indo. Nenda gũkũneana indo ici kamũira tũingĩrĩte mahunjio kana kwaria na Reverend. Studio 56. Wanderete ndalindo kandiga ikunengera ngoro yakwa yothe andu maiga gatinde muroge amera ni wendo aku mwega wahenagia nĩkĩ nĩ ũnyenda ũgĩtũma njũrwo nĩ mĩnyaka na ndingĩagire kangĩ gakũnyenda na ndingĩagire mũndũ akũnyenda. Wenda nanda kũinũkiria gwitũ igetha nguonia ndiarĩ na itherũ aciari na andũ aitũ magĩkwenda na cũcũ agĩtũtuga ita wahenagia nĩkĩ nĩ ũnyenda ũgĩtũma njũrwo nĩ mĩnyaka na ndingĩagire kangĩ gakũnyenda na ndingĩagire mũndũ akũnyenda. Wegota na menya uria ngĩmarĩ mbia kũngĩra kĩambia gũcererwo nĩ kũinũka akũrio kandicĩra kũndiga wahenagia nĩkĩ nĩ ũnyenda ũgĩtũma njũrwo nĩ mĩnyaka na ndingĩagire kangĩ gakũnyenda ndingĩagire mũndũ akũnyenda. Amenyire nĩ warĩkia na niĩ athiĩ icera rĩa wĩra Mombasa gĩtũmĩrwo mbica nĩ BM gũgĩkĩrĩrwo mbete-iria-inĩ wahenagia nĩkĩ nĩ ũnyenda ũgĩtũma njũrwo nĩ mĩnyaka na ndingĩagire kangĩ gakũnyenda na ndingĩagire mũndũ akũnyenda. Nĩmĩeri ĩnana kuma wandiga emolesito ciothe ndĩnacio hihi maybe nĩ waiganĩrire no niĩ no ndũire ngũririkanaga wahenagia nĩkĩ nĩ ũnyenda ũgĩtũma njũrwo nĩ mĩnyaka na ndingĩagire kangĩ gakũnyenda na ndingĩ
ndingiagire mundu akunyenda obungai niagukionia ironda giki wakĩndigĩire wakwa mwene nĩ mũige nĩ ngai ya mũndũ gĩthimo hetũkaga wahenagia nĩkĩ nĩ ũnyenda ũgĩtũma njũrwo nĩ menyaka na ndingĩagire kangĩ gakũnyenda na ndingĩagire mũndũ akũnyenda nĩ matũrĩkũ reke gĩtũmi wabateire maini oikuruke mikuruini ona kana utuikanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM Inoro shesheni hakuhĩ nawe. Charming music. Ngoria hihi no ranyenda nĩkũnyona mũtanyonaga Jolie rĩngĩ no ranyenda itanatuĩka mũvĩa ũikĩrio fire eka mwasi wendo ũyũ nĩ kĩmenyano nĩtangabuthĩra thoko ndorete na kinyingona rwarangarutĩra thoko wendo ũyũ nĩ kĩmenyano nĩtangabuthĩra thoko ndorete na kinyingona rwarangarutĩra thoko ngoria hihi no ranyenda nĩkũnyona mũtanyonaga njũrie rĩngĩ no ranyenda itanatuĩka mũvĩa nĩiyĩtia rĩrĩ kũndekire ngĩtunywo nyama ya kwendwo wĩra no kwĩrorera rĩangĩ ngiugaga congratulation nĩiyĩtia rĩrĩ kũndekire ngĩtunywo nyama ya kwendwo wĩra no kwĩrorera rĩangĩ ngiugaga congratulation ngoria hihi no ranyenda nĩkũnyona mũtanyonaga njũrie rĩngĩ no ranyenda itanatuĩka mũvĩa Joseph Mutemi Jaba ya Makongo Ajuriria Maina wa Woodley Pharmacy Tireria ndali no limo Udo nyoki nigi maraga Tireria ndali mogacu Ndagacukire makimaka Tireria ndali no limo Udo nyoki nigi maraga Tireria ndali mogacu Ndagacukire makimaka Ngoria hihi no ranyenda nĩkũnyona mũtanyonaga ĩnjũrie rĩngĩ no ranyenda itanatuĩka mũvĩa Engineer Chege wa TJT Contractors na Rabo Kanambo ngoria wendo ũyũ nĩtake mwĩkagatia nĩguo mwendwo kana nĩ niĩ ndũgamaga mwena ũrĩa mũru wa thoko ngoria wendo ũyũ nĩtake mwĩkagatia nĩguo mwendwo kana nĩ niĩ ndũgamaga mwena ũrĩa mũru wa thoko ngoria hihi no ranyenda nĩkũnyona mũtanyonaga njũrie rĩngĩ no ranyenda itanatuĩka mũvĩa Chalo wa Charming Music
ajuriria karanja wa Kiambu wendo anga nĩ kĩmenyano nĩ tanga buthĩra thoko ndorete na kinyingona waranga ruthĩra thoko wendo anga nĩ kĩmenyano nĩ tanga buthĩra thoko ndorete na kinyingona waranga ruthĩra thoko ngũria ino ranyenda nĩ kũnyona mũtanyonaga choria rĩngĩ no ranyenda itanatuĩka mũbĩa gĩtaũ witũ gĩtaũ better best akĩrĩ nĩguo kĩragwa gatiba gatũndũ no thikũria kanyoni safarani saidi mwarimũ mũnene kũrĩa kĩraka aja ya wendo nĩkĩ Bishop Mwagiza Kayo nĩngũka ũhoere Maina wa Afro Country na Karis Oh yes, gaka getagwo Kamwas karoria no rakenda gatari karauma thoko na ndagika nĩ 3 ndigaru njetekeria ndagika icio 3 ndigaru njarie muhotani wa ciringi 2,000 nĩ mwanjetekeria muhotani wa ciringi 2,000 cigana 2,000 nĩ tondũ nĩ ngwĩrire no tũrĩneana nĩ ngwĩrire wega no nginya tũngĩka atĩa tũngĩneana 2,000 na ndakwĩra wega tingĩcirekereria sindio good Evanson Kiarie Ngoge arega kuoya thimũ menye mawatho na mĩtaratara no marĩa mamwe Evanson Kiarie Ngoge tuone kana nĩ egũkĩnyita ririkana tũrĩkanĩire no nginya ũkoya thimũ nĩgetha tũkũnengererie mbia. Hello Evanson Kiarie Ngoge warũ atĩa wĩ mwega mũno ndirĩ na ũru na niĩ ndĩ mwega njĩtagwo Cohi wa ithe Bethi gũkũ nĩ kwa Inoro na ndĩrona nĩ ũkũingĩrĩte gwa Cheza Cheza nĩkĩo ndagĩgwĩta mathaa maya ngũnengererie 2,000 Evanson ona ndacikia thimũ-inĩ yaku ciĩ thimũ-inĩ ĩyo yaku yes nĩgetha ũgĩthiĩ na mbere na kũingĩra gwa Cheza Cheza o biũ ngũrora nĩ nguona tondũ nĩ njũĩ nĩ kana nĩ mwaingĩrire aca ndarora namba ĩyo ya kũhũrĩra wĩna karendio hau ũthikĩrĩrie to wĩ rĩera-inĩ ndĩ toro wĩ toro good wĩ mĩtambo-inĩ no nga ndagĩkũhenia nĩ ũkũingĩrĩte gwa Cheza Cheza maita matano good angĩkorwo nĩ ũgũkĩingĩrĩte rĩ ithe ndũrakĩona ti atĩ ndakĩruta namba yaku kũndũ kũngĩ nĩ nguona ona wĩ mĩtambo-inĩ ndagĩka ĩno tũraria nawe wĩ mwena ũrĩkũ wa bũrũri ũyũ ndĩna gũkũ wa Ngigĩ wa Ngigĩ Kĩambu good rĩu rĩ nĩ hatirĩ atĩ ũndũ ũngĩ wethiĩ na mbere na gũthaka gwa Cheza Cheza 2,000 ndagũikĩria Ngai agũteithie na mũnyaka ũcio gĩgũteithie good thank you very much Sante cetagwo Evanson etagwo atĩa Evanson Kiarie Ngoge Evanson akĩrĩ ona guoya no araigua ena kaguoya kidogo mĩkora nĩ yahĩtirie mũno atĩ thaa ici ona no ũhũrĩrwo wĩrwo nĩ wahota mbia na nĩma nĩ ũgũthakĩte nĩ ũretigĩra anyway thaa ici nĩ thaa kenda ikwĩhanda hatirĩ ũndũ ũngĩ ũngĩcokerera rĩ tũgũka twĩna Reverend David Mwangi wa kuma kũrĩa CFF Kahawa West gũkorwo agĩtũhe kiugo mũthenya wa ũmũthĩ na ti kiugo nĩ kwaria tũkwaria ũhoro wĩgiĩ gũcunga kana gũkorwo tũkĩrora kĩndũ gĩgwĩtwo mĩhaka ya mĩario ndeto ĩyo nĩyo tũgũkorwo twĩnayo kĩroko gĩkĩ good morning ũcio nĩ wotugi na ũtana gũkũ nĩ kwa Inoro
Atumia thaka tayo matigagwo niki nitumite muoyagira thuri ene nitumite tugatuma mundu ariganirwo ni mucii wake nitumite muoyagira thuri ene nitumite haya Sister Winnie wanairutia ndina gikeno kinene muno miaka 23 mihituku nirio Inoro FM yambiriirie na tamaka rwimbo ruwa igwa nginya rwatumite rwahurirwo ria mbere fiu Inoro FM uguo ni matunyitireire ithui aini na njira nene muno tondu na matigicaguraga muini munini kana muini ureyukiriria tiga ni Inoro ri ningi akimenyekire uguo nie ri magoro yakwa gitina Inoro ni ndamucokeria ngatho muno na ndamuhoera atiriri muno therema na muture muno happy birthday Inoro FM Inoro shesheni hakuhe nawe kwamukira ndau wothi mwini yaku taskiza tune hura star 811 star 345 hash Eroroi hai hii simu mimi imeanguka kwa nyumba ya ng'ombe hero. Acha mimi natafuta hii simu alafu nashika hii simu yako hero. Kwaja kidogo hero. Kidogo tu nashika hii simu yako. Hapana kata simu hero. Mimi nashika simu yako. Hey. kwamukira ndau wothi mwini yaku taskiza tune hura star 811 star 345 hash kwambiriria muthenya waku na gwitia hinya na ugi uria wa makuma iguru niyo njira ya mwanya na ya kihoto kurathimithia muthenya waku uyu ni muthenya mweru muthenya munene tondu wamukagira kirathimo kieru na kia magegania gitatarie ta kieyo ira ona kana rucio na nikio turirokanagira nawe turorie maitho maitu kirema-ini kuria hinya witu umaga tuhoe twirute maingi mari ibuku-ini itheru ria Ngai tugithingataga ndugu itu nake agituteithagia na roho wake ndukariganirwo ona kwendithaniria muthenya mwega wina irathimo reke tugie kariko nawe o muthenya wa mwambiririo nginya muthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rucini nginya thinacara cia rucini tugithereruka na nie Wanjiru wa Fausto muturire-ini uyu maundu ni maingi matari maringithie muturire wi miambato na miikuruko no riri kaba mwena wa Ngai Thaburi 73 muhari wa 28 ratwira atiriri no horo wakwa ri ni wega gukuhiriria Ngai ndiriheanaga uhoro wa ciiko ciaku ciothe nitucemanie tabarĩra-inĩ ya kũrikĩria tumenye ũrĩa igũrũ rĩroiga tũgĩkinyĩrio ndũmĩrĩri nĩ ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ na nĩ kuma muthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 7 cia mĩaraho nginya thaa 8 nĩ twamũkĩre ndũmĩrĩri ya Ngai twĩ hamwe Inoro shesheni hakuhe nawe ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ nĩguo mũri wa itimũ no gũthiaga wĩkũrũkĩte ũrorete na thĩ nĩ umeri ya mitambĩro ĩgagĩtamba gũtamba muti ũgagĩkinyĩra gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihukanio cioka itingĩwoinainia ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩa rĩrĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre Inoro radio nĩ tũkenetie mũno nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ ũyũ nĩ mũciĩ wotũginotana Nĩngũkuona nĩ kaba habe mote igũrũ
Mwathani agocwo njĩtagwo Helen Muthoni na ngenda kwendithĩria Inoro FM na arĩa othe marutaga wĩra kũu na arĩa othe mendete Inoro FM. Happy 23rd birthday. May God continue expanding you beyond the wildest imaginations that you have. Nitumwendete Inoro FM. Inoro shesheni hakuhe nawe. Wabateire maini oikuruke mekuruini ona kana utuikania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Mũikari wa Nyeri na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 97.8 FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 88.9 FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 89.8 FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 107 FM. Inoro shesheni hakuhe nawe. Yes, roro etagwo Karutha Njuka mwanyanĩro wa Apostle kana Bishop gwĩtwo Sammy K na rukwamba ruhorere oro uguo twambe tunyitane na Reverend David Mwangi wa kuria CFF kuria Kawa West. Reverend Mwathani agocwo. Ngai akumie muno mwana Shohi. Amen amen. Uri okuo wega? Muno nie ndi kuwega muno. No urahunjia kuria CFF Kawa West? Nino ndĩrahunjia gũkũ Kahawa West. Nĩguo na tũkeneire Ngai mũno bwana Shohi nĩ tondũ nĩathiĩte na mbere agĩtũrutaga riri kinya ũrĩa ũngĩ. Yes. Na Ngai atuciragia meciria mega mũno na mathaĩ tũrĩ ho ithuothe bamĩrĩ yakwa na kanitha. Nĩguo nĩ tũthiĩte wega mũno tũmwĩhokete Ngai ũcio na tũgakena na tũgacokia ngatho. Yes. Good. Na no mũrathiĩ na mbere na kwĩharĩrĩria nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩgwĩtwo dinner area ya date 5. Yes, date 5 mweri wa kenda. Na no ndĩrathiĩ na mbere tũthengi Shohi nĩ kũririkana ũndũ ũcio tondũ nĩ wega kũririkana ha mĩtambo-inĩ tondũ wetĩkĩrire. Na nĩ wega kwĩra mũthikĩria witũ atĩ no tũrathiĩ na mbere twĩna dinner na moke tũkarĩanĩra. Na magiuke tũgĩcange mbeca cia kũhota kũra awamu ya mbere tũrenda kwamba kũgũra tĩri tũrĩgĩcoka tũgĩake thutha nĩguo thutha-inĩ nĩma tũcenjie tondũ kĩrarĩ kĩrabu Ngai aretĩkĩra tũgĩcenjie gĩtuĩke kanitha nĩguo nĩma nĩ tũragoca Ngai nĩ tondũ wa ũhoro ũcio. Good. Na ona hena mũthuri ũgwĩtwo etagwo Gĩcure wa Njeri akoragwo kũrĩa East London. Wow, Nĩ arandũmĩire ciringi 2,000 mwena wa thimũ yakwa. Ndĩacio nĩ ndĩranjikĩirie. Yes, na akĩnjĩra icio nĩ cia kanitha. So, wow. Na tondũ niĩ nĩ ndarĩ na namba ĩyo ngĩmenya reke ndĩcikie o direct ciũke cithiĩte. No ndiatindire ngĩkũhũrĩra ngwĩciria ndiakwĩrire thutha-inĩ. But uguo nĩguo anjĩrire na nĩ njũĩ nĩ aingĩ mũno hii team yaracũria andũ mangĩenda gũkorwo magĩikia tondũ nĩ njũĩ nĩ maratũthikĩrĩria hena aingĩ mũno njũĩ maratũigua na nĩ awa Kamano arĩa angĩ hena namba wanjĩrire nĩ ya team racũria kĩrĩa gĩkauma hau gĩgathiĩ gĩkatwarwo gĩa team yaracũria. Iyo namba ĩrĩa gĩkauma hau igĩthaibati handũ hangĩ tondũ nĩ kĩa Ngai na ndĩmwĩhokeku ndingĩtwara handũ hangĩ nĩguo na nĩ twakĩrĩkanire Shohi nĩ ũgoka hamwe na timu ya racũria. Nĩ ngoka na timu ya racũria arĩa makonekana rĩ. Yes. Nĩ ngenda mũno moke nĩgetha ona ithuĩ tũgĩkũnyitĩrĩre nĩ ũtũnyitagĩrĩra maũndũ-inĩ megiĩ mĩciĩ. Nĩguo koguo na ithuĩ tũtingĩaga gũkorwo tũkĩrĩ hau. Thank you so much. Namba ĩyo nĩyo ngwenda ũtũhe o rĩngĩ nĩgetha rĩrĩ
nigetha mundu ngikorwo hau na ni njui ni marathikiriria ndama wa karatu mundu gwitwo wa Kamano timu yothe aracuria niguo namba ĩyo nĩ ĩrĩkũ? Namba ĩno nĩ 07 40 733 894 ngũcia ndamĩandĩka 0740 733 894 0740 yes 733 yes 894 iyo ni aracuria iyo ni ya andu are ni kiria giothe gugikio hau gigathie gĩa kuma team racuria giothe na nĩ wega kũgĩkĩra nĩ gũkombera Ngai nĩguo maandĩko maugĩte nĩguo na tũrĩ mũririkanagia nĩ twagũrire handũ kĩea yes thank you so much Magi koguo nĩ mekũrathimwo na nĩ wageithio nĩ Njoroge yes Mũgatũndũ ndageithĩka mũno Njoroge na Njoroge pia aretwo wa Kĩhuyo wa kũrĩa Nyĩrĩ kũrĩa Teto yes ni mashabiki maitũ acio nĩguo nĩ athuri ega na mageithĩka na macangĩre onao nĩgetha makandwara ta Njoroge wa Kĩhuyo nĩ njũĩ ndangĩrega kũndwara na Mũgatũndũ kaingĩ nĩ anjĩraga kũgeithia rĩngĩ nĩ ihenya tũkoragwo twĩna rĩo ngaga time na Mũgatũndũ na wa Kamano andũ acio othe rĩ njũĩ nĩ magatũnyitĩrĩra nĩgetha tũgagĩthiĩ na ithuĩ tũgĩke atĩ tũtigĩrĩre nĩ twakũnyitĩrĩra nĩ ũhoro wa ma good rĩu ngwenda tondũ ngwĩcia nĩ wamageithia ũtũhingũrĩre na mahoya nĩgetha tũkĩarie cia kunĩra gũkorwo twĩna kĩndũ gĩgwĩtwo mĩhaka ya mĩario ĩni nĩguo karibu sana reke tũkĩhoe nĩgetha tũthiĩ na mbere na Ngai nĩ gũtũrathima karibu Mwathani witũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ twagũtĩĩa mũno nĩ tondũ wa mĩtambo ĩno mĩhũrani Mwathani thengiũ Ngai nĩ tondũ wa cohi thengiũ nĩ tondũ wa mũthikĩria witũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ Mwathani ũtũringaringĩte tũgacemania haha Ngai wa matu-inĩ andũ arĩa marĩ na nja na arĩa marĩ bũrũri-inĩ Kenya arĩa marĩ igũrũ rũthiomi rũrũ Ngai mwega nĩ ũmetete Ngai witũ ũtukũ gatagatĩ nĩ tondũ wĩna bata na ngoro ciao wĩna bata na gwĩkĩra ũtonga ũyũ ngoro-inĩ ciao nĩgetha Mwathani mateithĩke na mateithie mũndũ ũngĩ ũrĩa Ngai witũ mangĩhota gũtara na ciugo ta ici Ngai nĩ wega nĩ tondũ wa mũndũ wothe baba witũ thengiũ nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ watũhe Mwathani thathima cohi Mwathani anyitĩrĩre mĩtambo reke ĩtuĩke mĩhũrani o ũguo Ngai ũmĩhete mĩaka ĩyo 23 Ngai mũthingu amũkĩra ngatho amũkĩra riri tondũ arĩ mũthingu na ũrĩ mwega Ngai tũgĩthiĩ na mbere tũrathime tũkĩaria topic ĩno Mwathani nginya tũrĩkie arĩa rĩtũ nĩ kũgocwo tũkĩaria Ngai tũgĩtumũra na rũrĩmĩ Ngai reke ciugo cia ici ikorwo irĩ hũranĩre Ngai nĩwe Mwathani twaciumĩte kĩugo-inĩ gĩaku na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo tũhoya na twacokia ngatho amen karibu sana Reverend thank you muno bwana show nĩ ndaigua andũ magĩcangĩrĩra makahutia nginya kũrĩa ciugo imwe ndĩraigua nĩ ciagĩrĩre ngaigua nao Ngai no amateithĩtie nĩguo na topic itũ no ĩrĩ ĩmwe ĩwambĩrĩrie nayo kũmenya mĩhaka ya ciugo kana mĩario nĩguo na angĩkorwo gwĩ kĩndũ cohindĩkĩtie kuona kĩanani na bamĩrĩ imwe kana ikani na mĩciĩ nĩ kĩndũ gĩkĩ tũraria ũhoro wakĩo mũthĩ kwaga kũmenya mĩhaka ũkĩaria ũkaga kũmenya ndũramenya mĩhaka ya harĩ mĩario yaku ndũramenya mĩhaka ĩrĩa ndibatiĩ ũkĩria haha kwaria rĩu ũgakora mũndũ nĩ akĩra na wakĩra rĩu kuma hau menye he danger watonya danger zone na nĩkĩo maandĩko maugĩte atĩ icũkĩhori nĩ gũthengererengagia marũrũ nĩguo rĩu mũndũ akĩraga ũgakora nĩaga kũmenya haha ndibatiĩ gũkĩra haha egirĩrĩrie tondũ mũndũ nĩ arĩ ũndũ angĩhota gũkontrol ngoro yake na hote tondũ mũndũ tarahota gũkontrol ngoro yake maandĩko maugĩte ta mũciĩ mũmomo ũtarĩ rũirigo nĩguo koguo nĩ wega kũmenya mĩhaka bwana cohi na niĩ nĩ nyonete mĩciĩ mĩingĩ especially hitha nĩ ĩgwĩte nĩ tondũ wa kwaga kũmenya ndibatiĩ gũkĩria kiugo gĩkĩ kuma rĩu haha nĩguo kwaga kũmenya mĩhaka ya mĩario yanatũma andũ aingĩ kwaga gwĩtĩkĩrĩka kuma hau rĩngĩ
ugakora mundu kuma kibali ni kihera na ni mundu wa tuguka kiugo agite kumenya hati ndibati kwaria kiugo ta giki ugu mundu ndibati kumenya kurunga ciugo ciake tondu ungikira mihaka ukwehereria kibali na andu othe mari kuonaga makarikana ciugo iria wariria niguo na kiugo no warie cohi gitume onunge itura rigima kana bururi mugima onunge andu makuona wagwetwo kaigwe ni maira ngoro niwe tondu ritwa riaku ni rianunga ni undu wa kiugo kimwe tu waririe niguo na nä ndaigua må ndå agweta atä ona hä ndä ä rä a å kenete kana hä ndä ä å rakarä te må ndå nä abatiä kwä menyerera må no ciugo iria angä aria na ndaigua hau hena wisdom må no hä ndä ä å rakarä te kwanza hau nä haiå må no hä ndä ä rä a å tarä he må thuri å twä rire å horo wa hä ndä ä rä a wä må rakaru na hä ndä ä rä a wä må kenu må no atä icio nä extreme igä rä tå rabatara gå korwo tå kä rora muno makiria bwana Shona ni ngwandikite kaundu kau tondu wega kurikania muthikiria tondu ni wega kwimenyera he mundu mwe wani weninire mandiko-ini wetagwo Anania na Safira ucio akenire muno akiuga ni ekwendia mugunda wake aheane kanitha no hindi arikirie kwendia mbeca cia kinya maitho-ini akigaruruka agaruruka athire akihenia roho wa Ngai niguo ni undu wa kwa limitation ya gikeno ugakenuka nginya ukerenera indo ugacoka ukagaruruka niguo na andu aingi maneninira hau riu kuguhite mundu akenete muno ni abatie kwimenyerera hindi urakarite muno ni ubatie kwimenyerera na no guo tikiuga handu muthuri umwe agweta ndikana muthuri kana mwari ithe itu agweta uga atiriri warakara wimenye ndugaikare na marakara ni kiugo kiu githiini wa ibuku ria Efeso niguo ino wa Efeso inya mwari wa 26 Ephesians inya 26 ni kama hari kamwe tathoma tu Efeso inya muhari wake wa 26 ekauga atiriri inya 26 mwarakarari kurakara ni kwaho mwimenyagĩrĩrei mũtikanehie na mũtikana thũithie riũa mũrakaire ũguo nĩguo maandĩko mauga ĩyo nĩ mĩhaka bwana Coĩ nĩguo atĩ warakara wĩmenyagĩrĩre ndũkae kwĩhia koguo hĩndĩ mũndũ arakarĩte nĩ raithi mũno kwĩhia nĩguo nĩ raithi mũno kũrumana nĩ raithi kũrekeria ciugo cingĩrehe danger kũrĩ ciana ciaku ni raithi muno kunina wira waku tondu ciugo ni power niguo na ciugo ni ro hindi urakarite ona no urume ciana raithi muno tondu marakara niyo platform ira cikoma mahuthagira that bitterness niguo kunina mundu ari kugena that root of bitterness rucio ngoro hindi ciothe mundu ni raikire muno gutuma ciana ciake igwatwo ni giko gitagathira uguo niguo maandiko maugite thiini wa ibuku ria Hibrania niguo ati bitterness yo etagwo root muri mururu ukamera ngoro no utume ciana ciaku ciothe inyitwo ni that kiria ka pattern kau na nikio Musa ungirora family ya Musa ni yari na kaundu kau marakara makao mari marume tondu matiari kwigiririria mundu arakara kiria cemania nakio akagutha akoraga ni undu wa marakara ndoigire Musa nginya ni ahota kuruma nginya Ngai we mwene na no ni riu ndakinyire Musa ndakinyire orirwo kure nikuo ukubatie guthie na Ngai akimuthika niguo na shaitani ni okaga gutunya na Musa akiuga ni wake no menye Musa ndari mehia maingi ekite uguo marakara no matume mundu matonyie mundu andu horu muno uguo mundu arakara guti mutarakara nginya Ngai bwana Coĩ no ni kuradita mind we ni ukuhota gwi control your anger na ndugetikire in fact mundu abatie gwikara na that bitterness kuma rucini nginya hwaini ni twikirirwa mihaka iyo akiriwa ria thwa mwena uria riwa ricomokire mwena uria mwahitania rucini mwoka nyumba kwaga round about thini wa nyumba guti mundu era kwaririo ria ungi ria thwa murakaranĩire murakaranĩire
he mirango mundu ahinguraga kuma hindi iyo niguo thoma mwari wa 27 ukauga atiriri ati ona mutikanarekererie mucukani one kamweke oguo tu hindi ya warakara ni wahingurire shaita watukithia na marakara tondu wakira mihaka ni wahe shaitani mweke niguo no ndothe uri uguciarwo thutha ucio tondu Ngai ndangiuka gu support uri kuhituka mihaka Ngai ni kweherera ehagirira mundu arikia una mihaka ira ikiritwo ya kiroho niguo no ni mwaka umwe tikiri wa kiroho wa kurakara na ni kuri andu makirakara nginya mweri mieri 3 aya nginya miaka icohi mundu ucio ungithoma John haria John no mandiko tathoma riri handu tutonwe guthomera andu mandiko maingi bwana cohi uthie John first John akuria mwisho-ini Johana cigana etagwo first John second John utanakinya Revelation ikoragwo ire ithatu ikoragwo ina mirango itatu first John second John and 3 no riu ndira tuthome second John ndagika imwe thiaga na mbere chapter 1 first John utanakinya Revelation chapter 1 chapter 1 verse 8 chapter 1 verse 8 second John 1:8 chapter 1 8 ikauga atiriri touga tutire na wihia touga tutire na acha handu haugite atiri second kana ni chapter 2 kana second John ino ni first John first gucia ni damiona Johana inyanya ina chapter 1 tu wadeke inyanya mwimenyagĩrĩrei mutikae kũrwo tuhuni wĩra ũrĩa mũrutĩte no rĩrĩ mũgakĩgwata ũtungati mũhingu abenyite hau bwana cyo tutanathi wa kenda to gwenda thome nginya wa kenda nona mandiko marauga no utekiria wirigiriire ati wimenyagĩrĩrei mutikae kũrwo tuhu ni wĩra ũrĩa mũrutĩte no rĩrĩ na nĩ ũndũ thiĩ kenda mũgakĩgwata ũtungati mũhingu mũndũ o wothe ũrĩa ũkiraga njano akarega gũikara ũrutani-inĩ wa Kristo rĩ we ndarĩ na Ngai oguo tu njano nĩ mĩhaka mũtũrĩre nĩ ũrĩ mĩhaka ya maũndũ na kũu hĩndĩ ya mũndũ arakara na nĩ hau tuma harĩa wa Efeso sorry nĩguo ũkĩre mĩhaka nĩ Ngai wehagĩra nĩguo na ũgakora ũrĩa ũrabũrũĩte na mũtũrĩre nĩ ũndũ wa bitterness ũgakora maũndũ maku nĩ mambĩrĩria gũcoka na thutha maũndũ cio makorwo marĩ special maũndũ nĩ mũtũrĩre nĩ wa kĩĩrho nĩ andũ matamenyaga na tondũ Ngai ndaragia rĩ egũkũrekeria tondũ lack of knowledge people perish egũkũrekeria buru na marakara macio maku ambĩrĩrie kũruma ciana tondũ itiragũteithia ũrakarire tu Ngai shaitani akahũthĩra platform iyo tondũ ũikari na marakara wa mũkandũ othe rĩu kuma hau rĩ mũndũ ũcio Ngai nĩ amweherera mũndũ wothe ũkĩraga njano ateaga ũtungati wake wothe wĩra wothe anaruta ũtuĩkaga watũ nĩguo na nĩ wega mũthikĩria witũ anyite ciugo icio tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta kũmenya ũrĩa Ngai augĩte igũrũ rĩa mũtũrĩre wa mu ũguo kũrakara nĩ kũrĩ mĩhaka ndũbatiĩ gũtũra na marakara na andũ aingĩ bwana cio itũrĩ point ĩyo nĩ mĩrimũ mĩingĩ ũkaga nĩ tondũ wa marakara marakara njiguaga ngĩmapael matuĩke maingĩ nĩ mũrimũ tondũ no ũkore mĩrimũ ta ya asthma mĩrimũ mĩingĩ ya gĩthũri ya kũhingana na mĩingĩ na mahĩndĩ kũrĩo nĩ mahĩndĩ ndanona ũgakora mũndũ arakarire ahingũra mĩrango ĩngĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre wake nĩguo nĩma tondũ Ngai ndarĩ hamwe nake hĩndĩ ĩyo
indi mwetene nikuririkana my Archbishop Dr. Harrison Ng'ang'a hindi ahoire mundu umwe ndoi na nindi mbonirikanaga no muthi mutumia niguo okire kuhoerwo tondu ari na murimu wa turite wa asima ona kwenario no irahinga no githuni no kirahingara niguo agitua kumuhoera roho mutheru akimwaria akimwira akimuria kuri andu muturite mukuanite kwanza hindi agwetire ugo akirakaro hindi yo agwetire mundu munakiwa ni ndingimurekera ucio ndingerekera ucio ndingimurekera na akariganirwo tene Ngai waguriria Archbishop ndari hau ni ndiarikana hindi yo ina hururu no hindi agwagiria akimwira ati akigwagwa that Peter nesi kugwagwa akimwira atiriri yes tathie umurekere no mwire na kanwa aku no amurekere na thina ndukawona rigi riu na ndahoire murimu ahoire grace ya mundu ucio mathi macemanie maranirie nigetha marekanire tondu aturite na bitterness ikihingura mirango engi niguo mundu akira njano iria aigirwo ni Ngai no kwehereagira niguo koguo marakara ni mari mihaka mundu afatie na mundu ni afatie we controller mundu ni afatie maandiko ni magwite mundu wothe no hata we controller kurakara mundu ni kwahona Ngai ni arakaraga no mundu wothe ni afatie wikira limit ya marakara make niguo nima no hote kurekera mundu ucio hote kurekera mutumia hote kurekera mwana waku hote kurekera your neighbor that bitterness itiraga hau na turekanagira nigetha ithuo na ithu turekagirwo koguo mundu angiakurekanira ugatura no rucio ngoro onawe o uguo ri Ngai ndangikurekera na mirango yaku ndingihinguka he mundu uroria atiriri na giki kiuria ni wathi ungikire so hingikirekera atia mundu na ndari akakuhoya muhera ni sohi ni ahitiirie reverend no sohi ni wokuanitie reverend ni wokuanitie sohi ni ahitirie ni ekire uria ekire niguo reverend ni weru murakaru no sohi ndari acoka bara nginya guthi kwira reverend pole ni ndahitirie ndekera mundu thacio ukumurekera atia riu guthiaga atiriri mundu arekagira mundu ni tondu wake we mwene ni undu wa cohi taru ingikuhitiria ubatie we nie ngikorwo ndioka kuhera handu hatu ikare tuhanite nawe ni mundu ni ari undu wa guteania uteanie undu ona Ngai ona ithu ni tuhitagiria Ngai no agateaniria ni undu wa utugi wake na tha ciake niguo ni undu wa umenyo ucio na ni undu wa kuhonia maandiko magiterekanagira nigetha muhonagio riu uria agikorenda kuhonio murekere we ni wahona niguo na ndukorio ni Ngai no mungitura muhanite inyueri uria ohiteirio na uria ohitaneirie niguo inyuothe mirango ni mwakira mihaka na riu rekengerekano njega mundu ta Stefano uria wahurirwo na mahiga niguo andu acio mamuhurie na mahiga tondu akuire atari undu ekite no kuhunjia uhoro mwega ri akirekereria roho wake thi kwi Ngai augire marekere to matiramenya uria mareka niguo riu andu acio tagira mathi makahere ugu mundu na kuhiteirie wereke undu ucio ruo ru rukume we mwene ugu muthikiria ucio roria kiuria kiu ni kiega muno noria kwa miamba ya wengine mundu abatie guikana bitterness ona ikoni rahiteirio ona ungikihitaniria na ikoni kwenda ukarekerwo onawe turekere mundu ucio niguo nigetha ngoro yaku igie na healing to nginya oke gukwira ni pole we murekere nigetha we ohone ni tondu uria no akorwo ni mumu ngoro ona ndari kuu na ona ndatinagira tondu we ungigua thamiri yaku ni irakwira umurekere ubatie kumurekera nigetha nginya magongona maku magetikirikaga waruta kwi Ngai tondu tuone Ngai tumurutagira magongona niguo uguo mundu ni abatie kurekera ona ka ndurekeirwo ona ka uria ni aregete guka gukwira kumbura mehia make nake mundu uria uregete guka kumbura mehia make ri niguo ndagacagira niguo maandiko ma Ngai maugite ati mundu rohithaga mehia make ndakagacira niguo
koguo mundu uria angiaga guka kuga sorry ni ahinga mirango yake na Ngai ni ahinga mirango na I mean nake Ngai ni amweherera tondu na ni akira mihaka tondu ni ubati kurekaria uthii kuhoya muhera he mundu yohete niguo kuga sorry he mundu ucio yes one good kiu kiuria ni giacoka wega tucoke oderetine tuthie na mbere koguo marakara ni moru muno bwana Shori riu kuri andu angi toturaria horo wa mihaka iyo tukoragia horo wa mihaka ya kurakara ndubatie ni ubatie kwimenyerera muno ndukae guikana marakara macio tondu andu aingi makira mihaka kuma hindi iyo shaitani hoyagirira mundu angiikara na marakara no re methugunda make magathia makiingihaga na he kindu giciaragwo bwana Shori niguo tondu hau shaitani ona mweke ta muhari wa 27 icio gwati na mutikana he shaitani mweke ni kuonania ati kuma hindi iyo mundu anjagia guthugunda maundu moru niguo ona no urote irotote kurotaga mbere yo tondu riu already Ngai ni harire mwena waku niguo nema riu cyo kuri andu angi nao matareka mundu arikie kwaria akiaria kiugo ni aririe giki kingi undu ucio naguo ni mundu ni gukira mihaka muthuri twirire uguo tukiambiriria atwira atiriri aiko he kindu afaindaga very irritating hari mutumia wake ni uhoro wake kwambiriria statement uyu muthuri akambiriria statement tago nduro wa njogu ni ndamuririkana no akuria kiruguya ati akambiriria kaundu mutumia akarikia tari we ukumite nako aka ugathie kumwira ni ngwenda atwike riu akoerera interjecting in between conversations uhoro ucio ugire ni umuturaga na ni igwa muno riu reke ngure bwana Shori na andu aingi uguo ni mari undu ucio atumia ni maragia ciugo nyingi gukira mundurume na ntondu ni matindikaga gukora mundu ucio ni aririe mundu ungi atarikitie mundu ucio kaingi na kaingi agiko ni ari umenyo arikagiria na guconoka tondu nduri hindi gicohi ungithimia unjira reke gutini na miario na ndui hau gwenda kwaria ndenda kuga ati mundu ucio arikagiria na guconoka Shori tuthomera kiugo tu tondu hana wega thoma maandiko maingi tongainya turete kamweke kega tu wanjiri tigatengagire hindi turuka hana ndereti njega niguo ungithoma thimo 18:13 thimo 18:13 thimo 18:13 ni hode ikauga atiriri mundu gucokia uhoro atayanaigua ni urimo na ni undu wa gutuma one thoni ati mundu gucokia uhoro atambete guthikiriria ni urimo na no undu gutuma one thoni kana mundu wa gutuma ature na thoni aconokage tondu ndekumenyaga ni atia mundu ucio ngerera kurikia riu na njira ingi uyo ni gukira mihaka ndureke mundu arikie ona angĩkorwo nĩ ũndũ wa gũcina rĩngĩ nĩ ũhoro ũraigwo nĩ ũrahinyĩrĩrio reke mũndũ arĩkie statement ona ũngĩaria mbere no kuoneke tarĩ kwĩyarĩria ũrenda kwĩyarĩria na nĩ ũkuonekana wĩna ũrimũ wa gĩthemba ũguo nĩ wega gweterera mũndũ ũngĩ arĩkie nĩgetha woneke wĩna mũũgĩ tondũ gũkira nĩ witũ mwĩngĩ James andĩkire akiuga atĩrĩ kana Jacobu ĩmwe mũhari wa 19 mundu wothe ni ahiuhage guthikiriria na ndakahike kwaria kana kurakara ati mundu wothe ni ahiuhage guthikiriria na ndakahike kwaria riu andu ingi ni mahikaga kwaria na kuhika kuu kwaria ni kugukira mihaka na niho athuri aingi tondu mati kwaria na ihenya mundu iheragwo ni marakara ukora ni ahuria kindu ni agutha mundu nake akaremwo ni kwigiriria marakara riu ngui kambiriria hau riu koguo mundu wothe ni ahiuhage guthikiriria ugatuika mundu wa guthikiriria na ndukahiuhe kwaria kana kurakara mwari wa twendi akiuga ati ni gukorwo kurakara kwa mundu
gutiikithagia maundu ma uthingu wa Ngai niguo koguo agĩkorwo tũkwenda presence ya Ngai itwarane hamwe na ithuĩ agĩkorwo tũkwenda irathimo cia Ngai nĩ wega gũthikagĩria maandĩko ma Ngai nĩgetha matũrathime koguo kũrĩ andũ agĩthemba kĩu nĩ ahiũhire kwaria na hiũ akwaria no nginya hagĩe ngũĩ no nginya wone mũndũ ũngĩ tarũ mũthuri ũcio no aigua atũraga na bitterness thĩinĩ wake niguo na mũndũ ũrĩa ũtũmaga nĩ mũtumia kũmũtunya ndeto kanua-inĩ no nyende kwĩra mũthikĩria ũngĩenda kũmenya kana wĩ mũũgĩ nĩ ũrehaga mũndũ time ya kũrĩkia reke mũndũ arĩkie tondũ amenya kiu kĩrĩ ngoro gĩtihotanaga ona mũndũ igoti-inĩ ambaga gũthikĩrĩrio nĩgetha atuĩrwo cira na ciugo iria aria niguo koguo mũndũ nĩ abatiĩ kũrora mĩario yake ahote gweterera mũndũ ũrĩa ũngĩ nĩgetha arĩkie ona angĩkorwo hena marakara kuonanagia ũgima rĩu koguo mĩhaka nĩ mĩingĩ tũngĩkĩra na ciugo reke ngwĩre ciugo no icine ũrĩa wonaga mwaki ũcinaga mũndũ gwĩtwo cohi nĩguo igacina mũciĩ ũgathira mũciĩ ũrarĩ na indo bũrũri ta ũyũ ũgathira biũ nĩguo nĩ ũndũ wa ciugo tũtithomaga thĩinĩ wa thimo tũkauga atĩ rũrĩmĩ rwĩna hinya wa gwathĩrĩria mwene muoyo ona gĩkuũ nĩguo na warĩa marwenda nĩ marĩagĩra matunda maruo ĩyo nĩ thimo igwĩte 14 mweri wa 21 nĩguo o Jakobu 3 nayo kauga atĩrĩrĩ tathoma 3 yo bwana Cohi Jakobu tutige gũteng'era mũno tareke thimio Jakobu 3 like 1 Jakobu 3 nĩ like mo Jakobu 3 njigua ũgĩthoma wega mũno rĩmwe ĩrĩa ngwenda tũthome mũhari wa cigana ũgĩthoma 3:5 rĩ 3:5 ĩkauga atĩrĩrĩ atĩ ũguo no taguo rũrĩmĩ naruo nĩ kega kanini ka mwĩrĩ na rwĩrahagĩra maũndũ manene tarorai ũrĩa kĩrĩti kĩnene atĩa tarorai ũrĩa kĩrĩti kĩnene atĩa kĩgwatagio mwaki nĩ kamwaki kanini ma thoma 6 thoma 6 naruo rũrĩmĩ nĩ mwaki na thĩinĩ wa ciĩga citũ nĩruo ruohanĩtie thĩinĩ waruo mawaganu mothe ma thĩ rũrĩmĩ rũu rũgathũkagia mwĩrĩ wothe ningĩ rũkagwatia mwaki ciũmbe ciothe iria cianombwo na ruo rwene rũgakorwo rũmundĩtio mwaki nĩ Jehanamu nona hĩndĩ ya yothe mũndũ etĩkĩria rũrĩmĩ rwake rũmũtaware nĩguo ũkaga mĩhaka ya ciugo rũrĩmĩ rũu rũkoragwo rumĩte mũbango-inĩ wa Ngai rũkoragwo rũnyitanĩte na maroho moru ũgakora mũndũ ũcio nĩ aria maũndũ matagĩrĩire nĩguo mũndũ ũcio agathũkangia maũndũ maingĩ mũno ona rũrĩmĩ rũu rũninaga kanitha reke ngwĩre ũgakora aciriki mararĩega no mũndũ ũmwe agakorwo rũrĩmĩ rwake rũmundĩtio kuma Jehanamu nĩguo na mũndũ ũcio ndakorwo akĩmenya nĩkĩ areka ũguo ngwendaga kwĩra mũthikĩria atĩ rũrĩmĩ no rũcine rũthũkie bamĩrĩ rũthũkie biacara yaku rũrĩmĩ mũndũ nĩ abatiĩ kuoha rũrĩmĩ na mũkwa nĩguo Daudi handũ augire atĩ ndaugire nguoha kanua rũrĩmĩ rwakwa na mũkwa nĩguo nĩ harĩ mũndũ no ahote kuoha rũrĩmĩ wake bwana Cohi ndakarie ciugo ikĩre tondũ ciugo icio waria gũtũma ũnunge ciugo icio waria ũgũtũma wage kibali ndũkoneka ũrĩ mũndũ rĩngĩ rĩu nĩ kũrĩ andũ na mangĩaria matingĩtĩkĩrĩka bwana Cohi tondũ manungire nĩguo na koguo mũndũ wothe nĩ abatiĩ kũmecunga ciugo ciake ĩida kana nĩ kũrakara kana nĩ gũkena ndũkerĩre andũ ciĩranĩro nyingĩ wĩ mũkenu nĩguo nĩtuona Anania na Safira akuire nĩ tondũ wa kwaria maũndũ agacoka agathiĩ kanitha-inĩ akahenania na judgment ya Ngai ĩgũkorwo hĩndĩ ĩyo
Rĩu mũnyaka wa Ngai nĩ atĩ ihinda rĩrĩ ndatuagĩra andũ ta hĩndĩ ĩyo. Nĩguo. No ma nĩ atĩ he mĩrango tũhingaga. Na harĩ kĩndũ kĩhagĩra mũtũrĩre-inĩ wa mũndũ tondũ andũ matigakwĩhoka rĩngĩ. Ũguo nĩ wega kũgĩa na mĩhaka Bwana Shoe. Yes. Maandĩko maugĩte atĩrĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi 34 mũhari-inĩ wa 12 Thaburi 34 nĩkĩo tathiĩ ho Bwana Shoe. Thaburi 34 mũhari wa cigana wa 12 34:12 ikauga atĩrĩrĩ eta kĩũria kĩũrĩtio 34:12 ikauga gũkena ikauga atĩrĩrĩ nĩ mũndũ ũrĩkũ wĩrĩgagĩrĩra gũtũũra muoyo wĩrĩgagĩrĩria gũtũũra muoyo. Yes. Akenda gũkĩingĩhia matukũ eonagĩre maũndũ mega. Atĩrĩrĩ kĩrigagĩrĩrie rũrĩmĩ rwaku rũtikanoige ũũru. Giragia mĩromo yaku ndĩkanakĩarie ũrongo. Good. Nona statement yore nĩ kĩũria atĩrĩrĩ nĩ mũndũ ũrĩkũ na ngwĩhoka twĩ haha ithuothe kila mwanadamu nĩ abatiĩ gũthoma thaburi ĩno. Nĩ mũndũ ũrĩkũ wĩriragĩria gũtũũra muoyo. Koguo rũrĩmĩ rwa mũndũ no rũtunye mũndũ muoyo. Ĩgacoka ĩkauga akenda gũkĩingĩhia matukũ. Koguo mũndũ no arengarenge matukũ nĩ ũndũ wa rũrĩmĩ. Eonagĩre maũndũ mega. Koguo mũndũ no age kuona maũndũ mega nĩ tondũ wa rũrĩmĩ. Nĩguo. Tondũ haha harauga atĩrĩ atĩ kĩgiragĩrie rũrĩmĩ rwaku. Nĩguo. Rũtikanoige ũũru. That's number 1. Yes. Kwaria ciugo njũru na rũrĩmĩ nĩ ũgwati mũno harĩ mũndũ. Nĩguo. Na nĩkĩo njugire no wage kĩbali. No nunge. No ũthũkangie maũndũ manene mũno kwanza especially hĩndĩ mũndũ arakarĩte. Isirari marakara Ngai amanine tondũ wa kũnuguna. Nĩguo. Ĩno nĩ kũrĩ andũ anuguni mũno. Wĩra wao nĩ gũtinda magĩteta. Nĩ gũteta. Kwarĩria na kũu chini na kũu thĩ. Na kũnuguna na ũguo. Nona mĩario ĩyo. Nĩguo. Nĩ mĩũru Bwana Shoe yatũmire Isirari ĩragwĩrwo werũ-inĩ na matiakinyire. Nĩguo. Na ndĩretĩkia he mũndũ ũratũigua mũno tondũ ihinda rĩrĩa andũ nĩ tarakaru nĩ maranuguna mũno Bwana Shoe. Andũ nĩ mararia na nĩ hau ĩyo nĩyo stage ĩrĩa tũrĩ rĩu hau. Haha rĩkorwo mũthikĩre witũ no athikĩre kĩo gĩkĩ no gĩtũgarũre. Na nĩ ta andũ othe rĩu nĩ tarakaru Bwana Shoe. Nĩguo. Na kũndũ mũndũ nĩ ũndũ wake we mwene nĩ abatiĩ gũthoma kiugo kĩu tondũ nĩ ngwenda gũtũũra muoyo na ndĩonagĩre maũndũ mega rĩ. Nĩ ngwenda kũgirĩrĩria marakara macio, nĩ ngwenda kũgiria kwaria ciugo nyingĩ. Tondũ mũndũ wothe ũrenda gũtũũra muoyo agirĩrĩrie rũrĩmĩ rwake. Rũtikanauge ũũru. Nĩguo. Ũguo ciugo ciothe ũramenya nĩ njũru. Wega nĩ kuoha rũrĩmĩ rwaku na ũkagirĩrĩria tondũ mũndũ no ahota gwĩcontrol ndakarie Bwana Shoe. Nĩguo. Na nĩkĩo tugire atĩ ũngĩthũithia na marakara hau nĩho mũndũ arumagĩra ciana, hau nĩho mũndũ arumagĩra wĩra wake. Ũkaigua nĩ warakara nĩ wakĩra mĩhaka ugire niĩ na wĩra niĩ no ndĩũrage. Nĩguo. Ũgakĩra mĩhaka na reke ngwĩre harĩ ciugo mũndũ nĩ ategagwo nĩ ciugo cia kanua. Na nĩkĩo mũndũ nĩ abatiĩ harĩa mũthuri ũrĩa augire atĩ hĩndĩ ũkenete hĩndĩ ĩrĩa ũrakarĩte wĩmenye tondũ ũkĩaria no ũtegwo nĩ ciugo cia kanua. Nĩguo. Na ciugo icio nĩ ũbatiĩ kwĩyohora na ihenya mũno. Rĩu mũndũ ũgwĩtwo Petro no amenya nĩ ategetwo nĩ ciugo cia kanua. Agĩkana Jesũ maita matatũ. Na Jesũ nĩ mwega mũno, Mwathani nĩ mwega mũno tondũ nĩ wathana nĩ mũtugi. Nĩguo. Hĩndĩ ĩyo amũkanaga ndakinyĩte gũkwapwo. Aca. Jesũ akiuga nĩ oke gũthiĩ atũmanire agĩtũma Petro. Akiuga thiĩ mwĩre Petro tũcemanie Galili. Nĩguo. Na magĩcemania na Petro. Nĩguo. Akĩmũria maita matatũ Simon Peter nĩ ũnyendete rĩithagia tũgondu tũtũ. Atharagia mwaka ũrĩa tondũ ciugo itikuaga. Ciugo nĩ roho Bwana Shoe na nĩngwenda mũthikĩria anyite ũhoro ũcio. Ciugo yothe waragia ũtangĩkĩũraga we mwene.
gitikauma iguru riaku gigutura githamaka iguru riaku na gigutura gikaga undu ucio uraria na nikio mundu ni afati kwimenya ndakae gutegwo ni ciugo thiini wa thimo ithathatũ harĩ ũngĩtha mũhari wake rĩugĩte ũngĩtegwo nĩ ciugo cia kanua gaku nĩguo ĩyo nĩ thimo ithathatũ mũhari-inĩ wa kerĩ ciugo nĩ itegaga mũndũ uge wa kanua nĩ ũgagũtega handũ hothe ũrahiũha kwaria ũngĩaga kwĩmenya he mũtego mũhithe na mũtego nduonekaga Bwana Joy mũndũ acoka kũmenya ciugo ciake nĩ ciamuohire ũgakora he ciugo yeohire nacio na itũra igũthamakagĩra nginya ũkeohora harĩ ciugo icio kũrĩa andũ matũraga mohetwo nĩ ciugo kũrĩa andũ mohire ciana ciao na ciugo nĩ ũndũ wako wa kũmenya nĩ kwaga kũgirĩrĩria rũrĩmĩ ũgakora nĩ wa destroy ciana ciaku ona gũkĩrĩa atumia nĩ ũndũ wa ruo rwa mwana aragia karumanda yake na kumania na hau mathĩna makamwambĩrĩria makambĩrĩria tondũ ciugo nĩcio ciũmbaga Bwana Joy nĩguo thĩno yombirwo na ciugo na ithuĩ tuombirwo tuhuanaine na Ngai na ciugo nĩ spirit mũndũ ũgakora nĩ aruma maciaro ma nda yake na ũgakora mwana ciugo iria waria nĩ iraffect mwana arĩ nda nĩguo mũndũ nĩ abatie kwĩgirĩrĩria either arĩ mũkenu ona arĩ mũrakaru nĩ abatie kwamba gũcokia ngoro ndundu mbere ya wabarĩtie kiugo o gĩothe nĩguo tondũ na maandĩko nĩ maugĩte atĩ Bwana Joy ciugo ciothe mũndũ anaria cia tũhũ nĩ akauga mũthenya ũrĩa wa mũico nĩguo ciugo itikuaga Bwana Joy nĩguo nĩma ndĩra kwĩra mũthikĩria nĩ wega kwĩgirĩrĩria maandĩko mauga nĩ mũndũ ũrĩkũ wĩriragĩria gũtũra muoyo ũguo ciugo no itũme tondũ waga kwĩgirĩrĩria no inine muoyo waku mĩaka yaku ĩrengwo nĩ tondũ wa kwaga kũmenya kwaria nĩguo nĩma ũgakora nĩ wĩohire na ciugo rĩu Anania na Safira akwĩra nĩ kũruta mwĩhĩtwa atakũhingia agĩkuona akĩkuona mũtumia wake nĩguo kwanza mathikirwo riũa rĩmwe rĩu ihinda rĩrĩ yokere ciugo icio tuge atĩ nĩguo maũndũ macio tondũ Ngai nĩ ature itua nĩ after death judgment no ũkore ciugo mwe ndũkũrĩ ihinda rĩrĩ no hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ twende kana tũtiende thĩ ĩno tũtigũtũra Bwana Joy ciugo ciothe ũngĩaga kwĩohora harĩ cio nĩigũtũra ikumĩte thutha koguo maandĩko marauga nĩ mũndũ ũrĩkũ wĩriragĩria gũtũra muoyo niĩ Joy nĩ ndĩririe gũtũra muoyo mũthikĩria nĩ Joy nĩeririe gũtũra muoyo ũguo mũndũ nĩ abatie kũmenyerera ciugo cia kanua gake atĩ mũndũ akĩenda gũkĩingĩhia matukũ mũndũ wothe wendete kũingĩhia matukũ eyonagĩre maũndũ mega niĩ nĩ ndĩrirĩirie Bwana Joy na ndĩroka mũthikĩria nake hau nĩ erirĩirie kuona maũndũ mega tũrĩ mũhuro ũyũ wa riũa rĩu maandĩko morĩ wa thatini maguga atĩrĩ kĩrigagĩrĩrie rũrĩmĩ rwaku rũtikanoige ũũru ũndũ wothe mũndũ oĩ nĩ ũũru ndabatie kwaria ũndũ wothe ũraigua no affect mũndũ tondũ ciugo nĩ ta rũhiũ ciugo nĩ rũtemaga na mũndũ angĩaria ciugo cithũkie mũndũ maandĩko maugaga atĩ Ngai nĩ ahithaga ũthiũ wa mũndũ ũcio nĩ ahithaga nĩ ũndũ wa mũndũ ũcio atakae kũigua kĩrĩro gĩake in fact thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia nĩ wega gwatĩtio gwa Isaia ĩmwe mweri wa 15 kauga atĩ Ngai nĩ ahithaga ũthiũ wa mũndũ tondũ moko nĩ maiyũrĩte thakame to rĩrĩa ũngĩita ũtemete mũndũ na rũhiũ Bwana Joy ciugo nĩ tabanga kũrĩ ciugo ũngĩaria ũthece mũndũ gũkĩra ciugo warie wone mũndũ nĩ arĩra mũno ũgatihia ngoro ya mũndũ ũcio ũgaturia mũndũ ngoro mũndũ ũcio nĩ anina kuona matukũ make wega gũkũ nĩguo nĩ tũbatie kũgĩa na ũgĩ wa Bible Bwana Joy nĩgetha tuone maũndũ mega gũkũ thĩ nĩ kũrandita mai na kwĩgirĩrĩria kwaragia o ũguo tũhũ warie tu tondũ warakara ũkaruma na ũkari ciugo njũru nĩ ũrarenga thikũ ciaku gũkũ thĩ ĩno in fact ũngĩthoma andũ ngũthomete thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi ĩrauga atĩ andũ acio Joy ndiũ kana ona ngotha nĩ ta ire ũkuhĩria gũthira nĩguo no thome Thaburi ĩyo ndingĩenda tũtige itathomete Thaburi 52 52 number 4 mũhari wa kana
tathoma wone uria andu meninaga hari Ngai ati nao aria athingu makona uguo eti thaburi 52 thaburi 52 number 4 ndeto ciothe iria ininithagia andu nicio wendete rurimi ruru rwa maheni Murungu na ithano ikauga Murungu nake ni kumomora agakumomora nginya tene na tene ina mbere kunyita agakunyita akuhurie akurute hema-ini yaku agukonye ume bururi-ini wa aria me muoyo ithathatu nao aria athingu makona uguo metigire na mathekerere mundu ucio moige atiri mugwanja onei mundu uyu niwe uria utaratuite Ngai hinya wake tiga o kwihoka arehokaga uria utonga wake uri muingi na akeyumiriria gwika uhoro ucio wake wa umaramari. Good. Nona riu ecohi mandiko macio marauga niguo andu magaturwo na ciugo ta ici ati ndeto ciothe cia iria ininaga andu niguo nicio wendete yes rurimi rwa urongo rwa maheni nona mwandiko makauga ati mundu ucio ni kuhuria kahurio eherio bururi wa tene na tene eherio bururi wa aria me muoyo mundu ucio githi ni guthira ni aninwo ethi no ndariho niguo koguo he andu meninaga kwi Ngai ni tondu wa kumenyera rurimi rwao no nyende kwira muthikiria kuma riu ni wega kwimenyera ugie na miaka ya maundu ni tuthomire tuona ati yes ungikira mihaka iria mikire ukire njano iyo Ngai no kuhereheraga ona Kristo no kuhereheraga na mundu ari gukiherwo ni Ngai ri eguikara atia riu no ona thina koguo ndira kwira muthikire witu rucini rwa muthi menyerera mihaka ya maundu na by the way to mihaka ya miario bwana Shoi asa ni thino ni kuri mihaka ya maundu o ndu othe nuri mihaka bwana Shoi ni kuri mihaka ya rata na ni kuri mihaka ya kuguthiaga kwene o muthenya ni mandiko ni magwiteteriria kugurwa kutie guthi kwa iyo neighbor toro muthenya hello Reverend Asiria nitwamba gutinika ake tukorwo tukimucaria oro ringi tumucaria oro ringi ni kurikiriria turarikiriria nigetha tukorwo tukirikia kiugo turaria uhoro wa gwikira mihaka ya kanua kana miario yaku hello gwiciria ni network ya renga ni tuorania ikurikiriria turarikiriria riu ndona thietie dakika mugwanja niguo riu ri yenda kwira muthikiria ati mihaka to muthembo mihaka ni mingi tugikirirwo niguo na umuthi twakeria uhoro wa kumenya mihaka ya miario niguo tondu miario niwe kuite maundu mothe bwana Shohi na ni gukiri mihaka mingi hindi kwera gukimihutia riu gihingi niko tugithi awamu ya pili niguo ni tukamigira kiumia kiria kingi ni tukamigira tuone mihaka iyo ya maundu maingi na tuone kiria gituma ringi maundu maitu mathukane riu kwenda kwira muthikiria ati ni twininaga ehera kwi Ngai ni undu wa kuega ciugo cia kwenda kuninana ati ndeto ciothe cia iria ininaga andu nicio wendete kuri andu menda gutiga mahukia mundu bwana Shohi na hau niho twakinyia tuona ati nake Ngai ni gukuninaga kunina Murungu nake ni kumomora agakumomora niguo kinya tene na tene kumomoro ni kuga atiriri we no wathira ndio kumomora ni nyumba ukamomora ona ndikari kana handu niguo uguo bwana Shohi he hekima kana hena ugi tubati ukorwo naguo nigetha ukierio kimenye ciugo itikuaga niguo na ciugo ciothe ni iri kwenze yes na koguo aikon tu kwenda gutura muoyo bwana Shohi yes
nä ndä ra tå nyite thaburi ä no må no okorwo nä tå kwenda kuona maå ndå mega nä tå kwenda gå tå ra muoyo no nginya twä rigä rä rie rå rä mi na yarä kä rie uga atä rä rä na twage gå coka kwaria maheni aciri ya maheni ti ngai nä caitani na hä ndä yothe må ndå akä ra mä hakaria maheni athimå kä ronge na manyitana na ithe wa maheni koguo tå kä rä kä ria bwana cohi tå tikwenda kå momorwo nä ngai nä tå gä na mä haka ya mä ario na warakara å kenete wä menyerere kwenda gå kinya hau njä re cohi njuge atä nä wega kå gä na kwaga kå gä na mä haka ya mä ario yananina bamä yananina andå me ngwatanä ro yanatå ma må ndå anunge å ru itå ra nä kå rä må ndå mwe njå nä ndingä mwä tä kio no må thä å bwana cohi tondå hä ndä ciothe mwaria kwaria story no ndakahingia na nä må rata wakwa ndimå menete no ndimwä hokaga ndingä mwä tä kia må ndå å cio nä kä gä atå mage kimbari kå rä nä tondå wa maheni na rå rä mä rwa maheni ngai nä athå rä te he handå mandä ko maugä te atä he maå ndå matatatå ngai athå rä te akauona nä må gwanja nä tå kamona hä ndä wengä bwana cohi. Good, thank you. Gwiciria mathaa maitu no utuhoithie na tukorwo tukirikiria hau hangi tugakioerera kiumia kiu kingi. Thank you so much. Asante. Wenda kwigweta ringi njuge njitagwo Reverend Mwangi. Yes. Na ihunjagia na kanitha wa Christian Foundation Fellowship. Na muthi tugikoragwo kuria office muthi ni thiaga office-ini. Yes. Kuria andu mara promise tene meguka matuthikirie hindi wengi. Mundu angiuka na mbere ni agukihura muthenya no thaa ici ndagakihure twakihoya ni ngumiheana etuhoye mwathani thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni twagucitia ngai ni tondu ciugo ciandikikite nigetha ituteithie tuture tuonaga wega na tuture tuingihitie matuku mwathani tuonage utugi waku tena tene ngai twaguthaitha mwathani tondu Isaia hindi ya aririe ngai akimenya rataketie mwathani hindi ya eririe mehia make ngai ni gutharia watharie mehia make muthamaki na ithuĩ ngai ciugo ici tũraria nĩgetha o mũndũ wothe ecokere toguo Isaia tonya hatheru mwathani agarũrũkire na ngai witũ kĩeheria mehia make na ũgĩcoka ũkĩmũtũma mbere-inĩ ũrĩa wamwĩtĩire mwathani kĩmwe kwendeka rĩngĩ na gwĩtĩkĩrĩka mbere-inĩ ya andũ aku na mbere yaku mwathani na nĩ ndahoya ngai witũ tondũ wa mũthikĩria witũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ rĩngĩ na rĩngĩ ngai witũ kũrĩ ũndũ watũma emenye na ngai witũ o mũndũ wothe arĩkie kwĩmenya Jehova ngai wa matu agarũrũke ngai nawe kinyo hingũra mĩrango yake no kamũrathima ona ithuĩ ngai tũteithie nĩ tondũ no tũrohĩga ngai tũkĩere ciugo ici mwathani nĩgetha tũthiĩ na mbere gũikara twĩ hamwe nawe na tũthiĩ na mbere kuona ũtugi waku ndahoera mĩtambo ĩno ya Inoro mwathani ndahoera cohi ngai ndahoera mũthikĩria witũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ ũrĩa ũrĩ na nja na ũrĩa ũrĩ haha ngai wa matu bũrũri-inĩ wa Kenya ũraigua rũthiomi rũrũ mwathani ĩtĩkĩra ngai gũtũrathima baba witũ nginya hĩndĩ ĩngĩ tũgacemania wega waku reke ũkorwo hamwe na ithuĩ ngai thengiũ ngai cohi akiumagara gwĩtĩkĩra kũmũrathima ngai mũthenya wa ũmũthĩ ũtũhe kwendekana gwĩtĩkĩrĩka mwathani mĩrango itũ ndĩkahingwo ĩtĩkĩra gũtũrathima nginya hĩndĩ ĩngĩ tũgacemania haha ngai witũ na mũthikĩria witũ ngai tirania hamwe na ithuĩ na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Thank you. Namba nĩ ĩrĩkũ Reverend? Namba nĩ 0721 936 332 0721 936-332 na mũthikĩria witũ ndagakĩhũre thaa ici na cohi ũngĩnjĩtĩkĩria no ngwetere ya M-Pesa ya mũndũ wothe ũngĩenda kũrũgama na ithuĩ kĩaya-inĩ ĩyo nao nĩ 0740 733 733 ndatinio nĩra marahũra 733 894 0740 733 894 iyo ni M-Pesa. Good. Na mbeca ici ciathi hau ni cia kũgũrĩra ngai handũ. Thank you muno. Thank you bwana cogi ũtinde wega. God bless you, have a good day. Good day. Thank you. Good. Thank you. Ucio tuma nake etagwo Reverend David Mwangi wa kũrĩa CFF Kahawa West niwe tuma nake mũthenya wa ũmũthĩ na ndĩtwakiaria ũhoro wa kunĩra kanua gaku gakorwo nĩ ũramenya kanua gaku mĩario ĩgũkinya ko wa Karura. Good morning. Karibuni sana. Asante. Ndona nĩ mwarĩkia kũingĩra
na niĩ nĩ ngiumĩra gĩthemba kĩu nĩgetha rĩrĩ ciganĩre macako noguo karibuni sana mwena nyina wake nĩ ndamuona mwena ũrĩa agĩũka haha nĩ ũkũmũrĩa kĩhanya ũmũthire nĩ ciakwa noguo asante sana muthenya mwega asante thank you muthikĩrĩria ũgĩe na muthenya mwega Ngai akwende na gwĩke wega ũtinde wega Ngai akũrĩithie cieni-inĩ nduru tuonane nawe rũciũ tondũ wa Ngai nĩ thaa 10:01 good morning Ugeni motare mirongo kenda na inyanya gaturumo kenda Inoro FM atumia thaka tayo matigagwo nĩkĩ nĩtũmĩte muoyagĩra thuri ene nĩtũmĩte tũgatũma mũndũ ariganĩrwo nĩ mũciĩ wake nĩtũmĩte muoyagĩra thuri ene nĩtũmĩte haya Sister Winnie wanairutia ndina gĩkeno kĩnene mũno mĩaka 23 mĩhĩtũku nĩrĩo Inoro FM yambĩrĩirie na ta makarwĩmbo rũu waigua nginya rwatũmĩte rwahũrirwo rĩa mbere biũ Inoro FM ũguo nĩ matũnyitĩrĩire ithuĩ aini na njĩra nene mũno tondũ na maticagũraga mũini mũnini kana mũini ũreyũkĩrĩria tiga nĩ Inoro rĩ ningĩ akĩmenyekire ũguo niĩ rĩ kuma ngoro yakwa gĩtina Inoro nĩ ndamũcokeria ngatho mũno na ndamũhoera atĩrĩrĩ mũrotherema na mũtũre mũno happy birthday Inoro FM Inoro shesheni hakuhe nawe kwamũkĩra ndau thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra *811 345#. Roi hai hii simu mimi imeanguka kwa nyumba ya ng'ombe hero. Acha mimi natafuta hii simu alafu nashika hii simu yako hero. Ngoja kidogo hero. Kidogo tu nashika hii simu yako. Hapana kata simu hero. Mimi nashika simu yako. Hey. Kwamũkĩra ndau thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra *811 345#. Kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatarie ta kĩayo ira ona kana rũciũ. Na nĩkĩo tũrĩrokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndũkariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. Mũtũrĩre-inĩ ũyũ maũndũ nĩ maingĩ matarĩ maringithie mũtũrĩre wĩ mĩambato na mĩikũrũko no rĩrĩ kaba mwena wa Ngai Thaburi 73 mũhari wa 28 ratwĩra atĩrĩrĩ no ũhoro wakwa rĩ nĩ wega gũkuhĩrĩria Ngai nĩ ndĩrĩheanaga ũhoro wa ciĩko ciaku ciothe. Nĩ tũcemanie tabarĩra-inĩ ya kũrikĩria tũmenye ũrĩa igũrũ rĩroiga tũgĩkinyĩrio ndũmĩrĩri nĩ ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ na nĩ kuma mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 7 cia mĩaraho nginya thaa 8. Nĩ twamũkĩre ndũmĩrĩri ya Ngai twĩ hamwe. Inoro shesheni hakuhe nawe. No, no,
Nejuwe we wakwa ndagwetire wende mami wanyu nejuwe we wakwa ono ngikoro kigerera mathina mahana atia nie nejuwe we wakwa rubutha muno makiria ro mundu gwitwo Charles washira no rwikitwo cover ni mundu gwitwo Mary Mwangi we wakwa rushini ro mthenya wa umuthi Ngai ni we wake ono gikorwo kigerera mathina mahana atia agwitite na ritwa riake na koguo ndukae gukorwo ugitigira Ngai ni akoi ni aragushire meshire mega na mathayo. Good morning muthikiriri wa Inoro FM unyitoge ni thini wa tafarira ya theruka muthenya wa umuthi muthenya wa Wednesday mweri 22 mwihoko wako ni ati uri gutidia thayo muthenya wa ira na wararia wega na riu Ngai ni agituhe muthenya ungi mweru wa kumuririkania ithu turi akukona Ngai turana hamwe na ithu turathimira mawira ma moko maitu thini wa Kristo Jesu. Ndigetagwo wakaruro wanyu tuna kama kawaida thini wa theruka yukaga ndirenyika. Good morning. Good morning wakarura kehoka uko salama kabisa warahoka wega ta wega meni tukera Ngai witu ni thengio tondu nama ni tha cia Ngai na wendo wake munene twakorwo tukiamukira rushini ruru na nikio twarahoka na twakiuga ati it's a bright new day ritwa ria mwathani rirogoco na nitwoka otogwakarura akorage kumenyithia nigetha tugithereruke wega nginyagia ria ciriki handa wega thinacara cia rushini uba muthikiriria witu haria hothe uri haria hothe ugikorwo ranyitanira na ithwe Ngai arokurathima na arogwika wega na ni ngatho ni ngwataniro yaku kuria tuguikorwo na ihinda riega ria kuigwa kiugo kia Ngai kuhoya turi hamwe kuigwa nyimbo cia kugoca ritwa ria mwathani ona makiria ine gukorwo tukihotanira mbeca o thini wa muci uyu ona guthii na mbere na gukira Ngai witu ni thengio ni undu wa 23 years yo memerekia guku kwa Inoro FM tugicokagiria Ngai ngatho ni undu wa tha ciake iria tukoretwo turi kwamukira rushini rwa umuthi agitweruhiria o mundu kirathimo giake. Karibuni sana ni njitagwo Wanjiru wa Fausto na ritwa ria Ngai rirogocwo kura mwathani aratwira ati mathina maitu mothe maundu maria mothe maratutanga tumanengere Ngai tondu ni atwendete na tondu ni atukuaga kida ya kwoguo ri give your burdens unto Jesus for he cares for you. Tuinaga rwimbo rũu tũrĩ Sunday school muinagati ya hena mirigo yaku yothe mbere ya ithe witu ni tena tukauga atiriri twĩ cukuru give your burdens
unto Jesus and for he cares for you koguo na rucini rwa muthi Ngai ndagite gukorwo agigukua kindayaya na gukwenda muno makiria koguo maundu macio muthikiriria reke turekererie Ngai na ni njui Ngai witu ni agutwika wa gutwika wega karibuni sana dakika 12 na dakika 12 yes rehe mirigo ya nyure yothe meritu ni uri muno gugiukira thaa 10 gugiukira na mirigo meritu mini ya mbere-ini ya Ngai amen ni agutwaura amen igikuringithania na Ngai iriku ni rurimbo ruria ndira tukwo tugithikiriria tugithagathaga guthi mbere-ini ya Ngai na mahoya niguo rururu kwa uri wa mundu tugo Charles Kingori amen ndugakiriganirwo wake ruragitwethera rwimbo kuingira kuria gwa cheza ndekuririkania kama kawa nitwoka na besha ici ni ciaku koguo namba ya *779# tigirira ni wahore ino namba no ingira kura gwa cheza box wecagurira ithanduku riaku eterera uhotani ruru igwa rugithaka thini wakwa ruru no igikuringithania na Ngai iri kwingi na ndahoni ciothe ni kunika ngacini kangire urikimenya kana mugweta ukana tiri witagwo Dagoni rwa Charles Wachira Kingori igikuringithania na Ngai witagwo Dagoni ewe ureke ngwire ndirarigua atiriri igiringithania witagwo Dagoni kaisia Dagoni ndirigara witagwo witagwo Ngai kwina rwa Charles Wachira Ngai cia Dagoni okay ruru witagwo Ngai very nice tungimuringithania na Ngai uriku ni uriku ucio nyonia ni matuonie igikuringithania na Ngai uriku na Dagoni ni aremirwo gugwitiria Ginya nyoni cia rĩera-inĩ ũgacienge kũrĩa na gĩa kũnyua ona mahiũ marĩa makoragwo nyeki-inĩ ũmoĩ mothe na marĩtwa mamo wĩhokeku ona ũhoro ũrĩa wa ma ũtũire ciĩhumbĩte ta nguo mũmathĩri gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua mũnyamwĩ ũyũ wakwa na muoyo ciothe itherũkaga muoyo icoka ciaku ciahenjire mahĩndĩ ma Jabelia yetagwo Goliathũ ina rũĩ rwaku rwaunirie andũ aingĩ ũhoro waku ũgagĩtuĩka ũkĩrira na
ũigua gĩgagĩtũra ũtheri waku nĩ ũingatithagia nduma rwĩmbo rwa tukũ rũgakĩhukithio mĩrũthi rĩu yũmĩtũmĩtia tũnua mĩgwaru naku metũrĩre muoyo rĩrĩranĩire ngereire rĩa ciameririe ciaigua mũrurumo wa makinya maku Sante igia kuringithania na Ngai ereko na Dagoni ciothe nĩ ciunĩkangire rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ na wega tũririkanie mũthikĩrĩria witũ atĩ Ngai nĩ Ngai rĩrĩa warahũka wanjie kuona thĩna waku nĩ ngwenda ngũririkanie Ngai cia Dagoni ciaigirwo hakuhĩ na Ngai ikiunĩkanga angĩkorwo Ngai cia mĩhianano no ciigwo hakuhĩ na Ngai witũ ciunĩkangere nĩkĩ tũngĩringithania Ngai nakĩo rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ Ngai nĩkĩ tũngĩkũringithania nakĩo wĩ Ngai mwega wĩ Ngai mũtugi wĩ Ngai mwagĩrĩru tũrogocagwo na wambararagio mũno thĩinĩ wa Kristo Jesu mũtambo nĩ wa Inooro FM mũciĩ wa ũtugi no tana nĩ njagwa wakarũra wanyu tũmĩaka nĩ 23 ya ũmemerekia mũkinyanĩru tũkagoca na tũgatĩa Ngai mũno makĩria ndĩrakoragwo ngĩigua ira kĩgwa mũndũ thiokire gũkũ Inooro FM you know na mũnene witũ no aragĩtwĩrire atĩ we ndatanyaga gũka Inooro rĩu kaũndũ tũĩ wanjũria atĩ niĩ ngĩthoma ndiũĩ kũndũ kũngĩ ngĩruta wĩra tiga Inooro but 10 years later nĩguo Ngai andehire Inooro koguo kĩroto na kĩoneki kĩa mũndũ nĩ gĩkinyanagĩra wonete Inooro handũ mbica-inĩ ndĩ high school nĩ waiguaga nĩ ũgathiĩ handũ na kaũndũ kau nĩko gatũmaga amenye atĩrĩrĩ maandĩko marĩa Ibrahim erirwo kũrĩa ũkona kũu nĩkuo ngakũhe as long as you can be able to see it thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho kũrĩa ũkona nĩ ũgakinya ciro indo iria ũkona nĩ ũkwĩgwatĩra thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho you know ngari iria ũkona nĩ ũkagũra broti iria ũkona nĩ ũgaka ona ciana iria ũkona nĩ ũkagĩa Ngai nĩ wega nginyagia harĩa we mwenyewe ũkona rĩu ndikĩũĩ kana mũrori witũ na mũthikĩrĩria witũ okĩra ona nginya tena okire mũndũ ũkagira kona mathĩna na mathiri no wega mũndũ akĩone maũndũ marĩa makinyanĩru *779# *779# kũu nĩ kũraheanwo mbia ĩkana atĩa eni na nĩgũtũgwĩtaga mũciĩ wa cheza gũkũ wa cheza aingĩ nĩ makoretwo makĩinũka na mbeca aingĩ nĩ mahotete gũkorwo makĩamũkĩra ũhotani na tũtikwenda mũthikĩrĩria witũ ũkorwo ũrĩ ũmwe wa arĩa marĩ gĩkiugaga mbia no kwĩhotanĩrwo mbeca no kwĩhotanĩrwo andũ no kũinũka marainũka na mbeca nĩtũkwenda onawe we warahũka tene we warahũka gũtũthikĩrĩria we ũhingũrĩire radio yaku ya Inooro oya tu thimũ yaku ririkana ndũrabatara gũkorwo na credit thĩinĩ wa thimũ ĩyo yaku kiria tu urabatara no ikinya ria mbere urikinyukie na ikinya riri rigugukinyithia nginyagia uhotani-ini na ni kuhura tu *779# wari hihinya namba ino ya *779# ushagure cheza box waigira mwena ucio wa cheza box shemania na mathanduku maku mana wicagurira ithanduku riria we urona ta ringikorwo rina mbeca ithanduku riria we urona ringikuhe uhotani uhote gukorwo ukiamukira mbeca kuma cheza box then ugagitwarwo mwena uria ungi wa cheza bonus koguo no wamukire bonus na no wamukire bia thiini wa ithanduku na tikungi ni kuragwa *779#. Wona weka uguo ukamenya we uyu mwe wandu aria magikorwo makihotanira mbeca cigana umuthi
tugagĩkorwo tũgĩkĩrwo twĩna ciringi tũkwambĩrĩria na ciringi 5,000 tuthiĩte o ũguo nĩgetha tũkinye nginyagia harĩa ha 10,000 ĩni ũguo twĩkĩre kĩo ĩni asante ĩkĩra kĩo igira mwena ũcio nĩ star 779 hash star 779 hash ugakorwo ti wena ũhote gũkorwo ũkĩgwatĩra mbeca wena ũhote gũkorwo ũgĩtwo ũmwe wa andũ arĩa megũkorwo makiinũkia o kanyamu thĩinĩ wa Kristo Jesu na tugaga atĩrĩrĩ we fanya yako Mungu afanye yake ĩni ati munene ati kwaga gwĩka na gukiuga ati ni ndigwetire ũndũ ngwĩka tũngana ina Ngai handũ Ngai nĩ ndatũ tũgatũngana handũ ciro tũtiragĩthagaga gũthiĩ mbere-inĩ Ngai nĩ mahoya nĩ ma nĩ ithaa rĩrĩ tũrĩa mbere harĩ thaa 10 na ndagĩka 23 na cuma ririkanĩte kũrĩa mwena wa YouTube na kũrĩa mwena wa Facebook no matwarĩrie na njũra namba ya themeri to magĩtwarĩrie Any SMS number nĩ ya 22989 tarĩu kigo Asonai aingĩrire tene wakũra kwa Nyakinyua aingĩrire tene kũgerera 22989 tuma SMS ngeithi ũndũ mwena gũtwendithĩria mũthenya mwega amen ihoya ritũ no rĩmwe tu ngĩtĩkĩra gũthaithĩka Yetekera guthaithĩka yetekera guthaithĩka yetekera guthaithĩka yetekera guthaithĩka eoke kaigwa kiguthaitha yetekera guthaithĩka ikira guthaitha ndenathena yetekera guthaithĩka ikira guthaitha ndi mũrwaru yetekera guthaithĩka yetekera guthaithĩka yetekera guthaithĩka ikira guthaitha kwĩrũcinĩ yetekera guthaithĩka ikana guthaithe kwĩmĩaraho yetekera guthaithĩka ikana guthaithe hwaĩ-inĩ yetekera guthaithĩka ikira guthaitha gunathina Ngai yetekera guthaithĩka indaguthaitha gathaithĩka Ngai yetekera guthaithĩka inani no ndirikenaga yetekera guthaithĩka yetekera guthaithĩka yetekera guthaithĩka kayũkĩga thaithwo nĩ athuri yetekera guthaithĩka ĩkanothaithwo nĩ atumia yetekera guthaithĩka ĩkayũkĩga thaithwo nĩ anake yetekera guthaithĩka ĩkayũkĩga thaithwo nĩ airĩtu yetekera guthaithĩka ikana thaithwo nĩ twana yetekera guthaithĩka imakũrehere mabatara yetekera guthaithĩka ikaindũka marekererie yetekera guthaithĩka indaguthaitho gathaithĩka yetekera guthaithĩka indaguthaitho gathaithĩka yetekera guthaithĩka andũ othe makĩgũthaitha yetekera guthaithĩka ina magũthaitha me hamwe yetekera guthaithĩka ũkĩgathaithwo nĩ kanitha yetekera guthaithĩka ũkĩgathaithwo nĩ bũrũri yetekera guthaithĩka ikanothaithwo nĩ athamaki yetekera guthaithĩka ũkĩgathaithwo nĩ atongoria yetekera guthaithĩka ĩkaimategagĩra gũtũ yetekera guthaithĩka
gũthaithĩka ĩkana gũthaitha ndĩ rũru-inĩ ingĩgokĩrĩrwo nĩ thũ ndagũthaitha ũgathaithĩka Ngai ndagũthaitha ũgathaithĩka etikira guthaithika Ngai tungiuga guthaitha turiehia tungiuga guthaitha muthamaki mwega tumite kundu gutari kwega muthamaki mwega ugetikira guthaithika tondu we nowe Ngai witu tutire Ngai ungi tu otore twanaiguira ciana citu tha ona matuhitiirie mwathani turo tuiguagira tha nawe thiini wa Kristo Jesu tungiuga guthaitha tu tunyihirwo ni umenyo wa guguthaitha ugetikira tu gutuigua tungiuga guthaitha tu muthamaki mwega na ciugo iria itagirire na ciugo itare nginyaniru ugetikira tu guthaithika ungigetwo ni mutumia uyu wirungu rwa mugambo wakwa ungigetwo ni muthuri uyu uratuthikiriria ungigetwo ni mwanake uyu na kana muiritu ona kana mwana muthamaki mwega o tore waiguire kiriro kia mwana wa Hagai mandiko mugana ke Ngai akigwa kiriro gia kihi tore Ngai waiguire kiriro gia kihi kiu kia Hagai ona ithiwe Ngai wetikire tu guthaithika twagwita thiini wa Kristo Jesu ciuruke thakataka nigetha tutware mbere-ini ya ithe witu tukiraga Ngai etikira guthaithika no wega ndirikanie muthikiriria wakwa na muthikiriria wa Inooro FM ati wona waigira kuria kwa star 779 hash wona waigira kuria mwana wa star 779 hash ukoro kigwatira ciringi 10,000 eni na tugakira muthikiriria witu kuria gwa cheza ni undu muhuthu muno makiria na ndurabatara credit urabatara tu o thimu iyo winayo o thimu iyo ratutumira ndumiriri o thimu iyo gukorwo gituhurira nayo ithaa ritu ria keri iyo noyo tu urabatara rucini rwa umuthi nigetha uhote gukorwo kiinuka na mbia muthenya wa ira ni turakiri na ahotani ono umuthi no tugukorwo na ahotani umuthi twatigario thikũ cigana nigetha mweri uyu winikiririe ntakenda ni less than thikũ kana ni nyanya nishigana muthe mweri 22 muthe ni mweri 22 thikũ kenda nitugucokeria Ngai ngatho muno makiria ni undu wa ruge haha atutwarite haha tukinyitie ni gutunyita guoko na gutuhitha to niwe mucukani ndangirendire tukinye haha mucukani angirendire rugano rwitu ruthirire haha gatagati-ini ndui gatagati-ini ni hakoragwo he haritu muno tari uri ngorora mutumia gwitwo Ruthu korwo mundu ni atigeire rugano rwa Ruthu gatagati-ini ndungiacemanirie na mundu gwitwo Boazu ndungiamenyire uria Ruthu acokire gukorwo agicemania na mundu gwitwo Boazu koguo ona ithuĩ rucini rwa umuthi turerwo riria haha na ta hakurituha menya kwina chapter ingi ciroka kana kwina rugano rungi ruroka thutha wa ruru tondu rugano rwaku Ngai nu arandika koguo Ngai nu arakwandikira rugano rwaku muthikiriria na ndugakwire ngoro gatagati-ini ugakwire ngoro gatagati-ini Ruthu ambiriirie wega ucoka gukiambia gukona maundu maritu gikona maundu maritu no indi rugano rwake rutiagithiriire hau koguo na rwaku muthikiriria rutithiriire hau rutithiriire hau no gutwandikira rugano rutu wega haijaishia hapo ndugetikire kuigwa tugukua ngoro ruburu ciugo thaka muno ciru tondu maita maingi tuiguaga ni twakinya mwisho ni twathinekana ni harito hagari mwe tete imagine ukarugano kwa watu he mundu gwitwo Naomi na Ruthu makiuma bururi ucio makwirirwo ni athuri ao akwirirwo ni baba wao na ni bururi wogeni no kumbe hari na kaundu kangi mbere hari no horo wa Boazi hari mbere it is not yet over ni ndu wa hinya wa Ngai tutware mbere-ini yake tukorwo tukidedicate muthenya wa umuthi o toria tuona tugitira mithenya iyo ingi umuthi tugitire na tuike wega thiini wa Kristo Jesu ameni na reke tuhoe muthikiriria na ndukariganirwo ati Ngai uyo turahoya rucini rwa umuthi ni Ngai uria Daudi aniriire na akiuga nie ni njui ni Ngai ucokagia mahoya koguo na mahoya maku umuthi Ngai ni arikitie kuigua na ni arikitie gucokia thiini wa ritwa riake reke tuhoe nituoka mbere yaku kiroko kiega mwathani twinyihitie Ngai
nitwoka mbere ya kurushini rwega Ngai ngoro citũ ciũrĩte gũcokia ngatho Mwathani nĩma nĩtuonete Mwathani ũgĩtũhitha nĩtuonete Ngai ũgĩtwĩka wega nĩtuonete Mwathani ũgĩtũgitĩra ũgĩtũmenyerera na ũgĩtwĩka wa gũtũkua Ngai na nĩkĩo Mwathani twahota gũkorwo tũkĩarahũka rũcinĩ rwega tũgĩkenerera mĩhũmũ ya mũthenya wa ũmũthĩ tũgĩkenerera kĩrathimo kĩa mũthenya ũngĩ mwerũ Ngai nĩtwarahũka na ngoro citũ ciũrĩte gũcokia ngatho Mwathani ithuĩ nĩtwauga nĩ wega Ngai na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe watwarahũra mũthenya wa ũmũthĩ tondũ Mwathani rũgano rwitũ Ngai no ũrarwandĩka Jehova nĩtũramenya Mwathani ithuĩ tũtikũhinga rũgano rwitũ gatagatĩ-inĩ Jehova tondũ we nĩwe twetereire ũkorwo ũrĩ kĩrĩkĩro kĩa rũgano rwitũ Ngai na nĩtũramenya ithuĩ nĩtũkũrĩkia wega thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku Mwathani nĩtwoka mbere yaku rũcinĩ rwega Ngai tũkĩmenyaga Mwathani nĩtwĩhĩtie Ngai nĩtũkũrakarĩtie Mwathani nĩtumĩte nja ya kiugo gĩaku Ngai na twahoya kũrekerwo nĩwe rũcinĩ rwa ũmũthĩ twahoya kũiguĩrwo tha nĩwe Ngai nĩgetha tũtuĩke a gwĩtĩkĩrĩka mbere yaku ciugo tũkwaria maũndũ tũgũgũthaitha Ngai tũgũgũkaĩra Jehova twahoya kũiguĩka nĩwe Mwathani tũrekere mehia maitũ Ngai nĩũndũ wa rĩtwa rĩaku rĩrogocwo Mwathani nĩũndũ wa tha ciaku Ngai iria itarĩ gĩthimi Jehova nĩtwagũtĩĩa mũno makĩria nĩtwakũinamĩrĩra rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai tũkĩhoya ũiguano gatagatĩ-inĩ gaitũ Ngai nĩ mũthenya ũngĩ Mwathani watũhe na mũthenya witũ Ngai nĩ ũrabatara ũiguano nĩtwagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa thayũ tondũ we nĩwe mũthamaki wa thayũ nĩtwahoya Mwathani thayũ ũrotwĩka wa kwambanĩrĩria na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩtwahoya rũcinĩ rwega Ngai ngoro iria ciagĩte gĩkeno ngoro iria ciagĩte thayũ Jehova we nĩwe ũciũĩ twahoya rũcinĩ rwega ũtuĩke wa kũmacerera Ngai maũndũ nĩ maingĩ Mwathani makoraga andũ a Ngai maũndũ nĩ maingĩ na mĩbango nĩ mĩingĩ bangagĩrwo nduma-inĩ Jehova no nĩtwagũcokeria ngatho Ngai nĩ gũtũhitha wanatũhitha nĩ gũtũmenyerera wanatũmenyerera Mwathani na mũthenya wa ũmũthĩ Ngai tũtingĩriganĩrwo nĩ gũgũcokeria ngatho thengiũ Ngai nĩ ũndũ wa tha ciaku nyingĩ iria ikoretwo irĩ cia gũtwarana na ithuĩ Jehova favor yaku Ngai ĩrĩa ĩkoretwo na ithuĩ Jehova nĩ etũhotithĩtie gũkorwo tũgĩkinya haha Ngai ĩndĩ nĩ twagũturĩria maru rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũkĩmenyaga tũtarĩ nawe Ngai gũtirĩ ikinya tũngĩkinyũkia na tũhotane tũkĩmenyaga Mwathani ũtarĩ mwena witũ gũtirĩ gũkinyũkia tũngĩkinyũkia Ngai na tũkinyanĩre Jehova na nĩkĩo twoka rũcinĩ rwega tũkĩnyerekia mbere yaku Ngai tũkĩhoya kwambanĩrĩria nawe tũkĩhoya twandĩkĩre rũcinĩ rwa ũmũthĩ kĩambĩrĩria gitũ na nginyagia kĩrĩkĩro gitũ Jehova na rĩtwa rĩaku rĩrotuĩka rĩa kũgocwo ngumo na ũgoci Mwathani ciothe irogũcokerera nĩtwoka rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai tũkĩmenyaga wĩ Jehova Rafa nĩtuonete ũkĩhonia ingĩ Ngai nĩtuonete ũgĩcenjia mariboti ma ndagĩtarĩ Ngai nĩtuonete ũkĩgarũra mariboti Jehova nĩtwagũkaĩra kĩroko kĩa ũmũthĩ igũrũ rĩa arĩa othe marwarĩte Ngai mahutie macerere Jehova reke arĩa makoretwo magĩturwo nĩ mĩrĩ Ngai reke ũndũ ũyũ ũkinye mũthia Jehova ũndũ ũrĩa ũkoretwo rehetwo nĩ mũcukani na njĩra ya ndwari Ngai maroho marĩa mangĩkorwo maikĩtio gatagatĩ-inĩ gaitũ magũtwagithia gĩkeno na gũtwagithia thayũ nĩ ũndũ wa ndwari Jehova nĩtwahoya rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai ũtũcerere nĩtũramenya we nĩwe ũtũmaga mũndũ akaingĩra athiĩte na akauma mũgima Ngai ti mandagĩtarĩ aitũ Jehova ĩndĩ nĩ tha ciaku Ngai icio nĩcio twahoya ũmũthĩ igũrũ rĩgiĩ arĩa arwaru Ngai nĩtwagũtĩĩa mũno makĩria rũcinĩ rwega ũgĩtũhe hinya na ũgĩtũhe ũgima mwega wa mwĩrĩ Ngai tũtingĩriganĩrwo nĩ gũgũcokeria ngatho ti kũrĩa tũĩ kũrĩa kĩrĩa kĩagĩrĩire ti gũikara tũĩ gũikara wega mũno ĩndĩ tha ciaku ikoretwo irĩ igũrũ ritũ nĩtwagũtĩĩa rũcinĩ rwega nĩtwoka mbere yaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai tũkĩhoya Mwathani ũtuĩke wa gũtwehereria maũndũ marĩa mangĩkorwo maikĩtio gatagatĩ-inĩ gaitũ Ngai maroho ma rũmena maroho ma kwĩyaga Ngai maroho Mwathani maroho
akunywa ndawa Jehova ni twahoya rucini rwa umuthi Ngai utuike wa gutuohora Jehova turamenya kwina maroho maumite ndumaini Ngai matumitwo nigetha moke manini andu aku Ngai ni twahoya rucini rwa umuthi tukimenyaga ati kiria giothe kingikorwo gibangitwo iguru ritu Ngai gitigutuika gia gukinyanira thiini wa ritwa riaku aria magikorwo maigirite thiini wa nyui wa njohi aria magikorwo maigirite thiini wa uhoro wigie gukorwo maundu-ini ma gambling Jehova nitwahoya rucini rwa umuthi utuike wa guka na ni undu wa minyororo eno emohete Ngai utuike wa kumiunanga na utuike wa kumohora Jehova ritwa riaku rirogocwo Ngai aria maigirite thiini wa maundu maremetwo ni kwiruta rucini rwa umuthi Ngai nitwagukaira kiroko kiego utuike wa kumaiguira tha Jehova mahutie Ngai mohore mwathani tondu we wina uhoti thiini wa ritwa riaku nitweneana kiroko kia umuthi nitwoka rucini rwaku Ngai tugigutia muno makiria ni undu wa muthenya wa umuthi tukimenyaga ati ngoro imwe ni ciagite gikeno Jehova ni undu wa micii uria gukoretwo na bara ni uria gukoretwo na gukanirira na kwiyenda Ngai ni uria gukoretwo na rumena Jehova twahoya rucini rwa umuthi Ngai horeria ngoro ici mwathani ugicerera micii yao horeria ngoro ici Ngai micii ikoretwo etindikitwo ni wagi micii no ikoretwo etindikitwo ni mathire Ngai ikaga gikeno Jehova we niwe waheanire micii no mwathani twahoya kiroko kiega Ngai we uri iguru ria maundu mothe we wikarire giti kionene Jehova cerera micii no Ngai ritwa riaku rirogocwo ritwa riaku rironenehio Ngai nitwagutia muno makiria rucini rwa umuthi nitwaguturiria maru rucini rwega yes nituga we Ngai mwega na we Ngai mutugi tugagutire Ngai tawe na gutikagia mukira ngumo mukira ogoci mukira gutio guothe ni gwaku we wa gwikirirwo muno Ngai we twire tore turaga mukira ngumo mukira ogoci wothe baba witu we wana tuiguira tha muthamaki mwega we wanaga gutuingata nja-ini ciaku twana kuhitiria muthamaki mwega no turaga tuiguagira tha kiroko kia muthenya wa umuthi ni tuiga ni wega kiroko kia muthenya wa umuthi ni tuiga gutire Ngai tawe kiroko kia muthenya wa umuthi Ngai twakurehera mirigoro gwatere miritu iria turemetwo ni gukua muthamaki mwega amukiugo giaku ni kiama uraiga tukurehere mirigo itu miritu baba na ni ugutuhumukia kiamukire ngumo kiamukire ogoci kiamukire riri na gutio guothe ni gwaku we wa gutio muno Ngai na gwikirirwo muno we wiguaga no gacokie mahoya tweneana moko-ini maku rucini ruru rwega twaguthaitha tutongorie tweneana moko-ini maku rucini ruru rwega twaguthaitha korwo wi hamwe na ithuĩ tweneana mwathani rucini ruru rwega moko-ini maku tuthie mbere Ngai tuthikire marima mwathani na irima iria cingikorwo ci mbere itu tutongorie Ngai no twike wega thĩinĩ wa Kristo Jesu nitukuĩ wi Ngai muthemba uria mwega nitukuĩ ni witikaga Jehova Ngai wona wetwo thĩinĩ wa kigongona gĩkĩ Ngai twana gwĩta thĩinĩ witũ muthamaki mwega twana gukaira na twana kuona na twana kuigua tutire na nganja nawe muthamaki mwega ni tuyurogwata thaa ici ni ukuinamiriria gutu gwaku baba na ni ugututhikiriria ni uguthikiriria mathaithana maitu baba na kuona tutire Ngai ungi orotiga we mwathani igitikire gutucokeria mahoya maitu igitikire gutuika wega ndukarore wagarari witu wa mehia baba amu twana kwihiria tukimenyaga na tutekumenya baba ndukarore wagarari witu wa mehia amu mere itu no mihuthu baba naguo thingu itu mbere yaku awari ni nguo ndambukangu ni uthingu uriku tungirugamia mbere yaku na githe we nduraiga atiriri baba ati korwo twiga turi athingu kona twagutua amaheni baba riu twagithengio thingu itu Ngai twarugamie thakame ya muruguo mecia yacua ino iraitikire muti-ini baba gutari gitumi igitikire gutuigua Ngai mwega tuigue Kristo aria mari muhoyo thiini wa Kristo Jesu tugirie maithori maitu baba we ni we maria me ngoro-ini citu ni we bara o mundu angikorwo akigerera baba ni we meriri ma ngoro citu baba ni we mirigo ire miritu muno mwathani twana titika baba ingitwana kuithie ingitwana kuithio muthamaki mwega awa munene na muthingu na wewe iguaga no gacokie mahoya twaure Ngai icoki ici ni nditu baba twaure tu muthamaki mwega thiini wa Kristo Jesu twaguthaitha Ngai wiguaga no gacokie mahoya we wanaiguira ndungata ciaku tha no gaciika wega
uronire mutumia urathia guthika mwana wake wa mumwe uramuiguira tha baba ona ithuĩ gĩa gĩtũmi gĩa gũtũiguĩra tha gĩtwĩkĩra gũtwĩka wega baba gĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ gĩtĩkĩra gũtũhe favor na gwĩtĩkĩrĩka tũhe mũcamo ũrĩa mwega umanaga na kũrĩ we tũrathimĩre wĩra wa moko maitũ na kĩrĩa gĩothe baba gĩtũkonie thĩinĩ wa Kristo Jesu tũhoana macio manini mũthamaki mwega tũkĩmenyaga marĩa mothe Jehova Ngai tũtanagweta nĩ ũmoĩ na nĩ ũgũtũhingĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mesia Yashua twahoya na twacokia ngatho amen and amen and amen jaura twaure tu Ngai kũrĩ maruo twanagerera no na mangĩ twĩ thĩinĩ wamo tutirĩ Ngai ũngĩ tutirĩ gwa kũmatwara mangĩ tutingĩaria na andũ baba witũ no tũkũreheire Ngai twaure twicoki baba twĩtĩkire tũgũtungate mwathani tũgũtungate ngoro citũ ciĩtheru baba tũgũtungate tarĩ mĩrigo tũtĩkĩte baba mwega thĩinĩ wa Kristo Jesu Chaura merigo ciade timuri tuire murekera makinya makua narinyo nyoderi nogekona orubere dakohoyo kahida majohetie ihigoine shakiada na rongobo makeroma maketa dikona wenga kamwihoko ngakuwa negadiru nyina morera goreno nogekona orubere dakohoyo kaina chaura isokirere nerera nogia chaura merigo siade timuri tuire murekera makinya makua narinyo nyoderi nogekona orubere dakohoyo kahida muhereirie moko makua na maguru makua makagirithio ndwone kikaya gutiri ukitigua tirĩ kĩndũ niĩ ndĩrona no nduma theri Ngai wotheri ndakuhoya njakanĩrio theri Chaura icokirere nĩrĩranogia Chaura merigo ciade timuri tuire kira makinya makua narinyo nyoderi nogikona orubere dakohoyo kahitha moyo wako hetana wanangwa nimiruthi wero-inĩ ndirĩ ndona kĩhurũko gĩa kumbũkĩra ndumerira mĩrũthi tũnua na rĩngoro ekene tondũ nĩkuo ithima cia muoyo wakwa ciumaga Chaura icokirere nĩrĩranogia Chaura merigo ciade timuri tuire murekera makinya makua narinyo nyoderi nogekona orubere
aratuhitha Amen. rwimbo ruthaka muno makiria rwimbo rwa Shiko Alice. Yes, Shiko Alice. Ngai arotwaura icoki. Ameni, ameni. Rimwe nĩ iritũhaga Wanjirũ nĩguo korwo andũ aya makũhingũkĩra aya me rungu rwa mũgambo witũ akwĩre maũndũ marĩa maragerera mangĩ nĩ ma bamĩrĩ nĩguo mangĩ nĩ ma mĩrimũ mangĩ nĩ ma mawĩra-inĩ mangĩ nĩ ma ihiko-inĩ ũndũ tũngĩkũhoera tu nĩ Ngai akwaũre kĩu ũraigua nĩ kĩritũ mũno. Harĩ mbũrũ Charles nĩ nyendete Charles King'ori mũno makĩria oragia Ngai ingĩgũtungata atĩ itarĩ thayu ũngĩhunjia atĩa Ngai Wanjirũ o rĩrĩ wĩihũrĩte mathirĩ ũngĩhunjia atĩa Ngai o rĩrĩ kĩhiko gĩaku gĩtũraga na mĩambato na mĩikũrũko o rĩrĩ ũrokagia mwana Kenyatta hĩndĩ ciothe Ngai aũra andũ aku icoki nĩ tondũ nĩ njũĩ we no ũhote gwĩka ũguo thĩinĩ wa Kristo Jesũ. Amen. Tikĩhandĩte wega thaa 10 ĩna ndagĩka 48 kuga 11 yagĩtigaria o ndagĩka 22 peke yake na no tuthiĩte na mbere o wega ikereka rĩrĩ ritũ rĩa mbere nĩ tũrathimĩtwo ithaa rĩrĩ ritũ rĩa mbere nĩ twamũkĩrĩte ndũmĩrĩri ya mũthikĩrĩria ithaa rĩrĩ ritũ rĩa mbere no twetereire mũhotani wa kuma kũrĩa gwa cheza na turauga maya mothe nĩ Ngai ũtũmĩte tukorwo tukiaria ũhoro wamo tondũ niwe ũheaga mũndũ hinya na niwe ũheaga mũndũ ũũgĩ rĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo koguo tuthiĩte na mbere o wega mũthikĩrĩria witũ ndagakĩriganĩrwo namba ĩno ya star 779 yes nĩ ĩramũhembia yes star 779 hash yes kũu nĩkuo kwĩna ciringi 10,000 na rĩmwe no wone ciringi 5,000 na koguo no kĩrĩa gĩ gĩaku na gũtirĩ kĩndũ kĩũru gĩa kũheo nĩ kũrĩ aca na ngĩkĩroragwo aca kũheo gĩtiroragwo koguo no waingĩra kũrĩa gwa star 779 hasha cheza box cagũra gathandũkũ karĩa ũrona ta kena mbeca maũndũ macio mangĩ wetigĩra Ngai. Amen. Amen. Nĩ gũkorwo ikuonia kana akuhe ũhotani nĩguo rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ harĩ ũndũ tu ingĩhoya Daudi arauga thĩinĩ wa Thaburi 84 mweri wa 10 atĩ gũtinda mũthenya ũmwe hakaro-inĩ yaku nĩ kwega gũkĩra gũikara handũ hangĩ o hothe mĩthenya ngiri nĩ kaba ndũgame kĩhingo-inĩ kĩa nyũmba ya Ngai handũ ha gũtũra mĩciĩ ya andũ arĩa aganu kaba ndũgama kĩhingo-inĩ kĩa nyũmba ya Ngai. Mũndũ ũrĩa tũingĩra haha tuona wa mbere nĩ soldier tiguo na soldier hĩndĩ ciothe akoragwo thĩinĩ ndakoragwo nja wa Wanjirũ masoldier maikaraga thĩinĩ Daudi arauga kaba gũikara kĩhingo-inĩ atĩ ona korwo twaga gwĩtĩkĩrĩka Shirũ tũkĩingĩra harĩa hatheru gwatheru arĩa makĩraga Ngai gũthera nĩwe rũcinĩ Ngai arotwĩtĩkĩre tũikarage tu kĩhingo-inĩ gĩake kĩhingo-inĩ nĩkuo wonaga mũndũ akĩingĩra na akiuma na kĩhingo-inĩ tarĩu kambuni ĩno ĩna andũ aingĩ mũno makĩria no njage kũmamenya othe no andũ arĩa maikaraga harĩa kĩhingo-inĩ nĩ ndĩmoĩ kambuni ĩno ĩna andũ aingĩ mũno Wanjirũ itamoĩ no andũ arĩa maikaraga harĩa kĩhingo-inĩ Mwangi na Collins acio nĩ ndĩmoĩ George nĩ ndĩmoĩ ningĩ akũmenya marĩtwa mao mothiũ mao nĩ ndĩmoĩ no kambuni ĩno Wanjirũ ũngĩreherwo andũ othe arĩa megũkũ ndũngĩmamenya rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ ũthingu witũ ndũngĩtwĩtĩkĩria gũthiĩ harĩa hatheru harĩa hakwĩra Mwathani gũthera nĩwe no rĩrĩ Ngai ndũkanatũingate nja-inĩ ciaku twĩtĩkĩrie tu tũikarage kĩhingo-inĩ gĩaku reke tũgakuonaga ũkĩingĩra na ũkiuma baba witũ ndũkanatũthinĩkanie ndũkanatũingate na kũu nja ndũkanahithie ũthiũ waku ndũgatuone rĩngĩ baba witũ ndũkanarĩkie na ithuĩ ta ũrĩa warĩkirie na Saũlũ thĩinĩ wa Kristo Jesũ nĩ kũrĩ ũndũ njayagĩra muoyo wakwa mũno mũno Shirũ atĩ mũthenya ũrĩa Ngai akokĩra na mũthenya ũcio ndũkanake aige atĩrĩ ndarĩkia na wakarura tondũ hĩndĩ ĩyo gũgakorwo gũkĩambĩrĩria gĩakwa gĩa gũthira haha tũrĩ Wanjirũ twanateithio nĩ Ngai na koguo mũthikĩrĩria wakwa ihoya rĩakwa no rĩmwe tu kũrĩ we wĩrungu rwa mũgambo wakwa atĩ ona tũngĩgaga gũkinyia ũthingu witũ harĩa hatheru gwatheru agetĩkĩra tũikare ihingo-inĩ cia gwake tũikare tondũ gũikara kĩhingo-inĩ gĩa gwake nĩ gũikara na thĩinĩ. Daudi nĩ angenagia mũno makĩria Daudi araigana korwo ndagwa Daudi he hĩndĩ ehĩtie
na akirwo nĩ Ngai acagũre Shiro, akirwo nĩ Ngai acagũre na gũtengerio nĩ thũ ciake, akirwo nĩ Ngai acagũre maũndũ maigana ona, agĩcagũra kũgwa moko-inĩ ma Ngai. Tondũ moko-inĩ ma Ngai makoragwo mena tha, ihingo-inĩ cia Ngai gũkoragwo kwĩna tha. Rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ we ũraigua wĩmenete mũno, we ũraigua tangĩeta kwendete, we ũraigua ũkinyĩte mũico, hoya tu gũikara kĩhingo-inĩ, tondũ mũndũ nĩonaga mawega kĩhingo-inĩ. Ũgwati ndũngĩgũkora rĩu nyonaga andũ makĩhĩtũka bara, ona korwo mĩici yoka no hinya ingĩre na gũkũ thĩiniĩ, tondũ we wĩ thĩiniĩ, ũrĩ o thĩiniĩ-inĩ wa Ngai. Ndakũhoera rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, toguo Daudi araiga nĩ kaba gũikara kĩhingo-inĩ ona ni nawe Ngai arotũtĩkire tũikare kĩhingo-inĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu, gũkora kana gũkĩra gũikara na matukũ ngiri ĩmwe na kũu nja. Nĩ kũrĩ umithio, nĩ kũrĩ ũguni wa gũkorwo atĩ we wĩ kĩhingo-inĩ kĩa Ngai rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Ngwenda tu o kũgwa moko-inĩ maku, ngwenda tu o kũgwa moko-inĩ maku, tondũ we wĩ watha nyingĩ mũno makĩria. We ndũhana andũ, we ndũngĩtũtuĩra ta ũrĩa andũ mangĩtũtuĩra. Ũguo nĩguo Daudi arera Mwathani, ahetwo ũhoro wĩgiĩ kũherithio thĩinĩ wa Samueli wa kerĩ 24, the book of 2 Samuel 24:14, na noho tũkũrĩkia naho thĩinĩ wa Samueli wa kerĩ. Ndĩrikwĩrĩra ngwĩre mũthikĩrĩria wa Inoro rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, na ndũkaigua igũrũ rĩmwe nĩ tũiguaga tumĩte nja-inĩ ya Ngai mũno makĩria, rĩmwe tũkaigua twĩmenete mũno makĩria, rĩmwe tũkaigua ta Ngai arĩkanĩtie na ithuĩ mũno makĩria, na rĩmwe tũkaigua ta Ngai twĩciragia. Niĩ nĩngwenda ngwĩre ona rĩrĩa ũgakorwo wĩhĩtĩtie na wĩigue ngoro yaku ĩgĩgũcirĩria, ĩra Ngai njĩtĩkĩria ngwe moko-inĩ maku. Maandĩko makauga atĩrĩrĩ, tũkwambia mũhari wa 11, hĩndĩ ĩyo Mwathani akĩra Gadi mũnabii wa Daudi atĩrĩrĩ, thiĩ wĩre Daudi atĩrĩrĩ, nĩ ndamũhe maũndũ matatũ ma gũthura, athure ũmwe ũrĩa ngũmwĩkĩra. Rũcinĩ rũrũ rũngĩ Daudi arĩkia gũkĩra, Gadi agĩthiĩ kũrĩ we akĩmwĩra ũrĩa Mwathani aigĩte, akĩmwĩra atĩrĩrĩ, ũkwenda ũndũ ũrĩkũ? Taigua Shiro atĩ ũkwenda ũndũ ũrĩkũ thĩinĩ wa maũndũ maya? Ng'aragu ya mĩaka 3 bũrũri-inĩ waku wothe, mĩeri 3 ũtengerio nĩ thũ ciaku. And I love this God, our God is very merciful. Arera Daudi, rĩu nĩ ũhĩtĩtie, no nĩngwenda ũcagũre iherithia. Angĩkorwo he iherithia Shiro ndanenda kwĩra Ngai, nĩ ndĩmwĩraga niĩ no ngĩkaherithia ũkahũra ũkĩnjokagia na gwaku, ndũkanandekereria andũ mone nĩ ũraherithia. Daudi akĩrwo atĩrĩrĩ, tondũ Ngai no ũrĩa mũngĩcira nake, niĩ njugaga ũmenyo wa mũndũ na Ngai nĩ kũringana na ũrĩa we ũmũĩ, ũtaũku wa ũrĩa we ũtaũkĩirwo nĩ Ngai nĩ kũringana na ũrĩa ũmũĩ. Daudi agakĩrwo atĩrĩrĩ, we ũcagũre kana nĩ ũkwenda ng'aragu ya mĩaka 3 bũrũri-inĩ waku wothe, mĩeri 3 ũtengerio nĩ thũ ciaku. Can you imagine mĩeri 3 ũtengeretio nĩ thũ ciaku? Agakamwĩra kana kũgĩe mũthiro mĩthenya 3 bũrũri-inĩ waku wothe. Rĩu wĩcirie ũnjĩre, ngũthi kwĩra Mwathani atĩ korwo nĩwe ũngĩacagũrire kĩ? Daudi akĩrora maũndũ macio mothe akiuga ng'aragu mĩaka 3 bũrũri-inĩ andũ nĩ makua aingĩ, mĩeri 3 ndengeretio nĩ thũ ciakwa. Angĩkorwo na wiki ĩmwe thũ ciaku ingĩkwagagia nĩ wĩiguaga ndũrĩ na tha, akiuga ca, kana kũgĩe mũthiro mũthenya. Daudi agĩcokia akiuga atĩrĩrĩ, rĩu ndĩ handũ horu mũno, no rĩrĩ handũ ha kũherithio nĩ andũ kaba kũherithio nĩ Mwathani we mwene. Ũndũ tha ciake nĩ nyingĩ mũno makĩria. Arorire akĩona Jehova wandekereria ng'aragu, Jehova wandekereria thũ, Jehova wandekereria mũthiro, niĩ no ngũthira. No rĩrĩ wewe wa matha maingĩ mũno makĩria, iherithia rĩaku nĩrĩo tũkwenda. Naguo rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ tũgakiuga atĩrĩrĩ, ithuĩ no twende tũgwage moko-inĩ ma Ngai hĩndĩ ciothe, nĩ arĩ tha. Ithuĩ no twende na tũngĩaga gũkinya harĩa hatheru na thingu, areke tũikare ihingo-inĩ ciake, tondũ ihingo-inĩ ciake no harĩ tha. Ihingo-inĩ cia Ngai hau niho tũrĩtũnganaga nake akiumagara na agĩcoka. Ihingo-inĩ cia Ngai nĩ arĩtũmenyaga na akamenya mothiũ maitũ, ũndũ tũngĩhoya ndakanatũingate kaimana kumagia nja-inĩ ciake, ndakanarĩkie na ithuĩ. Ithuĩ nĩ tũrĩehia, ithuĩ nĩ tũnyihanyihagĩrwo, ithuĩ nĩ tumaga nja-inĩ ciake, ithuĩ nĩ twĩtuaga tũtiũĩ ũrĩa tũreka na nĩ tũramenya. No gatagatĩ ka maũndũ macio mothe twĩtĩkĩrie tũgwage moko-inĩ maku, twĩtĩkĩrie tũkarage tu ihingo-inĩ ciaku thĩinĩ wa Kristo Jesu. Rĩmwe nĩ wega wathiĩ mbere-inĩ ya Ngai ũkamũthaitha, na nĩ njĩraga Ngai niĩ ndũkanarĩkie nani ta ũrĩa warĩkirie na Saũlũ, tondũ niĩ rũgano rwakwa Ngai rĩrĩa ũkarĩkie nani, hau nĩho rũgano rwakwa rũgathirĩra. Na kuona wana tũteithie na wana tũnyita guoko, tũteithio na rĩu tũikaraga ihingo-inĩ ciaku, tũteithio na rĩu tũgwage moko-inĩ maku
tondu moko ma Ngai ni mariga ndio ngikuneana gwĩ thũ ciaku wanjiru ngĩka atĩa ndio ngĩkũrekereria ng'aragu ũngĩka atĩa ona ndio ngĩkũrekereria mũthiro ũngĩka atĩa no Daudi waigua Ngai akiuga nĩ oĩ Daudi nĩ amwendete kuna Daudi arorire maũndũ macio mothe akiuga harĩ maũndũ macio wahe handũ ha kũherithio nĩ andũ kaba kũherithio nĩ Mwathani nĩ ũĩ nĩkĩ tondũ Mwathani nĩ wa matha maingĩ Mwathani ndahana andũ na Ngai nĩ aiguire kũririkana na Hezekia erwo nĩ egũkua aha gũka ũthingu kĩra Ngai ririkana mawega ndanagwĩka Ngai nĩ aiguire our God is merciful Ngai nĩ acenjagia marũgano Ngai nĩ acenjagia mariboti Ngai nĩ acenjagia mariboti Shirwa GPT nĩ ndio akiuga nĩ kũrĩ kũndũ tũroraga maũndũ maitũ makarorwo wega ithuĩ twĩtanaga na tũkaiguo nĩ kũrĩ kũndũ tũroraga iboti citũ igakorwo igĩcenjio wega rĩtwa rĩake rĩrogocwo mũno makĩria ititiganie ndagĩka igĩrĩ tũcihande wega thaa 11 tũmaririkanie kũrĩa gwa star nĩ kũrĩa wa star 779 hash nĩkuo tũrera mũthikĩrĩria witũ akĩingĩre na akĩgerie one kana ũmũthĩ nĩguo mũthenya ũrĩa agũkorwo arĩ mũhotani witũ nĩ tũkũhota gũkorwo tũkĩaranĩria nake na makĩria ũgĩkeno gitũ nĩ rĩrĩa mũthikĩrĩria witũ ainũka na mbeca ici nĩ rĩrĩa mũthikĩrĩria witũ akorwo atĩ ithandũkũ rĩrĩa we ecagũrĩire ithandũkũ rĩrĩa atuĩkire wa gũkorwo akĩgũrĩra nĩ ithandũkũ rĩa mũhe ũhotani koguo mũthikĩrĩria witũ ndũkĩreke ũkorwo ũrĩ ũmwe wa ahotani aitũ ũmũthĩ tarĩki 22 ndũkĩreke akorwo we nĩ wakũruta wĩra uge atĩ niĩ Ngai nĩ anjagũrire gatagatĩ-inĩ ka aingĩ Ngai nĩ onire kĩrĩro gĩakwa Ngai nĩ onire mabataro makwa na atuĩka wa kũnjiguĩra tha na ndacera kũrĩa gwa cheza ndahota gũkorwo ndi ũmwe wa arĩa marĩtwo ahotani koguo mũthikĩrĩria witũ ndũgakue ngoro star 779 hash gĩokaga ihinda o rĩrĩa rĩagĩrĩire ona ũmũthĩ no agũka ihinda rĩrĩ rĩagĩrĩire star 779 hash gũra ithandũkũ rĩaku chagua box yako ithandũkũ rĩrĩ rĩkũhe ũhotani ũmũthĩ oh yes twaina mũtumia wĩtagwo Margaret James Margaret James na twaina mũthuri wĩtagwo George Wachira Macharia onake ararĩ mũhotani wa kuma gwa cheza gĩthaa gĩathererũka Margaret James aradirikanie matukũ makwa ngĩthoma cukuru ndiendete rĩtwa wa Karuga ndetaga Mary Joseph ndigere gativi kare ndathire kamera gakĩnjĩra ndingĩhũthĩra marĩtwa ma gĩthũngũ ngĩtagwo Mary Joseph wow Joseph ti baba Joseph nĩ dad ndahũthagĩra rĩtwa rĩake rĩa gĩthũngũ na rĩakwa rĩa gĩthũngũ tũraina Margaret James ngigua ndaikire gwa tito Mary Joseph twagĩkĩrwo gũkũ rĩ no gũtheria magĩkũyũ it took me time to accept jitagwo wa Karura no rĩu nĩndĩkire ndete mũno makĩria tondũ tũtikire aingĩ ndũkĩhĩtithania mũno itie kĩhanda wega thaa 11 cia rũcinĩ twambe tũrũgie ithaa nĩ ndũmĩrĩri ciaku cithiĩ na mbere na gwĩtũkinyĩra oh yes Mugeni motare mirongo kenda na inyanya gaturumo kenda Inoro FM atumia thaka tayo matigagwo nĩkĩ nĩtũmĩte muoyagĩra thuri ene nĩtũmĩte tũgatũma mũndũ ariganĩrwo nĩ mũciĩ wake nĩtũmĩte muoyagĩra thuri ene nĩtũmĩte haya Sister Winnie wanairutia ndina gĩkeno kĩnene mũno mĩaka 23 mĩhĩtũku nĩrĩo Inoro FM yambĩrĩirie na ta makarwĩmbo rũu waigua nginya rwatũmĩte rwahũrirwo rĩa mbere biũ Inoro FM ũguo nĩ matũnyitĩrĩire ithuĩ aini na njĩra nene mũno tondũ na maticagũraga mũini mũnini kana mũini ũreyũkĩrĩria tiga nĩ Inoro rĩ ningĩ akĩmenyekire ũguo niĩ rĩ kuma ngoro yakwa gĩtina Inoro nĩ ndamũcokeria ngatho mũno na ndamũhoera atĩrĩrĩ mũrotherema na mũtũre mũno happy birthday Inoro FM Inoro shesheni hakuhĩ nawe kwamũkĩra ndau thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 811 star 345 hash Roi hai hii simu mimi imeanguka kwa nyumba ya ng'ombe hero. Acha mimi natafuta hii simu alafu nashika hii simu yako hero.
Ngoja kidogo, ero. Kidogo tu nashika hii simu yako. Hapana kata simu, ero. Mimi nashika simu yako. Hey. Kwamukira ndau wothi mwene yaku taskiza tune. Hura star 811 star 345 hash. Nego kuona nekafa habe mote igoro. Mwathani agocwo njĩtagwo Helen Muthoni na ngenda kwendithĩria Inoro FM na arĩa othe marutaga wĩra kũu na arĩa othe mendete Inoro FM. Happy 23rd birthday. May God continue expanding you beyond the wildest imaginations that you have. Nĩtũmwendete Inoro FM. Inoro shesheni hakuhe nawe. Wabateire maini oikuruke mekuruini ona kana utuikania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM. Inoro shesheni hakuhe nawe. Tuhore raini, kiria tunogagira na mo
nĩ atũmaga tuone Ngai witũ na rĩrĩa twamatha nĩ atũmaga tuone. Asante. Ithuĩ tũringaringana tũgeka atĩa? Tukahingũrĩrwo na tukaiguo. Rĩrĩa twamatha nĩ atũmaga tuone. Tukamũkĩra. Mawoi. Thaa 11 dakika nĩ 8 0722200720 nĩ namba itũ ya thimũ. Na kũrĩ mwena wa Ethemethi. Kũrĩ mwena wa Ethemethi kũrĩa gwa 22989 tũtongoretio nĩ George Gĩcuru wa kũrĩa Kenyogori Limuru. Na familia ya Gigi asanteni sana. Ona David Kiaria wa Subukia asante sana. Mrata wito gwitwo Nobat Mureithi Karishi wa Kirinyaga Elizabeth wa Geshi aya othe ginya Njoroge wa Kihuyo mutumia gwitwo Mama Joy wa Kagio Kimunye ihinda-inĩ rĩrĩ mrata gwitwo Michael Jogu wa Kumakuria Kibirigwe na tukire ginya na mrata ũngĩ gwitwo Shoba ari kũrĩa mwena wa Kimunye ona ke na family yake magakiuga tugitinde wega na muthenya wa kirathimo ona kũrĩa Iraki Baghdad Rachel Jengara twira good morning ni arakenya ni ũndũ wa tabarĩra itu ya The Rooks. Haya mudugu tutasoa gas kuma kũrĩa mwana wa Kigumo Murang'a nĩ ndamuna arajĩra rĩ mitambo-inĩ mũno makĩria ndacoka ndona mũndũ gwĩtwo Mheshimiwa Lucy watu wana shosho wendo wa Mang'ara Tetonye wa Magana Tetonyeri arauga mitambo-inĩ sana Mugiristi original kũrĩa mwana wa Subukia kũrĩa kwa Garuya Junior Mheshimiwa wanyu incoming. Miko Jogua kũrĩa mwana wa Gĩthĩrĩ thengi mũno makirĩte nimekuona asante sana mũndũ gwĩtwo Karikumushe wa Gathabigi ukajira Kirinyaga tuko sawa kabisa tuko chonjo agacoka kuna mũndũ gwĩtwo Mirimeria kũrĩa mwana wa Kirinyaga andũ a Kirinyaga thank you avai thank you so much Olivia Kefaza na gitawa Tarbo asante sana urajira mitambo-inĩ mũno mitambo-inĩ nyuothe kuna mũndũ gwĩtwo Gĩthua Koine wa Kamasharia asante sana Inoro 823 wa Kamano wa Kirere twatiaga muno makiria Penuel Wainaina Dirago wa Famco Mugiristi na mũndũ gwĩtwo kũrĩa mwana wa Subukia inyuothe nĩ mwagĩthĩ nĩ mũndũ gwĩtwo Rachel Jenga gona mũndũ gwĩtwo Boni wa Kavaro thengi muno makiria arajire mitambo-inĩ wangu wa Pastrenga asante Mwaniki Ng'ang'a kuma kũrĩa mwena wa Nyahururu asante Wanyuke Mechanic asante deki na mũndũ gwĩtwo Dereva Mugo Dereva Mugo Wakajoro Subukia asante sana Subukia me ukireirie Subukia Ndakoro Mulimu Kimitiwa Mulionia kugeithia Ndageithika muno good morning na mwene wa Maguru Muhesh na Dirago wa Famco na mũndũ gwĩtwo Njogo David Mwangi mzee Mwangi Jogo na Penuel Wainaina ayuga ni ari kiumia gĩake kĩa mũthia yes kĩa teaching practice ana lemeta go TP TP makoragwo marĩ andũ wega they were good matipi makoragwo marĩ andũ wega mũno matiarĩ na stress nyingĩ Gĩthĩ nĩ Caro Unique thengi mũno Caro Unique ajere mitambo-inĩ sana kuma kũrĩa mwena wa Murang'a good morning na Rachel Jenga Iraq Baghdad asante sana murata witũ Rachel na nĩtũgũthoma register ya Rachel agĩtũtũmĩire tondũ nĩ agĩtwandĩkagĩra register mwena ũrĩa wa WhatsApp nĩtũrakena mũno makĩria tondũ Mwangi kuma kũrĩa Kirinyaga kĩa Bagathi aratwendithĩria mũthenya wa kĩrathimo twĩna Lucy watu ana shosho wendo wa kũrĩa wa Magana Tetonyeri na tukĩrĩ nginyagia na mũrata witũ Tito wa Cai wa Marigiti o tukĩririkanagia wa muna ageithĩke mũno makĩria na David wa Karusho wa Kirinyaga na nĩtũgũkorwo tũgĩkĩamũkĩra thimũ ya mũthikĩrĩria witũ ithaa rĩrĩ kũrĩa wakarwa akorwo akĩhingũrĩra thimũ citũ arĩ namba ĩyo ya 0722200720 gĩtawa Tarbo kwerwo atia good simu ziko chonjo good morning Inoro Wakarura haha wanyoto ucio no wakigago-inĩ Tetonyeri Irore hau ndio haha wa Njohi ũmũthĩ ti mũthenya ũrĩa ũkĩtwĩraga nĩ wa ladies WCW ni reka ndĩgĩkaĩke rĩmwe nĩkanjonoraga ta ira nĩkĩ karekire ira wa Njohi
Wecia nĩ gathimo rĩmwe kang'orota o kaigua nĩ karamba ũguo rĩmwe. Reke ngora ũrĩre HSUGW Dr. Patro nĩ mũrĩithi wa Kang'arario harĩa Kĩrĩnyaga aranjĩra birthday nĩtũrarĩirie wega ta ira. Na mweri ũyũ nĩtũra celebrate birthday Inooro 23 years koguo tũkuga happy birthday mweri ũyũ wa mũgwanja wothe. Mwaci Maina wa Magũrũ ndaigua nĩ arahũkĩte arĩ mwĩki. Na mũthuri ũgwĩtwo Maiko Njogu Fasters Gojia ciarĩ harĩa Kĩbĩrĩgwi. Na maitũ ũyũ kũrĩa Rabagoni ũgwĩtwo Elizabeth wahĩtũka na nyina Njũgũ narĩ o kũu mwena wa Warubaga. Othe nginya Panaro-inĩ inarĩ o harĩa Kĩrere-rĩ. Magĩũka nginya mũndũ ũgwĩtwo nyina mũthe arĩ o harĩa Kĩgogo-inĩ kana arĩ o kũu. Wa Karura. Ũyũ haha. Tũragĩtonga WCW. Wega ta wega. Cheza tauga ũguo. Cheza. Nĩ tũthiĩ harĩ *779 haci. Kũrĩ birthday Inooro 23 years-rĩ. Mbeca itirathira gũkũ kwa Inooro ngwĩraga ihana mahuti. Nĩ gũtonga njugaga Inooro kuma rĩrĩa twambĩrĩirie kuma o kanya-rĩ. Tutigathe na gũkũ kwa Inooro koguo Inooro tugaga rathimwo nĩ mũciĩ wa Tugimata na WCW mũno rathimwo mũno wa Karura na wa Pwasto. Asante. Na tutiraheana iheo nĩ gũkũngũĩra mĩaka 23. Ironio tũrĩa nĩ mekũrĩa mwena wa social media. Makĩhenania moragia nĩrĩ. Atĩ rĩu Inooro tũrakũngũĩra mĩaka 23. Tũkũrĩra tondũ wewe hakuna hiyo maneno. Ithuĩ tũrĩ na mbeca cia cheza icio nĩcio twĩ nacio. Mũndũ ũroria atĩrĩrĩ niĩ magacinda-rĩ tũkera mũrata ũyũ witũ ndagakue ngoro o mũndũ mũtumia ũngĩ ũratwĩrire we nĩ akoretwo akĩona o andũ makĩhotanĩra na rĩu we mũthenya wake nĩ ũrakĩire. Koguo tũrera mũthikĩrĩria witũ ndũgecokie mũthenya waku-rĩ nĩ ũroka wohotani. Ningĩ wanehotanĩra kũingĩ ndũĩ tũroraga o haha harĩa tarũ no uge niĩ ndindehotanĩra kĩndũ tũkorwo kũrĩa wanahotana nĩ kũingĩ. Kũrĩa wanamũkĩra ũhotani nĩ kũingĩ. Mwarimũ Kariũki wa Krodaboni Mũiga, good morning. Nĩtwageithio nĩ 2W nĩ ũkĩmũĩ wa kũrĩa Kieni. Andũ hetagwo Watuka. Na nĩtwageithio mũno nĩ Pastor Gatiba aratwĩra tũgeithĩke na tukageithio nginyagia nĩ mũrata ũngĩ Gĩtaũ wa Rumagogo na gaceri gake matiagaga kũnyitana na ithuĩ. Ona mũtumia twendete wĩtagwo nyina wa Brian, ona mũrata waku gwĩtwo Helen Ignatius onake nĩ arĩkĩtie gũkorwo akĩnyitana na ithuĩ. Tena mũrata ũngĩ nake twendete mũno wĩtagwo Esther Karanja wa gwa Kairũ kũrĩa mwena wa Ruiru onake nĩ atũgeithia. Rĩu-rĩ atĩ etagwo hejamba ĩno ĩgenagia mũno. Ũhũraga etagwo Gĩtaũ na gaceri gake. Gĩtaũ na gaceri matiagaga gũkorwo me mĩtambo-inĩ na nĩ arata mũno na arata arĩa angĩ aitũ a kũrĩa gwĩtagwo na nĩ Gĩtaũ wandĩkaga ndũmĩrĩri maita maingĩ. Such a loving husband. No wandĩkaga ndũmĩrĩri ĩyo ya Gĩtaũ wa Rumagogo na gaceri gake. Tiguo wandĩkaga na gaceri nĩ the daughter. Mwathani mwega ti mũtumia mũndũ ũkoragwo ti mũtumia wake. Arĩa makoragwo marĩ mũtumia-rĩ nĩ aya a gũkũ gwĩtagwo ndiariganĩrwo nĩkĩ. Ndĩraga Mwathani ta Gĩtaũ na gaceri gake. Ndacenjia mahoya. Ndĩrakiũra mũthuri ũcio mũthuri wa bata. No wega mũndũ gwĩtambũra mwana wake. Akoragwo mwana wake? Arĩ the daughter. Arĩa kũrariganĩra nĩkĩ ya kĩrĩa he kapu ĩtwandĩkagĩra mũno na nĩ ĩgeithagia Gĩtaũ na gaceri. He kapu ĩtũgeithagia mũno makĩria. Ndirariganĩra nĩkĩ no nĩ ngũririkana mbere ya tukihigite tabarira takuwa nimekumbuka. Why did you thought Gasheri was the wife? Hapana, ni the daughter. Oh hega. He's a very good father. Yes.
Wanjiru wa Fausto. Wakini Fausto na Wanjiru wake. Akaduka unikega wewe. Tikoru we. 072-200-720. Namba itu ya thimu. Yes. Nio uragitwariria umuthi 0722000720 atugagikena muno nginya WhatsApp itu ni raruta wira wega ta wega kogo no hore direct no hore na WhatsApp ona tugakira nginya muthikiriria uragituthikiriria ari kuria diaspora mundu gwitwo sheshe kore mwena wa UK murato gwitwo Bakito na kiari kore mwena wa UK no mugitwaririe kugerera namba ino ona muratoria wa kuma kore Seattle mutungatiri ni no magitwaririe wega kugerera namba ino ya WhatsApp tukota ukoro tugithie na mbere o wega. All right. Good morning Inoro. Hello, good morning. Good morning too. Mwathani agoco rucini. Ameni. Niĩ njĩtagwo Panero ene na Kirene twarahũkire thayũ. Twarahũrĩre mũndũ gwĩtwo Patron James mũrĩithi wa Kaganda kĩrĩa Kĩrĩnyaga. Aina wa Magũrũ Kasarani Mũiki Rachel Njenga na Esther Karanja wa gwa Kairũrĩ. Rĩngĩ na wa Mũthoni wa Ũjima arahũke ndĩmwĩra inyuĩ mũrĩ a bata mũtinde thayũ. Ameni. Thank you so much. Thank you. Asante sana. 0722000720. He mudrauga niĩ nyonaga tatari ma uhoro wa mbeca ici Wanjiru na Wakarura mũrakĩnjĩra na nĩ tũgũcokera kaũndũ twaugire haha Wakarura. Inoro nĩ kambuni nene na Inoro nĩ kambuni iramenya atĩ nĩ kũrĩ watho na wambere rĩ ona kuona ũguo ti ũru tondũ nĩ kuona na nĩ woni wake no nĩ kũrĩ ũma rĩu ũma rĩ nĩguo ũcio ũratwĩra nĩguo nĩ kũrĩ watho na nĩ tũĩ ũhoro wa watho na nĩtũrakĩmenya atĩ o nĩguo ĩngwĩre kambuni nene ta ya Royal Media ĩgũkorwo ĩkĩrũmĩrĩrwo mũno makĩria ũhoro-inĩ wĩgiĩ maũndũ ta maya na nĩkĩo gũkoragwo na ũhoro wĩgiĩ BCLB tondũ rũcinĩ Wakarura na Wanjiru magoka ha makera mamirioni mathikĩrĩria ũhoro wĩgiĩ mbeca ta ici agakorwo tiguo kũngĩikarĩte atĩa ĩrĩkũ tũrenda tũtingĩkoretwo ngathĩti-inĩ na Twitter wega mandu bamenyete kambuni ya Inoro ti kambuni nini. It's a big company. In fact number 1 Royal Media bũrũri witũ wa Kenya no East Africa nĩyo ĩkoragwo ĩ namba ĩmwe hoka nĩ Citizen hoka nĩ so na taru ona Radio Citizen no maratugana na mbeca ici cia cheza ndira gũkũria atĩrĩ Wakarura Shwari kambuni ya Royal Media rĩ ngiri 10 rĩ nĩ kũremwo nĩ gũtuga mũhotani ĩtawe Wanjiru rĩteru rĩaku rĩothe atĩ ũkorwo no ũtunye mũndũ ciringi 100 ati you risk your name for 100 bob mundu oke haria gate-inĩ atindi akiugĩrĩria Wanjiru hapana kana ukanikagwo social media hapana na tugakorwo atĩ taru nĩ twahũrire ira Margaret James na turaria nake Margaret ndiye ndimoe ona ndũrĩa othe tũhũragĩra rĩ amathingĩkĩrĩ makĩaria nĩ twĩrĩga kũhũrĩra Esther Njerũ wĩrĩga kwĩno good ona tũratũra mũcene no akiume o gũkũ agagĩthiĩ kũndũ ta Kĩrĩnyaga kana Mũrang'a gũkiuga na gũkĩhũra mbica na hotani atĩrĩrĩ Wanjiru matukũ maya tũratũra nĩ ũndũ ũrĩkũ ũngĩhota kũhitha matukũ maya tũratũra nĩ hinya mũno kũhithania maũndũ especially maria makĩrĩ limelight-inĩ koguo mũthikĩrĩria witũ *779# tacera mwena ũcio mũthenya waku nĩ ũgũkinya na nĩ ũgwĩtĩkia atĩ kweri Wanjiru na Wakarura matihenanagia kweri Inoro FM nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana na nĩkĩo tũrera mũthikĩrĩria witũ tunakupenda sana tũgĩkorwo tũgĩkũhe ihinda rĩa kũhota gũkorwo kĩhotana nĩ tũgũkorwo na mũhotani witũ ihinda rĩtarĩ haraya nĩgetha tũhote gũkorwo tũkĩaranĩria nake no tũrera mũthikĩrĩria ndũgakue ngoro Mzee Mwangi Njogo wa kuma kũrĩa Icaga Cirutetu thank you so much Penuel arauga atĩrĩrĩ anahotana high school ta mũria hotanire cigana twĩre Penuel
ambia sisi tell us ona patron ndagitari murithi wa kana ni kuririkana indi ya rembesha ni ahotanire ti once ti twice ona he muratongi ta muthi wa try nake uria Stanley Theuri wa kuria engineer ni erika gukorwo akinuka na mbeca and I'm very sure agi no agutumira message iyo ya thimu-ini yake ya kwamukira mbeca cia cheza ikimwira congratulations Thank you so much Helen Ignatius ona kerauga ndakire na uru Jathiman wa Ruby's Fly over ni arahokete John Githenya wa Hill Titi Mboroa ona wago hapa Sengara twira good morning good morning Mwarimu Kimiti wa Muri wa Busha na Primary and Junior School kora Gatundu North na mama Ken wa Varisho aya othe makirimita boine tukakena ginya Mugristi original wa kora Subukia ona kiaga gitwendithiria muthenya wa kirathimo na ithe tukakimwendithiria muthenya mwega kanata kimotho left good morning no agite ni Mbogwa Arab Kamanja thegi muno Mbogwa na muduguto Olivia Kefas salimia wewe theka muno Olivia Kefas ona ndirago afa mkono wa ratu geithia na Darlene K wa kura Hope City aruga 6k ni pio form 2 6000 then unga bill mzima nikaletewa hadi home imagine ni wanaririkana na riu ni teacher in practice ni TP na reform 2 jaba makutano dage kugeithia jaba wa makutano ni dageithika makutano ni kule sana na mugo wa bidan tege muno mugo wa bidan etomukira geithi tabutikiri hanini tabatikiria tu ohanini thaa 11 ina 25 minutes tege muno Paul wa gas wa kumakora Kirigiti na muthikiriria witagithi na mbere na gukingira kura gwa cheza nigetha ritwa riake rikorwo riri ria kuhotana na raikira na njira kuhinywa *779# joke tumaririkania mutaboni wa Inoro FM mushini wotu winotana geto wa karwanyu to na ni geto wa Jiro wa Fausto good morning Shongai, either it's all in the
gocungai mihumu yakwa koro wanjirire kuria gaingire anaki na indo ciothe ni ciaku Jehova thikio ni tondu niumagara kiundu kokoragwo na nie na ati mutugo guthie na kunduka urogoco Ngai ithe witũ ũrĩ igũrũ koro wega waku wekĩrĩka gĩcicio na maĩ ingĩwĩkĩra gĩcicio ndĩrorage naguo nĩ wega mũingĩ ũtugi ona ũgitĩri mahinda mothe mawega maku nĩ maingĩ matiĩtarĩka ũrogocwo Ngai matiĩtarĩkaĩ manjiũrĩrĩire ngoro makangenia korwo nĩ kũrio mũndũ wothe ũrĩ muoyo wa kũgocaĩ nĩguo ndũkanerire gũtũiga muoyo ũrogocwo Ngai ithe witũ ũrĩ igũrũ koro wega waku wekĩrĩka gĩcicio na maĩ ingĩwĩkĩra gĩcicio ndĩrorage naguo mũingĩ ũtugi ona ũgitĩri mahinda mothe mawega maku nĩ maingĩ matiĩtarĩka ũrogocwo Ngai ithe witũ ũrĩ igũrũ koro wega waku wekĩrĩka gĩcicio na maĩ ingĩwĩkĩra gĩcicio ndĩrorage naguo nĩ wega mũingĩ ũtugi ona ũgitĩri mahinda mothe maku nĩ maingĩ matiĩtarĩka ũrogocwo Ngai asante etagwo DM Dennis Mutara rũbũrũthaka mũno makĩria rwega rwatukinyire wega thaa 11 na ndagĩka 31 mũciĩ-inĩ wa ũtugi no tana Inoro FM ni twatigario ndagĩka 29 nigetha matukorwo tukiamũkĩra matemo ma mohoro kĩroko kĩega na makĩria nigetha Jeff nake akorwo agĩkĩoerera na atuterebe wega thĩinĩ wa tabarĩra ya Hagaria itwageithio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Gacoki wa kuma kũrĩa Kĩrĩnyaga Kabare na tukageithio nginya nĩ mũrata witũ ũgwĩtwo Pastor Samuel Kimaro ona mũrata ũngĩ witũ haha ũtaga kũnyitanĩra na ithuĩ Dedan wa kuma kũrĩa mwena wa Mĩkũngi nĩ atugeithio na JM Menge wa Mũrĩma Totari Njoroge wa Kĩhuyo mũrata ũngĩ wĩtagwo Maiko Mũraya aratwerithirie ihinda rĩega Wanyeke makanikati wa kũrĩa Thĩka na mũrata ũngĩ witũ wĩtagwo Lea wa Karĩ aya othe nginya Baba Vini nĩ maragĩtwendithĩria mũthenya wa kĩrathimo na ithuĩ tũgakĩmendithĩria ihinda rĩega rĩrĩa marathime na meke wega ona Mrs Wajakoya arauga ndarĩ na ũru Mrs Wajakoya yes na Nancy's msalimika sana ni na Mary Dorcas Rongo ha mũndũ kũnjĩrĩte na ndana hota na giritu edi tagwo ũndũ wacho kajana ndana hota na giritu edi anyakanya tũngĩra mũthikĩrĩria haha atwandĩkĩre ndakwĩra tũtingĩhota gũthoma ndũmĩrĩri icio na cingĩkorwo cirĩ nyingĩ mũthikĩrĩria agĩtwĩra ni ndehotanĩire milioni ndehotanĩire ngiri magana matatũ ngiri igana wengi sana ngiri 50 thĩinĩ wa Kenya thĩinĩ wa Rebesha you know cheza matukuma ciro hana mũndũ tocio orio ũguo ndakanyakanya gaciro andũ ondire kĩndũ tokanyakanya na mami ona mathabu baya bako bari probability ona ketira kare nduini angĩkorwo nĩ tuge tũrĩ nĩ twaingĩra wa *779# tũrĩ andũ milioni 1 ona nĩ tũnyihie tuge milioni 1 na wanjuna wakarua macini ĩramahe andũ erĩ
ithe ndona haha haha nĩ gũcagũrwo no kondo hindi yo ri ingĩamba kũhoita na kanyakanya ko nĩ ndoĩ tondũ ndĩna ma nĩ ingĩarĩire rĩrĩ wa kanyakanya wega biũ twenya ndarwo kĩbĩbĩ mĩharati wa kanyakanya wega ta wega na mami ndaumaga karendio-inĩ twakanyakanya tũgeterera matukũ macio mothe tũtiaumire tũhotanĩre kĩndũ ko ndacoka ũnini-inĩ wakwa ingĩambire kũhoya na madina manĩ ingĩrũmwo andũ arĩa maugaga nĩ ndahotanĩire tondũ tũraugire maũndũ nĩ spiritual maũndũ nĩ spiritual no andũ arĩa othe manakĩanjia kuma hĩndĩ ya kanyakanya nginya thaa ici rĩ ũngĩana kĩigua karũgano ũngĩana kaigua karũgano ũngĩana kĩigua andũ makiuga Inoro marokĩra tiguo matinandehera kĩndũ ũngĩana igua karũgano na korwo andũ igana maingĩra na no andũ erĩ marona ũguo 98 matikuona kĩndũ ũguo no wega wĩikare ũkĩgeragia wĩtĩkio waku ũkawambabatĩria na tondũ nĩ waigua ndeto ĩyo na nĩ ya kũingĩra rĩ hinya harĩa ha star 779 hash star 779 hash na we nĩwe tũkũhũrĩra thimũ tondũ tũramenya macini nĩ gũtũhe rĩtwa rĩaku nĩ cheza box ithandũkũ rĩaku wĩhotanĩre ithandũkũ rĩaku ũcemanie narĩo rĩna mbeca na ithandũkũ rĩaku no ũngĩcemania narĩo rĩtarĩ na mbia ndũkamake tondũ haha nĩho cheza bonus ĩraingĩrĩra nĩ kũrĩa wa star 779 hash nĩ twageithio nĩ mũndũ ũgĩtwo Mũgua Kamanja na aragĩkiuga Bishop Kiboi ageithĩke Olivia Kefas rĩ arauga etagwo Olivia Kefas no Olivia no thene mako Oliver Twist yote ni yako Mount Kizito tegemeo letu rĩgũrĩra kamũno makĩria rĩgũrũ nĩ ndĩraigua rũkĩngenia mũno Tumaini
letu kwako Bwana, tegemeo letu wewe uliye juu, twakutegemea peke yako, ndiwe nguvu yetu wewe, tumaini letu kwako Bwana, tegemeo letu wewe uliye juu, twakutegemea peke yako, wewe Mungu wetu, wewe Mungu wetu. Kwenye familia zetu migogoro inazidi, hakuna wa kujishusha, malumbano kila siku, bila pendo lako Mungu hatutafanikiwa. Tegemeo letu linabaki kwako wewe, tumaini letu kwako Bwana, tegemeo letu wewe uliye juu, twakutegemea peke yako, ndiwe nguvu yetu wewe, tumaini letu kwako Bwana, tegemeo letu wewe uliye juu, twakutegemea peke yako, wewe Mungu wetu, wewe Mungu wetu. Tazama uchumi wetu, madeni yanatuzidi, biashara nazo ngumu, ajira zimeyeyuka, bila neema zako Mungu hatutafanikiwa. Tegemeo letu linabaki kwako wewe, tumaini letu kwako Bwana, tegemeo letu wewe uliye juu, twakutegemea peke yako, ndiwe nguvu yetu wewe, tumaini
kwa Mount Kizito Makuburi. Makuburi. Tegemeo letu. Watu kingine weka shirika dakika 11. Yes. Eka ndogo inanena. Natuthiete na mbere o wega thereruka Wednesday tugakorwo tugicokia ngatho muno muno makiria ni ndumiriri ciothe iria turamukira thimu ciothe iria turamukira taru ni turona ginya murata witagwo James Bogwa ni agitugeithia ni turona murata wi haha witagwo Wangu wa Pasenga Jabo wa Makutano tukona ginyagia Mwatha Bobo wa Makomboki ona haria Ruiru Dam turakirwo Kamadawa ni mundu gwitwo Su wa kuria wako. Thank you so much. Na nitona ginyagia murata wi haha witagwo Mr. Philip Kangara no arathi na mbere na gukendithiria Inoro FM. Happy birthday ariko ore mwena wa county government ya Kirinyaga. Ona Njoroge Trocadero ndari na uru. Yes. Ona haria Rubis flyover ri murata wi haha witagwo Jathimani ri aratwira mutumia wake Teresia wa Mbui na mami wao ekura Ndonyo Njeru ni atugeithia. Haya gitawatari bara atiriri ati ndehotanire inuka chap chap igana rimwe na pigwa jeki ngiri 10 na pigwa jeki ngiri 10 o mawira maroka na kwira tungira muthikiriria ati twaingira twandikire utwire hari ciuthi ciothe twanakorwo nacio kuma kanya guthii uguo inya pigwa jeki ginya rebesha ciothe inya rutu cheza we wanamukira kindu asante sana he mutumia wana hau haito hari Kabare iriga gutwarirwo ni mwarimu mucwe 3 million 3 million wakeneta muno turita andu aitura na kumuteiruga ari o ngeo hau o ni batu akoretwo futwo wira ainukira na 2 million almost mwarimu akamutwarira mwarimu athire kubaithe mwarimu ari okuo kura mwena wa Mugambo na Saturday morning 3 ako na ndurema kuona mwarimu wa mwere ni fake friends niki ningi kai mwarimu ena thire mwarimu nakeragia wega kumuonana ni timurata mwega ni fake friends numereri yo ni ikinyira mwarimu mumwandikire bumwe ndauga ni fake friends nyariganagirwo ni kuhingia uria uga murata mwega ni tona hire mutarona ni arakugeithia gikwate tuinde tura nao haha hindi ya agitigwo ni kuria hindi yo niguo kwa riria guka ni koguo ni weterera riu next year mwarimu fake friend ndi twaihura fake thank you so much. Patrick Makanika kuma kure mwana wa Nyahururu ule amesalimia wewe Michael Njogu Reverend Chaplain John Jage through Reverend Chaplain John Jage ri murata witu fake friend madaga gukorwo agitutumbira message gutugeithia gutuhoera kinya mwike wega ni muthuri mwega tumeshukuru sana ni murata witu wa tabara ya thereruka Tuwageithio nginyagia ni Michael Njogu akura Kibirigwe. Tumesalimika sana. Na tukerwo girathime family citu ni Bishop Alvin Gikonyo wa Kiairathe Kangema. Thengi muno Bishop ona Ngai akurathime na arathime kanitha na arathime gwaku. Tuwageithio ni Paul Mwangi wa Kigosho. Tumesalimika sana. Ni ona George Gicuru ri ndakiri okuo. Ona JM Menge ni eri okuo. Hidi no anyike kidogo tu hivi. Turali horo tigana yaroli kana bene fake bread idio no anyo ike idio no anyo kidama njire myaka meji muno makeria na githika muno reba mugo agithike muno makeria ni gonete John Kihiti kuba kure muno aroge agithike muno makeria ni gone wala babo makubukina rege ode asalimike sana. Asanteni, tunashukuru. Ona Bishop Peterson Jega wa AIPC, asante sana. Blessed Wednesday. Paul Mwangi wa Kigosho ona kenia tugeithia kiroko kiega. Tugakiona nginya murata wi haha witagwo Wangu wa Pasenga. Ona kenia aratwendithiria Wednesday njega na tugakiuga ameni. Oh yes. Asante sana. Turikina wa J Ngaroya. Kuria udutete. Ni tugicokereria tukorwo tugihorera muhotani witu.
ciakwa nĩkĩo ngũina rwĩmbo rũrũ rwa ngatho. Arĩa athũrĩkagio matigwĩgũaga, nĩ thengio Mwathani, nĩ thengio. Mwathani nĩ ũndutĩte rũkũngũ-inĩ, nĩ thengio Mwathani, nĩ thengio. Ũgekĩra kanua gakwa rwĩmbo rwerũ, nĩ thengio Mwathani, nĩ thengio. Ngoro yakwa ĩrĩyũire gĩkeno nĩ kuona ũrĩa we Ngai ũnyendete, na ũkinyanĩria irathimo ciakwa nĩkĩo ngũina rwĩmbo rũrũ rwa ngatho. Ngoro yakwa ĩrĩyũire gĩkeno nĩ kuona ũrĩa we Ngai ũnyendete, na ũkinyanĩria irathimo ciakwa nĩkĩo ngũina rwĩmbo rũrũ rwa ngatho. Mũhotani ũyũ nĩ waku we Mwathani, nĩ thengio Mwathani, nĩ thengio. Reke njage kuoneka we wonekane, nĩ thengio Mwathani, nĩ thengio. Rĩĩtwa rĩaku rĩgocagwo nginya tene, nĩ thengio Mwathani, nĩ thengio. Ngoro yakwa ĩrĩyũire gĩkeno nĩ kuona ũrĩa we Ngai ũnyendete, na ũkinyanĩria irathimo ciakwa nĩkĩo ngũina rwĩmbo rũrũ rwa ngatho. Ngoro yakwa ĩrĩyũire gĩkeno nĩ kuona ũrĩa we Ngai ũnyendete, na ũkinyanĩria irathimo ciakwa nĩkĩo ngũina rwĩmbo rũrũ rwa ngatho. Rĩrĩa ndoretwo nĩ hinya nĩwokire, nĩ thengio Mwathani, nĩ thengio. Ũkĩnyũmĩrĩria ũkĩnjoya na igũrũ, nĩ thengio Mwathani, nĩ thengio. Maithori metagwo mbari ya maria aruru makinyire na nĩ ngatho mũno makĩria nĩ gũkorwo me mĩtambo-inĩ. Yes. Ndiakorwo rũciũ ngathaka cia kũrima retwo njega matha mau. Yes. Mũndũ gwĩtwo Pastor Chege wa Wiri, Tara Kimuni, akorwo tũgũthakĩte rwa kũndũ rwa rĩrĩ rwa Apostle Job Ayub, Ngai etĩkĩra gũthaithĩka tuna balance kila zote kila kona. Karibu tutatumira okanyamũ kanini etagwo mũndũ ona tatumira okanyamũ kanini wetagwo Teresia Njeri Wangoi. Teresia Njeri. Yes. Thank you so much. Teresia Njeri nĩ mũhotani Yes. Nĩ rata kũmũkinyĩra. Tune kana kũmũkinyĩra. Okay. Nĩ kĩndũ kĩnini gĩa kũpewa. Ĩgakorwo akĩinũka na ũhotani kũrĩa kwa cheza. Good morning Teresia Njeri. Morning. Titago wanyu tũĩ. Kuma kwa Inoro FM. Wewe mwana ũrĩkũ wa bũrũri witũ wa Kenya? Ndĩ Mwea. Mwea kũ? Kĩrĩnyaga kũndũ gwĩtagwo gĩcagi gĩtagwo gĩa Kĩandego. Nĩwakũmenya wathi? We nĩ wega biũ. Horo waku mũrata witũ. Ũhoro wa Teresia. Teresia tũrero nĩ wehotanĩra kanyamũ kuma kwa Inoro. Wahotanĩra mbia cigana? 3,700 ma ndũĩ. Ma 47. Na mũgwanja. Thank you so much. Ũkũgĩte maita maigana? Ageria ndokĩra, nĩ njũkĩraga tene kũrugĩra andũ makwa cai. Ndokĩra 5:30. Na aingĩra na ithandũkũ namba 3. Thathura box 3. Imagine. Ũcio nĩ Teresia. Ũkagera kũrugĩra andũ aku cai? Nĩ marathi mũgũnda nĩ hĩndĩ tũrahanda mũcere.
ngariukira matigagithi matanyuite kuna heho muno mutumia Agatha wa Proverbs. Thank you. Asante. Thank you so much. Amen. Onire no turathiite Kirinyaga mandu ma Kirinyaga ri membere atiriri okagira kuhariria andu ake ucio ni Proverbs 31 eni thimo bata wanu ngeni mutumia ucio ni ahingaga no okagira kuhariria andu ake no tene etagwo Teresia ona macio wa Gitengero nake ri onake arahuka kuhariria andu ake o tene na mutumia wake hari hagenagia ha mutumia uyu Gathari nete muthuri wake ni amwihokete na muthuri uyu ndangituika mukia ndike mutumia Gatha ehinya kuonekana ni kurothogora wake ukirite tuhiga twa goro mutumia ucio matuku mothe ma muoyo wake ngai ekaga muthuri wake wega ndakimwika uru oi hangagia na gutuma nguo cia guoya na cia gatani athuraga irio ciake kuraya agacinukia ta meri cia biacara okagira kuri utuku jokira kuri utuku 11 agakihariria irio cia andu ake na akabangira ndungata ciake cia airitu mawira ma kuruta ethaga mugunda akagura na mbeca iria thukumite akahanda mithabibu mutumia ucio ekio arutaga wira wake na hinya erutaniirie ni oyumithio mawira make mothe amarutaga nginyagia utuku niwe mwene uyo wikaga atia wihotithagiria ndigiri haro inoro tukigore kire kukia patron mu mutumia Gatha muthenya wa umuthe kire patron ndagitari uriithwa kangara atutumire ni Thafuri 45 muhari wa 11 Thafuri 45 wagweta mutumia ucio Gatha ndari uhoro wigi ndagika muthuri wake uru ari ka rugano rwa captain uragitwo Waweru we mutumia riga gukorwo kigarurira indo ciothe acoka aitiga muthe indo cio maundu maya ma mutumia uyu Gathari maingi no hote kama no guita ingire mu ni kariku kau akarura gakurema kuhariria nyumba yake kuhariria nyumba yake uhagiandikirwo ni andikaga airitu a wira makahariria nyumba yake no mama mahagukira tene una connection magwetha migunda tukagura taboti wa migunda no na connection ala ona ndo ame connection